na ginya andu na mana thesho cindano tene ni irurumukaga hindi ira kwagia heho kana hindi wanakorwo wanatemwo handu kwagia heho gukambi kururumuka. Ucio ni uhoro wa muscles, mahindi na andu maundu mau mothe ndagitari ni gututeithia nigetha tumenye ni ate tugwika na haria mundu arabatara kuona ndagitari agitaririo nigetha akione ndagitari ndukae gwikiririria thina woikare naguo oroguo. Nona nginyitaga ndagitari ugeni nguririkani kuragwa cheza ni gukwirite kwina besha *779# na ndenda mbeca ici ndiciganie ni tondu wa andu ndamenya hihi kuringana na uria mathina mahana nganie mbeca ici maita meri he andu eri kibao nigetha mundu ahote gwika kaundu kega okorwo ni kuriha balance ya fithi uguo guthuka haria gikorwo nuramenya ni urabatara mbeca itanyihire ciringi 20 hinya *779# uingire kuria nigetha tugithia ngogu ikihanda thaa 5 na ndagika ciganona ni gukorwo ngikuhe ciringi 20. Gordon Muga karibu sana. Ni muthenya ungi mweru. Ni muthenya wa ndagitari na mundu wothe wiko na kiuria kigie marungu no gitume hara ha 22989 tukumacokeria nigo magicokeria ciuria ciao. Yes, daktari wetu karibu sana. Asante. Itwokera muno ni gukuona. Thank you. Ndirigite. Ndiriga. Aha. Ndiriga. Na riria uraona njurite ngoragwo ndio guku andu-ini. O utungata-ini. Utungata-ini. Ma. And we thank God because you are back here. Nitwokera muno ni gukuona twamenya ona ithu menye ni ukana nituteithikaga muno hindi ira woka. Twithikagiririe tukaigua ndagitari auga tiga ataramenya ni hau ni ahutia. Ni mwathiriwa. Na by the way nyambe nguhe feedback ngoretwo ngiheo ni andu. Yes. Andu ni makenetio muno manjiraga ndagitari akwa hana mwarimu. Ati ndira woka hanu mataragiria wega okorwo ni uhoro wa marungo ukamatariria ikinya gwa ikinya thina hari ungikorwo umite na thina ucio ni thina uri kungi ungirehe ungirekererio na ubatie gwika ate nigetha ndugekore thina-ini ucio. So yo ni feedback ngoretwo ngiheo ni andu na nikio giatuma ngwire tondu ni rutaga wira mwega. Asante. Yes. I appreciate. Na muno ni tukena ni kindu gwitagwo the recommendation kana uria andu marauga tigakorwo twahota gukorwo tukaga na twakorwo wira wa buri twikaga atikaba igikomire ukorwo ino teithio munene muno ta mageithie nigetha mamenye ni ukinyire na nigetha tukiambiririo tuhutahutangirio guo na aria mena ciuri no megwituma nigetha tukimacokeria. Asante sana. Mbere ndaya ni ngatho ngucokia ni tondu wa gwitwo thiini wa Inoro FM makiria ni undu wa Jeff Munga na mundu muruna we agwitwo Gordon. Gacokia ngatho na makiria we muthikiriria witũ wa Inoro FM haria hothe uratuthikiriria ha maritwa makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki na tukoragwo tukioneka mucii munene wa Nairobi barabara wikaine ta Moi Avenue iria yukaga kumiriria haria G Gardener. Tukoragwo tukioneka thiini wa nyumba wikaine ta Krishna Mansion gorofa ya keri room 48. Ugiuka haria ni gucemania na ithuĩ na mara tutarikagia haha woka ni tumarumagia makiria. Yes. Good. Thank you muno. Niguo. Niguhutetie ati nituraria uhoro wa thina wa marungo na no akimenya riu ni ndikire murigitani matingije hoka mataigwe mugambo waku ri mehota kuga ndiraria uhoro wa marungo ma mburi riu tumenyete kuri ta mataririe marungo ma mundu maturaga atia na mahana atia. Okay. Ona kiuria ngwenda gwamba kuria ni kuria kana nyu ni muraigua heho. Kuna heho tari ya kawaida na nituonaga heho he uria ithiaga ikagia ndugu na andu aria me thina wa marungo. Ngirora andu aria me thina wa joints kana ni thina ni maru macio kana ni munyiginyiga kwira riria kwagia heho ni hingo murimu ucio watagia ko unyitanaga atia na heho. Ngwenda ukanjiwe Gordon ni arauga wako maturite ni heho thiku igiri ni he kaundu hehaga tumaru ndimenya tumaru niki kana ni njikara nyambite maru ndathike na hari ungi na igua hehaga matu ungi iniuru ungi ciara kuria maguru-ini no ngi moko extremities kuria meico-ini niki gitumaga heho ithia na kuu niki kana ni kuotha irio itakinyaga na tondu yo nio ndereti twinayo muthi ni tuguka turore uria heho na ugirora ria andu ingi maroka kana marenda ku define arthritis magwita muno ni murimu wayo murimu wayo ko understand makiria tutige kuga ni murimu wa heho ukoro heho he uria yuka gwika ati guchangira but necessarily tiwe kusaga
tiwe kusaga ati tondu wi heho-ini nikio urarwarire arthritis yo ni ku aggravate ni ku aggravate eho ri thia ika-aggravate ni tuka turore na tondu wa njuria umuthi tondu turenda turore mathina ma mahindi generally koro he kindu takoyo na iguru hanini uguo gaikaikara iguru coke gacoki thutha nigetha gatigaike uyu tangana no akiona yes gugaga koro ungirora andu andu aria magiagwo ni mwiri ungirora percentage nene ni andu aria muno makon makigio ni maru na muno mugongo wa kianda niyo tumita knee joint pain na low back pain it is a major ka ni oridina niyo ni tumitaga musculoskeletal area complaints iria andu ingi kana andu ingi makoragwo mena cio ni ndiraturwo ni maru ni ndiraturwo ni mugongo ugethi most of the facilities those are the major complaints na kuonania ucio ni undu ukoretwo ki affect andu maingi muno na in terms of percentage tugaga thina wa maru knee joint kana mathina andu aria magietwo ni mathina ma maru ni tuga ni percent between 10 to 60% population ati ungikorwo wina andu gatagati wa mwe ngina andu atandatu acio ni andu mena thina wa maru ko ni kana baka ngioneka tari kani tugio in terms of namba imwe ngini thathatu kana between 10 to 60% no we tondu nduri muhutie ni thina no wage ku understand the pain in fact andu aria makomena thina wa mahindi mundu ucio akura ni araturwo ni mahindi uka ku understand to ti thina uroneka outward ti thina uronania ati ni kironda ati ni ndona ni kirauma mahira aga kironda giki ni kiranjia gubutha ko mundu ucio arakwira uria ara feel but you cannot feel the pain of that person sure na ngoda kuga thina wa mahindi ungirora hingo ya maitu our mothers na a shosho aitu thina ucio ndwenderete toria wendete between 10 and the last 10 and 20 years wongererekete with 65% gatagati ka miaka 10 na miaka 20 hau yes thina ni wongererekete with 65% kumanisha riria amami o mareragwo kana riria shosho makuraga namba ya mahindi yari thi muno ni hinya muno ngeiguire ona andu acio ndukurika nio maturaga marutagira thungu wira muno ona riri ta ithu tugikura ri ni ndirikanaga mami murigo wa waru uria ku gwitu ni kinangofu murigo uria akuaga wa waru atwiraga tumuigire na tugeta mundu ungi urari mahau akwi tumwere turemetwo akarugama uguo akahanda maguru wega uguo atuika stable agakinyukia naguo uguo agathii nginya muci haria ari ureki uguo uramba no muyanire ninge muri andu ana atana ni ogwenda na ndukaigwa kiugo horo wa mahindi ndukaigwa kiuga ni horaigwa gyo between the last 10 to 20 years ha ni ho thino utwikite uthiete ukanjirite na njira nene muno na ni ondera tuke turore why is it a concern kind of lifestyle number 1 lifestyle washokia kiurio kiega lifestyle wahota gukora maisha maria turaikara wahota gukora andu aingi ni guikara de mundu ucio enda guikara ni guikara de do you know mahindi kana the musculoskeletal system yaku nyo tuga mahindi magiro ni gwiko kindu gitagwo guthie exercise na exercise tikuwa ni kuingira gym ni riuga ni nyumaga ugo ngauma na haha janga kirora na gukunja uria kuhana kana ukambata to stairs no thie 1 kilometer shoki ugiririkana meci mege andu aria mege icagi ukora ni tukona to centers ye mundu ucio akureke nginya na haka kambe na agacoka thiku ici ugithi kambe citu cia icagi gwira gwitu ni kuria na ikuru ugithi kambe ure twakoraga turia nini ni ungiugire ni ta kwina wetagwa atia kihunjio no uri andu akora maigurite tubaratha thiko ici niona ni nithia ngaru ikai andu mainuka andu maumire guku icagi niki thais twagire thimu tutindaga thimu-ini korwo ni TV te yotenete gutiari icagi kwari na andu tatare muno mena TV koguo ni twaikaraga micio na guthikiriria radio muno but kana gukiumira na ku kambi gukimenya uria matura mahana ni mahiga ni mathiraga by the way andu kumira na kuria njari ndagitari Betire ona ni gwateithagia
kunina mathina ma meciria tondu ndumu magara ugu mathi marangia mundu ucio ni egwithikagira ri ni atia gwithikira agicoka hwaini ri gakoraga kimageka ruge hau stress igeka atia ikanyiha na kuigwa uria bururi weka atia uria bururi urega riura. Do you know that is ona kungiro last week turari na kindu itagwo maandamano so that's the ona ithu tutingire Nairobi you know ni twamenyire route cia bara no ikorwo ina thina na do you know thina ucio tutiumaga ati kambe kurora uramionera thimu-ini ukamenya kuria kwina thina thimu ici kana the gadget nitumite andu ingi movement ituke limited kana mithire ya andu akora atiri ndirathi niki na undu ucio indingetia in fact turaorder everything on phone. Imagine ati thaici ati wenda hari ogura tu indo twaku ri wina in fact you have even mundu wa nduthi na nginya njibitagio hana thimu iyo kana thimu ukienda to kinya ume guku sedentary lifestyle uikara tu hau sedentary yo ni twitaga neo major cause na nikyo tu lifestyle kogo ni kuri fata rira mundu araumagara ni kuri fata rira mundu aracera kana wega ni rira mundu ikarite thi the moment we ikarathi nduri kuraihu muno na kuonja na ni otumitaga disability and ino turamita low back pain kana munyiginyigi wakianda kurehe thina is a major it is a leading cause ya disability mundu sharakwa ni ndagitana ndiraturo ni mugongo muno aigiao ni ara mwisho thino wanjirie wi munini no twitaga mild thino cio kona karare kanini karokaga wiki gakathira na anywa pain kira ni karahorera thino cio akaigwa ni wanjia kuongerereka kahora ni otumita moderate to a point thino cio gatwika severe. So the moment utoko tukiuria mundu ruo rwaku ungiheana out of 10 in terms of percentage niki agukira wakwa we 10 the moment atu 10 ni kuwa it is so severe. So mundu ucio ukimwa out of 10 agakora it is like 2 or 3 ukama is very mild so ni kuota ku differentiate types of pain the reason daugo kuore atino turamita low back pain kana ino turamita mathina ma knee pain kana guturo ni marui andu ingi meciria disability no woje tu na nemwe yes ni yojagia mundu agekora wheelchair-ini but woje toyo when we speak kana ria turaria kiru itagwo disability to nginye korwa ati ni ria ati no wagire kuonja the moment we na ruo ruru ri waga gukoma ni woje gorie ni thaa cigana iranjira thaa ni thaa ithana yatigire ndagika 16 utangikorwo wi mitambo-ini mundu gwitwo Jeff wi gwaku thaa icio ni ukwenda gukorwo komete no he andu matakomete githaa giki ti tondu ringi ni betia gwetereirio kesho tondu hera maiko mena show ni nyenda kuigwa Jeff kamwira akiume but he ungiaraga agire gukoma ni tondu uria araturwo na titoro ati wo muthi araga ni tondu muthi ni Thursday ni wiki ngima mundu ucio akwira gwakinya nie ni toro jethaga toro no ruo ruria korao na ruo nie ndikomaga na niguo ngome no nyuire dawa ya ruo goria dawa ya ruo ri nio na nikio nakora andu ingi ni marage na kiri gwitagwo misuse ya some drugs na tonire pain killer andu ingi ni maratumira ngina ndato ciitaga opioids opioids ni dawa iria very strong pain killer iria wa inject wa thecwo kana either omeria iria oro ikuzimaga hau ikuhoragia hau ugo ukaigwa after tari gukugonia iyo ni gukugonia ni gukugonia iyo they are called opioids opioid uthi ugo what is opioid you'll see types of those strong pain killer na cieho ona imwerere aturwo muno ni ekora ni arathi guthecwo na riria thecwo akwira nie thecagwo ndagika igire ngigwo ruo ni rwathira but igatwika misuse na nikiwonaga heire ndatuga onire on prescription no rutoni aramenya niguo ngome ndugathie kugira over the counter ati o igwa karuo ukagura ugatengera cio tuguthukia system guguthukia kana gukuinukia aya kupeleka asubuhi sana because mundu ucio angikorwo ni he andu matendete kana andu makoni moaine na beti let me use myself ni ndi haha na kama ya beti na dawa iriku no akamwira ati nawe no tutiendagia tari on prescription akamwira ehewe nyenderia mundu ria ngienda mbia mundu ucio amenyera guka kuoya dawa icio cia injection hau na the moment arenda gwithesha niguo ruo ruria rwehere number 1 na number 2 akome
tondu kiria aretha muno ni toro na rwehere no ndarafuata root cause ya ruo ruru ndarafuata root cause nigetha atritio exactly kiria arathondeka ni kiro twitaga the symptoms ruo ruthire na mundu ucio akome na niho waigua ndauga the moment werire urakora ni uraturo na ni uraga toro is a disability ucio ni thina. Number 2, mundu otogoto kugete ni wega gwikithagia mwiri witu mazoezi. Mundu arakora ni arathiaga tena ka 1 kilometer. Arakwira ona makinya igana. Thiku ici ni ndanjia kuremwo. Ucio ni wathe. Ndungikora maundu mari urakoragwo mugani ureka. Thiku ici ni manjia kurema. Ni mambia kurema. Hau andu ingi nio mazo cietaga undu ucio na kindu twitaga ukuru. It is not about age. Asa. It's about dogi wate wina miaka. Do you know asiari ukora mundu na miaka itene na ku nguru mwake akefie kana akirima. By the way, aigi muno no he dagitari angi maheaga andu advice taru he mutumia for instance. Yes. Wathire thibitari akirwo ena thina wa mugongo kuci ni arthritis iyo. Aina mirira ndarahota ne aragieka rugo akagena stiffness ya mugongo na ni araturo ndagitari urathire kuona amurire ru weri ufatie uikare thi urehagirwo kare no kanywa agigika ugu na he kaundu ugire ati guikara thi ni wonje inui mutumia ucio finally aikaririo wheelchair Leke ngure gitu nundu wa guikaraga tu hau joint ikiregera moko. This is what we call ambulation kana coambulate. Ku ni kuga mundu gucera cera to nginya ume outside your compound. To nginya ume kuria wikaraga muci ona nyumba yo ri either ni 2 bedroom either ni 1 bedroom either ni hau ugo either ni gukomborete no ume hau ucera cera na reason the moment urekithia mwiri waku exercise kindu kimwe iteithagiria kindu gitagwo blood flow circulation ya thakame tasio mutu tumeha nawe tutengere tu ngina boreta mtu shoke tuyoka tuko tugi sweat tuko tugithigina na thakame ngoreka hura na hinya what if ni kwa okutwa wogo tutinge hura ngoro muno na tutingithigina riu njira mundu no ni ukoigwa ati na ndaigo ni ndano handu uma haraihu mundu ria aikarire thi nikyo ithuĩ nĩ twadivoketaga muno mundu gwikara thi because where utari murwaru no we kwira reason the moment ureka exercise ndauga kindu kia mbere iteithagira kindu tagwo good circulation kana blood flow to the joint ihindi riu ni rikorwo ri healthy you know every cell in your body ni gweko healthy ni renda kindu kiretwo oxygen igutwarirwo ati oxygen rira we dormant na oxygen irakuo ni thakame exactly. Number 2 ihindire no rirenda blood supply ringianga blood supply nikika mundu ucio agia kiro tutaga bone necrosis ihindire ni gukua rikuaga the other thing ihindire ni gurikoro healthy ni renda kindu gitagwo nutrients na ni okoraga atiriri mundu ni araturo ni mahinde ni athia heo calcium muno nicio matundagirwo maguniego makue magua muniko akua yana choka na painkiller akaliwa atiriri na mandiwete ndawa ici mĩeri bado no ndiraturwo what are you treating na niho njuragia kiuria is it the failure ya ndawa kana the root cause of the problem ndu uramenya tondu yahota gukorwo ati uranyua ndawa igakorwo nicio ciena thina kana either ndawa cie sawa no thina uria urathondeka ndawa icio ticio ciagirwo kuigithondeka thina ucio where is the failure is it the medication kana the root cause the problem kana thina uria urathondeka ucio tigo wagirwo kurwo kinyura ndawa icio gucokagia kiugo kiu exercise kana rira mundu arauma arokira agacera cera is very vital ni afata muno kogo the moment mundu ucio wa muikariria ona mahindi macio makwaje gutuika very stiff ona tani ukarona riria ono age gukunjuka itareke go example riria turathia muno na ngari riria mugithi utarokite ni turanyita ngari barabara ngina Mombatha do you know urakinya handu kaiwa ngina riu maguru macio ni manjirie kuimba ni uri ucuririe ni maremio ni gukunjuka thia so Steve reason how many hours traveling yaku madama ingi muno
wikarite position wikarite position imwe na niho wonaga korwo ni wathiaga na ngari cio wakoraga ngari cio ni ciathia igatuiga haria Voi ni Voi kana heta mutito wa dei na ti kuria acha ona muno ti guthi ha kahinda andu meteithie andu ma stretch kujukio go we stretch niguo atiri cimo ikuruka ninge murugame haria Voi kuma hau ni Mombatha kana tigo no kirona no matha maria kindu kiretwo ndegero ya ri izreza na nawa kogo ndo withina nawa ni ukoro kinyete kuri rathira ni ukusho kuma ndege ugithi point B ri urani mugithi nago ni urathi with a shorter hour ona ngo no igwa anga no ndiraigwa no mugithi ri andu ni mathia ku makombe-ini ukauma ikombe riri ugathi ginya rira ringi ugacoka ite-ini giaku na wega wa mugithi ri tono no uthi tatari bata wathi arafu iki atia ucoke we need to ni ndirenda kwira muthikiriria wothe we uri hau na miaka 40 to tuga mathina mama hindi mambagia the onset of 40 years and above but though ni rakora andu gine mena 35 ino cio ni uraja kuma affect ni maita maigana asimu wewe Jeff na nie ndebeti haha twina ngari ko we ndio kagina studio no yo ngururumia ha nginye kuria njikaraga nginya jaha rucio nye njoe thie wira kuria ndokaga ni matha maigana ati hari thiite haraihu Jeff ni bedroom no na sitting room makinya meri wa haria mapaki ngari weigire sitting room uheo irio na nduko tutidogi urathi kuruga na wina house girl kana wina mutumia ni hali kugo kuma hau ri ni guthi ugakome ume hau ningi uthie rucine oye uthingira parking uingire parking na wae ngari let me give an example na mwana aciaro kana aciaro ka muthenya umuthi ri ka muthenya umwe ri wina manoto kahandio ati maguru karugami gatigirwa mi maguru no uria mieri irathi wona nyina ri ni aje gukandoneka ni kara handa maguru gacocora maguru gacocoro maguru kauma ukona riu ni kanjia kumia ngingo riu ni kanjia riri gutirwo hau na macu kamenya mugongo ucio menye kwihanda garaika ndona tene twenjagirwo mugunda irima by the way mukuru akaingira ukurima agi makuithagio kiria me mona ya marigo etagwo atia muraba ndio hau utige kugia muciarie arime niho kwenda gukuonia muciari ara train mwana niki no meti ndagitari ini parent ti ndagitari na hatiri handu akoragwo eretwo ni ndagitari thio geke acha aniresi uria mwana muciari aciarire mwana ena issue ni eragwo mwana ni turamwenda therapy na riria wainuka no hotae kumwika ABCD we mwana waku waciara atari na thina kana wathe ukoraga ni kinyura muhanda maguru ukoraga ni kinyura muikaria thi ukoraga ni kire toinamagia thuturu tukamaikia hau marugame na mwisho kora ni kaje gutamba gakagwa gakarugama gakagwa mwisho gage katia no na gagikuo ri gakuo karugamitie maguru uguo gatingiambie kugucio maguru tondu matire maromeriria wega matikago exactly aciari ari angia gukorini ukuite mwana uru ngigo muina mito no igona na kuguthe ikofi ni ukwanura akuragia ati niki wewe inametie mwana nduguthukia mwana ngigo because they know the position no ithu ni ithu twagi marari na twanene hai na Ngai atwika wega ri ni twatigire gukorwo ati no kinyagire kindu kwindingietia one nguga ni twaire na kindu gitagwo kugutara ni uguta wa guthie na maguru na niho ndakwira for the last 10 to 20 years thino wa mahindi no okite increases up to 65%. And with that percentage is a high number ati andu ingi ungika kindu itawo statistic thini wa Kenya na thibitari ciothe ni gukora andu ingi ni are percentage ni are marakwiro muthe maguthiete tondu wa thina either ni maru kana munyiginyigi no mbere ndaya eti wega tore nil pain ni kuga ati hau ni ho thina u ukirite reke ngwire tondu maru ri ni makua mwiri ungi wothe yes tamataririe thina ucio tondu ni ingi muno ara maraguthikiriria thaici metereire tu gwete tondu maramenya matitio ni mahinde macio ma maru makaigua ya niguo ni pain ri ni ruo rwa maru kana ni kindu tutaga discomfort ire yukaga around the nail mundu cia yakwa ni ndagitari ni ndiraturwo muno ni maru makwa either ni iru rimwe kana bilateral ni kuga ni maru meri na muno riria wagia na ruo ruru ni otugiria atiri ni wega kugauge the pain
is it mild karuo kau nĩ hingo kambio na tumitaga acute mũndũ ũcio na ndaninĩte na ruo rũmakĩria ma wiki kana wiki igĩrĩ kana thĩna ũyũ nĩ watuĩka moderate karuo gaka karokĩte gekanino kana karoka gakiuraga no nĩ kanjia kũ increase kahora to a point mũndũ ũcio arakwa ni ndagĩtarĩ niĩ njikarĩte ũndũ ũngiuga ndĩ thĩna nĩwona ũguo Jeff ũrona njikarĩte ũrona ndĩ mũgima mũno thĩna wakwa ũgĩũka rĩrĩa ndĩrĩtua gũkĩra. That's a pain akona severe pain na no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ thĩna tondũ tauga nĩ ruo rwa maru rĩ rucũngagĩrĩrio nĩkĩ but before turore yo rĩ there's something tũkorwo tũkĩigino mũno atĩ rĩrĩa waigua ruo what does that show kana ũndũ ũcio ũronania atĩa and that is the first mistake ĩrĩa tũkorwo tũkĩmake any patient ona nĩ ũmũthĩ njeheretie gatuĩka patient debate ingĩgwa ruo noko nĩ igego rĩa ndura handũ ndĩcirie gũthiĩ thibitarĩ ndĩcirie kũnyua tũtata kapenikira iyo niyo ya mbere ĩrĩa ĩtũmĩte mĩrimũ ĩno ĩgathiĩ ĩprogressete tondũ kono nĩ waigua karuo kau na mwĩrĩ waku ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩigua either nĩ ruo rĩratura kana nĩ gũtũ kũratura kana nĩ maru kana mũnyiginyi but there is a pain so this shows kana ũndũ ũronania atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ hena thĩna wĩhithĩte the moment waigua either mũgongo ũcio nĩ watura kana maru macio nĩ matura nĩ thĩna wĩhithĩte no ndũramenyeka. That's number one. Number two, okoro nĩ hingo thĩna wanjia go progress, nĩ hingo thĩna wanjia gũkũra. So nĩ no to rĩngĩ ũkagũtha hodi. Ingĩgũtha hodi nĩ ũkuga atĩ mũndũ ũcio rĩ nĩkĩ arenda. Kana mũndũ angĩũka gwaku agũthagũthe mũrango rĩ na agĩkorwo nĩ kũhĩtĩtio ke gwaku. Ũgũikara thĩ kana mwĩrĩ ũkwenda gũteithia atĩa. Na we no ĩretwo pain is a symptom ĩrĩa ĩragũthagũtha mwĩrĩ waku gũkwĩra how iru. Hena gathĩna gaka cumikĩra. Rĩu hau nĩho tugire yambagia mild ĩrĩa ũngĩthi immediate na thĩna ũcio ũtangĩkĩrwo within a less than a month thĩna ũcio ũgatuĩka solved no andũ aingĩ wakora mũndũ ũcio agĩkorwo niĩ thĩna ũyũ ndĩnaguo wa maru njikarĩte makĩria ma mĩaka thĩna wĩikarĩte atĩa nĩwe ndĩroria Jeff atĩ wĩna thĩna wa maru macio magũturĩte for 1 year how mwaka mũgima ũturagwo nĩ iru atĩ wĩna mwaka mũgima for example ũturagwo nĩ igego wĩ serious we Gordon mwaka mũgima igego atũthia ũkatanuka tũmahuti na hau ũguo igego nĩ rĩa horera wathi na mbere ningĩ harĩa turĩra ningĩ yes twekaga atĩrĩ twĩ ciana gwĩraga ni ama village girl na nĩ tũtiarĩ iratũ gwĩra niĩ ndoneire kĩratũ ndĩ form 1 because it was compulsory na nĩ twathecagwo mũno tũgĩthiĩ ngũ nĩ mĩigua rĩu twokaga hwainĩ mũkũraga tũra rĩu rĩ ngũkũ nĩ ĩrĩkũ yakatĩ thaa ici ĩkonyire muohagwo mai ma ngũkũ atĩ tweragwo nĩ maragucia mũigua ũrĩkũ aya kaumĩte kũwe ũtamenya kuohwo mai ma ngũkũ ndimotetwo macio haya namba tu wagĩa ngai cia ciero rĩ ndwekorire ũgĩcinwo na mũiko mũiko nĩ tũcinĩtwo naguo rĩu nĩwona we ndũkĩrĩ village mũiko nĩ tũcinĩtwo naguo nĩ kĩrĩa twekĩte rĩ gwĩciria tũtiathecagwo nĩ ruwe ũrĩa muororo gĩtwarĩo mũtwarĩra magũrũ maitũ mahana taĩri kũma nginya mĩatũka mororete thutha ũyũ twakinya mũigua kaunĩka Jeff magũrũ morora thutha ũyũ hingo ngĩakorire magũrũ makwa ndũngĩwire nĩ ũrĩa ũrakora thikũ ici Nairobi ndĩrauga ũguo nĩkĩ kũheanaga example the moment hingo gũtiarĩ na ũũgĩ atĩ wathecwo rĩ kana wagĩa ngaĩ rĩ mũciari ũcio eciragia rĩrĩa aikia mũiko ũcio mũhu-inĩ amakie ngaĩ icio nĩ wahona no wagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo thibitarĩ ũhe antibiotics ona akĩrĩ mũrimũ wagiaga mũno ciana wetagwo mumps twawĩtaga gwitũ wa mũngai you know ciana ciakuaga nyingĩ mũno tondũ andũ acio atĩ marathiĩ kũgũra gathonde ngĩ wahaka mwana ũcio nginya gĩthũkũ thonda nginya gĩthũkũ twahaka ũthota nĩ wahona no nĩ mwana ũcio nĩ cigana ciakuĩra nĩ kĩonie nĩ kwanjirie vaccines cia ciana ciĩ nyingĩ gũthecagwo kĩ tondũ mĩrimũ nĩ yaumĩraga na ĩkanina ciana nyingĩ mũno the same droka na thĩna ũtũrawĩta wa maru sometimes we can ignore tondũ nĩ igua hena ruo ũkagĩra painkiller nĩ ma painkiller wĩra wao nĩ kũnina the pain but the underlying cause kana kĩrĩa kĩracũngĩrĩria iru rĩu kana mũnyiginyigi ũcio gũtura it is not known na nĩ ndera twĩyũria atĩrĩrĩ
niki giki kana ni mathina mariku maria macungagirira kurehe ruo exactly ruo maru. Number 1 ni thina tuwitaga osteoarthritis. Yes, osteo ni kuga hena kilo turagita degeneration, hena kurika kana na rugenge ni otumitaga riri wear and tear. Let me give an example. Ugiona ngari ngari ndina wena miaka 3 itari ndacenjia maguru tondire muthii ni kuma mucii wira rege kuma wira thie gwitu gicagi eyo ni distance nene thiete muno na rege guthi mwaka rita rimwe kana ta meri dendo rore ngari iria cithiaga macabandire urorenga andu acio korwo me haha matwire ngari icio ura macenjagia maguru na akweni ngari yakwa njenjagia mwaka ngira maguru maita matatu because koni long distance ri ndungihana nani ndirauma haria ndirauma less than 10 km ngari matuguru mako memeru miaka mingi ati andu tugacebera bori tukiurania kina maguru kiri mukorania ona ugacenjire tondu nona ta nureira ni maikaru muno tuguthira mathiri tarangari matatu kana ni he muhetuka haria borithi matatu ona borithi ikuru koguo kagutha na kabuja kagutha tairi umuga akamenya bas exactly na mathina mangirige mundu ndari orona mbia cia gucenjia maguru ringi ni iko kurari kugome ni mawira ni moka gwakorwo gutire wira na ukauga muthi ni ndona ga squad higothiete squad mugacemania nao na hau same happen ngari irathira maguru ni guthie muno ngari ire raruga makoro yaku ndithia kundu itindaga hau maguru ma gukorwo memeru ndene tuyurie nie nawe Jeff na Gordon wina matwikaraga turungi ugo ati tutiumaga haria turi asa kumaanisha ni tuthiaga kumaanisha mahindi macio ni mararuta wira ni marahuthika na iyo kuhuthika kwa ihindi riria mwisho ni gucungagiria rikanjia kurika na kurika kuneyo twamita wear and tear na mwisho ni uiguaga mundu cio ni atwika diagnosed na thina twawita osteoarthritis neno twamita osteoarthritis ri it is a major kana nere aigi andu rakora ni mage na kiro gitagwo guthinjwo ndikana wana thio kaigua atiriri patient frani ri kuringana no gwarehe mbica ri iruru ritingithondekeka iruru no rikiro replacement or knee replacement exactly kiria kici ugikankona andu engi aria mareko knee replacement matiekago ni tondu ni ena kindu gitagwo gauti no gukuhutia the major ni otwamita osteoarthritis wentea tondu ihindi ria niri thirire tumembre ntura tukoro haria membre ne twikire one off ruma hindi mariana ni ihindi kwa ihindi na ihindi ri kwa ihindi ri ririanire haha na kironda. So there's no way ihindi ringi kile tutaga bone remodeling ihindi nire gwishokia the moment irage ni shokaga ringi but that process iga fail. So there's no medication egishokia tumita bone remodeling. So the only alternative ni masha ina maru iyo ni tumita replacement no mudu agire thina tunaweta pain mwisho wekora niwo candidate wake surgery. Number 2 egicungiriria andu ingi kugia thina turawita wa knee pain kana guturwo ni maru ni kindu twitaga tendonitis. Tendonitis thini wa maru hau marire ni hari ndo twitaga ligaments na ndo twitaga tendons. Ligament ni onyitiranite iru tarwo iru ria muthiri mo twitaga tibia na iru na ihende ria muthiri ria kero tumitaga femur. Nigo mahende macio nani hari ka mugetagwo karoko getagwo patera ni kale mahiti ka twita kale mahiti but in between hari kindu twitaga ligament digisho nyitranĩtie now ni turi na mutwitaga tendons tendons nacio oi tutirina kama gacoka gaka tugetaga gaskwebe gaka niko kanyitane na ihindi ri kanyitaniro ni kindu gitagwo tendons. Due to the pathological way ikagia na inflammation those tendons kana digiri gekatia ikagia na kuiba pain. So when do naturo ne tondu iruru ni ririkite iratura ne tondu the tendon ni igire na inflammation ni twitaga tendonitis. Number 3 icungagira ni ripedenda he andu ndirikiuria kiuria nikio ndendo nyite cio icio na bantuga osteoarthritis na ndetherera ni irugwika atia kurika. Number 2 tuga tendonitis na tuga tendonitis ni tendon ni cikinya handu cia katia cia na inflammation na
na the moment yage na inflammation kogo the muscles ni rage na stiffness so the moment ure kwagire flexibility ni rate na ndiko mundu yakwira ati ni madatu gutamburukio kwirwo ni ona ndikoma dithunaga maguru toro ndingethuna ni maguru makwa ndaranjikete ati ndamburukite because ingihitia thune mahota kwa guthunuka. Now the other thing kido tutanga bursitis. Bursitis iyo ni kuga thini wa hari rure-ini ri ni hena nyamu tucietaga cyst na ni otumitaga the bursa na ru bursa no nikimae it is a fluid enclosed ikoragwo hau na ni to negire neno twa meta pathology any problem ikagia na inflammation. Bursa no na synovial ni undu umwe kana ni ngurani synovial ni tofauti na bursa. Now the other thing ni gout. Ndirathi ukiunaciara kogo mundu ranywira ndawa cia pain killer ri ndenda atwire ni kieri thondeka icigo mathina mothe ni marareheruo motheruo. You have bursitis, inflammation. You have tendonitis, inflammation. You have osteoarthritis, osteoinflammation pia ni todo wa maende kuriana is also inflammation. Hena no turamita gout na gout ya ndugi meciragia nyutaga thuritu ati ara manyua joy na kiria na kanyama iyo ni all gender. Ona atumia ni mekora mena gout tareke gorie mutumia uri araria nyama akenya bia thuri muthuri anyue njohi na arie nyama muthuri ucio ni ekeneti wega muno atigira mutumia na akiagura nyama na aruga shafashi kana curu mugagatu no na ngano gluten na haria bado johi no tuliona gluten ile rathondeka haria ile ina itagwatia bare niwe gluten wanyita ora gluten ni ngano. The thing ni atiriri ino tuga mundu atumira shafashi na aria nyama na kio yanywa johi na aria nyama mwese WhatsApp group na ne honaga the moment ni go to rule out patient na thina turawita wa gout arthritis to thimagire gwitagwo thakame to thimagire gwitagwo uric levels because the high elevation kana the high production ya uric acid thini wa mwiri ethiaga ikaigira haria thini wa iru kana joint ini na to iru tu because no uri omothe turarireria maru andu gout magiaga kuma nuona ciara ici ciakwa ndrona joint ici ukora andu acio magite twa mutwana tunyori guku tuthibu tunyamu tumu those are because the crystals the uric acid iga crystallize ihanaga cumbi ndenda gukunyira cumbi hana ni tukora twiko tucietaga toffee those inflammation icio ciguku kora ni toffee na no gioke ngina elbow wakora mundu ucio ni ta kinyama ke growth ki haha still is that kiria toffee that uric acid iretha kumira iretha hari hothe rathi na tondu turaririria maru hatire handu tangithi ngina iruririku ni yathi hari iru-ini ri uric ile gathi ga form kristo iriko na because there's a movement between the two bones etita mundu ena kirato arafu hakoma muthaga ni wekire atia ni weingirire are you sure uku comfortable acha ni guthia muthaga ucio ukinya andu ngina uga atiri eke nduga meru ni muthaga kaiga gaka ni kahinyire no ngirora ndire yo ukuna ni tunihite ni tondu ure gatiraga ikatia friction yo same happened to the nail due to that crystals she haria she formire thini wa iru ikajia gutuma kagia na friction mwisho haka na kilo twitaga inflammation na the inflammation no ikosaga the pain. The other thing ni kindu gitagwo injury kare maita maigaro nani ndanagwa ngagaragara ta mujinga ni kugwa gutire ndereva kwanza mundu njui akinyire no manyenje mama ko protein manene agithii uguo agikiranga ikimunyorokie ta ikorore irigo na kiringa thi ni ndacerete kwa mundu ngithii gwithamba bafu hau niho ndamenyeire mundu ethamba bafu mundu ni athambagia bafu after ugaita mai no gakoni tondu wa thabuni hey Jeff ugutunika he handu ingikurutira kire maujete beti giki kionekanire atia kire magiki ni kia guciarwo so na no one tare itheru no kono kionja injari
kari andu igana na magwite bafu makonja na njira nene muno ona to kwanja no gwe bafu no guthu handu no kwe kai kwanza mutwe ko tucokia andu ara mena o mundu ena bafu we korwo wi thambaga o kauma ugatha wirute guthambagia na number 2 haha ore thambira ri he tomati twendagio supa wicia ni utuna twana tatu na bano tuna twana tata kiria kapeti cia ngari cio kena bano exactly mona kapeti cia ngari kaya moko haria wi thambagia kigaikaraga ha tondu ni undu wa muruci ni mundu okagire na meciria maingi muno ni urenda kwihariria guthi wira ndurecirwo na haria okinyangite uri hahana na kumbe ni thabuni wa rucini na tono kaweitiriria rungiri ni wekate ne hatwika siripari iyo ngigwa mundu atingania kwiharagiria thi wirai ati agwire bafu ema number 2 ungiaga kanyamu kau twageta kamat tumira siripa Ruria twikanda this is a problem na neo ni enda kunjuraga ni ande todo ni gwaku bedroom you know most of our houses that are in suit bafu how they need urati dogi thina silipa bafu ni na ni gutheru you know some place to na tatutomagira silipa ni todo handu hena giko so kora mundu ucio ni atiga hau riri-ini wake silipa oya ona tauro yake akometiga hau tono kuma thigi no kuingira ingireke bafu oya silipa icio ni gugu prevent kana ni gukugiririria kugwa handu taha no wega ku have some precaution utige guthi gwikumutha maguru na tairo ati wenda guthi maguru na thini getha warikia ukumuthirie maguru asa nigere twe kumuthari turaugire thiku ici ni turenda tukurie mbeu njithi na ni merutanirie muno ungikora guku nja ni mareka mawira maretwo pedicure na manicure riu wathi wikuha na tairo yaku ya bafu ri no ima mundu wira na kugura mathaha maria twaguraga tugura thoko ati uraima mutu hana ihindi ri na osteoarthritis exactly ko kina mari mogu kitha ke no reke tuhe andake aya mawira mariko magututhambia na ndirakenio ni athuri uria mareka thu atumia ni maranegena muno ati riria mathi haria ati athi kwenjwo Jefu na kaka arikia kwenjwo ni mwanake hahe kaituka gwetereire ha karakunya rego ni igwa ega ndukana ni oti ndukana ukahinywo gonderu ukaigwa ni wega ukarekereria muturire utukande kwerekereria Jefu athi haria wambe wenjwo nderu mutu ucio Chokio huru na gatauro kihoka koka. Mutume ndahura mutumia wega. Mutume ugira wega. Ne ugukuguraria moko mo mo. Ni johetwo wega. Wega muno. Uni wira mundurume. Na ona johete nyuma toro. Ekoigwa wega. Riu na ithu tigo turenda tu ithu muratugiri ithu niki tuthondekwo na ni ho igwa ndoka kumwira muthuri ni uru muno gukona kindu gitagwo ati wina limit as long as tikwehiorehia muiritu ucio renda akarute wira uriku one tondu akakuone athomeire massage ucio niguo wira wake no theru ucio wa guthambia no depending on le turoya ri iko undu we negative muno it is good we kara haria athuri thiku ici ni gora kwa ni marathondekwo ngina ndwara ndutige gutinda ukiruma ndwara uga ati gituaga twatu ona ni very unhygienic nduthi haria moko macio mathambio wega utuongo ucio ikoro guku utuongo ucio kaire tukau kana madam ucio ni ahota kugucia ndawa ikagamba koto guo waikia kiamukie kiria kirai kigamba nie ndiora gitagwo maguru makari kagamba tububuma agakuha icio cuticle you see in fact oneo ne therapy kijaga muno ndirauga ugo nigo tutige kuingira kuria bafu tuthuaga maguru na ki na tairo the last thing igicungiriria andu kugia na thina ucio wa maru ni thina twitaga rheumatoid arthritis kire gatuma tucoke horo wa guthi saruni ri ni hatuga injury ya na tuga atira ndugi tukora ni turagwamba na ni go slide to ni tondu ringi ni twikire so slippery na the last thing nino turamita rheumatoid arthritis na the moment unahutia kiru gitagwo rheumatoid arthritis ni tondu iyo tuga it is an autoimmune disease immune system yaku igathi gakora iruriria kana any joint ni fact umuthi no already so specific the kidu gitagwo gout neno turamita rheumatoid ndiri of choice ati kuhutia maru peke yake acha na
both of them ciĩkaga kĩndũ tagwo symmetrically kana bilateral korwo yahutia guoko guku no ĩrĩ hutia guoko ũrĩkũ korwo yahutia iru rĩrĩ yahutia marume korwo yathi thũng'wa-inĩ nĩ thũng'wa cierĩ no kĩndũ ta osteoarthritis no affect one area ũgakora mũndũ ũcio athiero nyangetho yake nĩ yonde ya mwena ũrĩo kana either ya mwena wa ũmotho either the left one nĩ hinya mũno cikorwo ciĩ bilateral unless be the severity ĩyo nĩyo ĩngĩkorwo both the hip joint for example kana the knee joint nĩ affected depending with the severity kĩũria kĩrĩa ngũkaga gũphrase nĩ gĩkĩ ithuĩ the moment twathiĩ thibitarĩ Jeffrey tuthiaga tũkerwo we wĩna kĩ arthritis ngwĩciria nĩ waigua common areas iria ndahutia ingĩcũngĩrĩria gũturwo nĩ kĩ nĩ iru rĩu na rĩrĩa we ũrathiĩ ũgaturwo nĩ iru ũgateng'era painkiller rĩ ndĩrenda kũmenya rheumatoid arthritis kana no ĩthondekwo nĩ painkiller ndĩrenda kũmenya ũyũ na gout kana no ĩnyihio nĩ painkiller ihĩndĩ rĩrĩ rĩrĩkire kana no rĩnyihio nĩ painkiller. So sometimes twĩkaga kĩrĩa gĩtagwo misdiagnosing tũkorwo tũgĩthondeka kĩrĩa gĩtarĩ nĩ kĩrakora the moment ũguo kwĩna heho mũndũ ũcio araturwo ta kĩndũ kĩngĩ tondũ akoretwo agĩthondeka atĩ niĩ nderirwo nĩ arthritis na niho ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ the moment wathi thibitarĩ in hospital na wĩrwo wĩna arthritis eke ndagĩtarĩ akũ-identify we tuona wĩna arthritis number 1 kana tuona wĩna arthritis number 2 na nicio ndagweta briefly either no korwo no twamĩta gout arthritis no korwo no twamĩta osteoarthritis kana rheumatoid so they no kana rheumatoid turamenya immune system niyo affect iru rĩrĩkũ rĩrĩa woka na gout turamenya diet yaku niyo ĩna thĩna we nĩ wetũma mũno na nda nĩ ũkũnyihia kĩrĩa ũrarĩa na nĩ ũigua mũndũ cakũra rĩu rĩ haha rĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩria rĩ nĩ tũgũnyihia njohi kana tũtige korwo nĩ red meat nĩ tũgũtiga we go for white meat you see just about adjustment of diet plus medication mũndũ ũcio ageka atĩa akahona we have this patient agete na we entire rĩrĩ nĩ rĩkũrĩka rĩrĩkire na korwo nĩ kũrĩka rĩrĩkire rĩ mũndũ ũcio itiwa retũma wĩra wake nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ mũndũ nowe araruta wĩra wa kũinama mũndũ ũcio rĩngĩ aruta wĩra arasquat tha ũngĩrora andũ arĩa mekĩraga tairũ rĩ kana wĩra wothe wa gũsquat nĩkĩ ũratũbeti maru maru na wĩra ũcio rĩ nĩ ũrona andũ magĩkĩra carpet ici he nyamũ mahũraga na iru ũguo nĩguo ingĩre kona wega at the end of the day mũndũ ũcio rĩ tũgekora ha mũciari ũcio tuga atĩ mũroya mĩrigo mũrĩa andũ erĩ mũmũigĩrĩre rĩ mĩaka ĩngĩ gũka na haha rĩ maru macio magakorwo mahana atĩa koguo no wega kwĩrora nĩke tũtige kũji overwork na no wega tũrore briefly what are the symptoms kana mũndũ angĩmenya atĩa nĩ dalili irĩkũ rĩrĩa mũndũ ena thĩna ũyũ wa maru no tũrore dalili tũmbe twĩkĩrie hanini hene mbeca ici tũke nĩgetha tũke tũnyitĩte dalili ciothe andũ mahote ku understand na ndĩna ciringi ngiri 20 ciaku haha we ũingĩrĩte kũrĩa gwa cheza star 779 hash angĩkorwo we no ũingĩrĩte kũu igathimo yaku ĩrĩ hingũrĩre nĩ tondũ ciringi ngiri 20 ndĩna cio ndenda gũgwĩtĩra rwĩmbo rwa Tony Young rũgĩthiĩ na mbere na gũthaka ngoro ngĩgwĩtĩra mbeca icio nĩgetha gathina kau wĩnako ũhote gũgatuithania star 779 hash ingĩra kũu ngũhe mbeca Thoma na ndirime gĩcietha ikĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe ndaniĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa ndaniĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma negera ido negera pia negera pesa ciakwa ndatinda gwakushamba ngĩrĩmĩra macani
ndo wambia ciego ati ati ugathie bengi mande ino githe kichomo kuiye ciana ciaku urenda ciana ciako agatinagĩrie thara ndithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa waneire ngari yaku kuage nayo kibo niwamirekereirie thiage ngĩhũgaga ndauna kona rwesambu mũkanjwa kuwa ciothe na ndainũka hwainĩ nĩ ũrenda mbeca ciaku igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa baba mzazi salimia John Volve ndagukombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru ũkĩnjĩra warĩa kĩama itikarara ũtukũ ũcio rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa thimũ ciakwa nduoyaga maheni hĩndĩ ciothe igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndateire mũtumia tũikaranagia nawe ũgĩbutithia wĩra ũkĩhikia ndũre nawe horagie mwaki gwaku rika rĩakwa rĩgĩetha ona indo cirĩ ciaku ndĩhathigina. Aya, Sami ndamunyitia. Sami? Yes. We mwega? Mwega. Njĩtagwo Jeff Mugawa ithe ndakũhũrĩra kuma kwa Inoro. Na ndakũhũrĩra nĩ tondũ ndathiĩ gwĩka draw ya cheza cheza ndona nĩ ũkũingĩrĩte kũu kana nĩ ũkoretwo ũkĩingĩra kũu maita maigana ũna. Nikio ndenda gũkũhe ciringi bonus ya ciringi 20,000 nĩ ũndũ wa kũingĩra kũrĩa gwa cheza cheza. Na mbeca icio ciringi 20,000 rĩ cioka kwĩ namba ĩno yaku ya 0712 ĩkarĩkia na 525. We mwena ũrĩkũ? Karau. Karau. Karau handũ hetagwo atĩa? Sami? Tumaini. Aya. Ukigena ũtukũ mwega Sami. Iyo network yaku ti njega. Mbeca ci thimũ-inĩ yaku 0712 Asante sana. Good. Icio nĩ Sami aretwo Sami toria ta Sami Ngotho ũrĩa ũrarũgama kũrĩa na kĩama kĩa DCP. Kana wakĩrwo makanyamũ. Weretwo Sami Mwangi. Kana mũrĩa mwana Ngotho? Oh, no marĩtwo kũhanana. Good. Ũkĩthie andũ a Karau. No mere maige thayũ ona gĩthurano kĩnini gĩtabanagio itiguo. Asante sana Sami Mwangi. Thank you. Good. Kifao kĩu cheza cheza gĩathiĩ gwĩ Sami. Tũtigarie kĩngĩ kĩmwe tũkĩheana nĩgetha mũndũ aigue wega. Ndagĩtarĩ. Yes. Symptoms. Yes. Kĩndũ kĩa mbere nĩyo twĩta pain. Symptom ya mbere nĩyo tauga pain. Ruo. Haya. The moment kĩndũ gĩothe kana rĩa mũndũ oka rĩ nĩ ndĩraturwo nĩ maru, so pain is one. Iyo nĩ dalili ya mbere. Yes. Number 2 nĩ kĩndũ gĩtagwo swelling, kuiba. Yokoraga andũ amwe either tothe moka maibete, but some of them maukura maru macio nĩ mareka atia
na ti kindu urerwo tu ni kindu onawe urona maru macio ni maibu. The other thing ni kindu gitagwo stiffness, na nio tugire atiriri due to ile turamita tendonitis for example, mundu ndangihota go stretch kuguru kuria kana kuku bend, so flexibility gatwika impaired. So mundu shakwa ni gwikarathia sawa, by the moment ya to gukujura kana gukira mundu shakwa maru makwa they are very stiff. My mom was na thina ucio kona maru ne maibu na motuko kuna kioguo rigi mutora thibitari rona arathi kahoro karigo niki ni stiffness yo once we na stiffness ona gates kana mithiire yake ni ko ugakora mundu cio arathi kahora muno. The other thing ni maru macio ni mathia hingo magakinya makaroka nduri go mundu aikura tena maru mako ni mararoka. Yes, makarega kutuka flexible. And the last thing ni ate mundu cio ni agena kindu tego impaired movement kana karemwo ni guthii. Mundu cio nyahota gwitwara ni tondu wa thina wa maru uria marehire thina maru macio makarehe ki makarema guthii mundu aretwara ukaigwa ru ni gutumana aratumana na he andu tukuhutĩtie atiriri hehori na maru maya kana either mahindi relationship ya ona relationship. Number one kana there are two things ile shugagiriria tuko tukiririte ati higora wathi watwika diagnose na thina wa mahindi leo ni kugwa ni murimu wa heho basi andu matigirwaraga July twahatokaja July makaona no taru maragia tiune mahindi no tro if ni murimu wa heho then why don't ukorwo within that period ukahona then kira heka ni ruo ruingaha ere kwina heho ni ndera turore what happened riria heho ya kwagia heho nyingi ri mundu kana the muscles and the ligament citwika very stiff ituka very stiff ona ni ke kwihoretha kagoti ndri wai mwiri ucio na hangita umire so that stiffness ri ika reduce kido twitaga flexibility kogo movement ya iruria ni kyo to an example no kore na stiffness na ginyo na synovial fluid ni twika thick ni udu wa heweria ni kumata. Number 2 ni ate the moment kwagia heho ndenda ru gwike kindu anona riria kwi heho ri ni wona atumia ni twa kuoneka mikiha muno arume ni omoneka mikiha kweri wedu na mikiha yaku ni oneka wega ko imirite wega biu ona ndagitari wathie riria arakontrolda kuruta dakameri they never struggle riria kwi heho ni agwethanga nginya wigua makihura ngira ni ohire guoko kuriku why the moment kwagia heho mikiha iyo ithia go constrict ithia kwihitha igacokanirira reason mwiri ni kwethera thamo ni kwethera rugari na the ni kuma from the surface of the skin ikaingira ki thini kidogo no marima ma ngothi makehingo namo the moment miki the blood vessels ciarika kana ciingira na thini remember tugire ihindi ria kugukorwo ri healthy nenda blood supply ile ragira through this blood vessel na nutrients plus oxygen ihindi ria kuri koro healthy. Now what happened due to the riera kana uria kuhehire mwiri waku ni wabagia ku produce indo twitaga prostaglandin. Prostaglandin kind is a hormone ile releaseago ni mwiri waku na iteithagiria ki the moment ya kwihehori ni produceago nyingi muno ira produce niki toga mikia yaku ni ingirire kogo ni tigire kumira uria ni otua ime constrict ama imejificha the moment prostaglandin yatuika produce ri ithia kuteithiriria blood flow hote gukinyira ihinde riria so igateithira kindu gitagwo dilatation of those blood vessels. Now due to the high production yeno turameta prostaglandin icungagiria kindu twitaga sensitization ya kindu twitaga pain receptor. You know niguo wigwa pain, there is what we call pain receptor iratwarira haria ki. So what happened due to high production, remember irure ni rirwaru irure na thina na turu the moment uraigwa ruo ri either number 1 he thina wehithete utari wamenya kana ni thina urage ura progress utaramenya hakugia na kindu twitaga inflammation na the more the production yeno turamita prostaglandin ethia ikongerera kindu gitagwo inflammation. In fact ethia gwika kindu gitagwo reinforcement
Nĩ ta example atirĩrĩ nĩ tũgĩre na maandamano nĩ kwĩire fujo nĩ kĩoheire thigari cia mbaa gũtũmwo ĩrĩa tũigua kwenjecio na riti kabandare ofici rĩu nĩ kwagĩa na reinforcement rĩu reinforcement nĩ wĩtũmagwo ĩno tũramĩta prostaglandin nĩ gwĩteithĩrĩria still blood flow ikinyĩre ihĩndĩ rĩrĩkũ rĩrĩa na tuga nĩ hithire so for that decision to happen no nginya prostaglandin happen ĩtuĩke produced na the more the production ĩthiĩ ĩkongerera kĩndũ gĩtagwo more inflammation na the more the inflammation the more the stiffness na the more the pain kwa mũndũ araturwo because iru rĩrĩ no rĩrenderea kũimba nĩ tondũ mwĩrĩ waku ĩrageria gũthondeka rĩgĩthiri go protect in fact mwĩrĩ waku ũrageria go protect but ũra protect rĩ ũkakorwo nĩ ũraruta indo icio kwa wĩingĩ iyo tũramĩta prostaglandin so the more the production the highest sensitization ya kĩndũ tũtaga pain receptor and the more the pain rĩu mũndũ ũcio na acirie nĩ heho no ndamenya mwĩrĩ waku nĩ ũgeragia correspond to that heho ũkageria kũproduce indo iria cingĩteithĩrĩria still blood flow to that nutrient oxygen cikinyĩre hĩndĩ nĩguo hagie na healing but the more the production rĩu nayo ĩkĩgereria gũthondeka rĩ ĩgakorwo kumbe nĩ ta mwaki ĩrongerera maguta nĩkĩo igua andũ acio ũkora mũndũ ũcio araikara kũndũ na ta kũu kwanyu kĩna ngobu ũkaigua hamĩra girigiri nĩ tondũ wagĩa heho mũndũ ũcio nĩ magwa kũiguana na nĩ ũkorete kũndũ kũrĩa kũhehu andũ acio nĩ manjĩtĩrwo thama makenda kũndũ kwĩna kĩ kwĩna ũrugarĩ no kiugo nĩ atĩrĩrĩ issue ti atĩ nĩ heho passing nĩ iru rĩrĩ ta rĩrĩa thondekwo because if thĩna nĩ wamenyekire ta icio twathugueta almost 6 problem rĩracũngĩrĩria ihu kando ma US matingĩkĩhamĩra Africa by the way na kwao kwanza nĩ nginya ice yes arĩa menja wa bũrũri not ici tugaga cia njarĩ hĩndĩ ya winter Kenya itũ igũtiga ndũ itũ maumĩte magathi kũruta mawĩra na kũu matingĩhotete othe tũngĩcokete Kenya tondũ gwitũ kwĩna rĩera we are so seasonal gũgĩkorwo kwĩheho na maingĩ ona heho nĩ ũkaga thaa ingĩ kwara heho ĩgeka atĩa ĩgathira andũ acio nĩo mangĩ na thĩna ũcio but now mwĩrĩ waku rĩrĩa ũraigua tondu hena thina iru-inĩ rĩrĩa ũkageria go protect iyo protection because mwĩrĩ waku nĩ ũrageria correspond yo ndakura ĩra produce nĩ mwĩrĩ nĩ ta thaa ici kanua gaku rĩ rĩrĩa wĩ homa igua nĩ ũraniara kanua ũngĩnira we wethaga maĩ nĩkĩ tondu nĩigua nĩ ũniarire ona rĩrĩa pastor arahunjia igua nĩ anire mũno nĩ ethaga tũmaĩ iyo nĩ reinforcement aretha nĩ tondu kanua karĩa nĩ gathakire beyond the glands cira produce saliva ukiaga kwaria muno do I need ngenywa maikara kona ndai kara kona nĩ ndefokera no the hydration break same to this prostaglandin the more the production the more the pain receptor igatuĩka sensitized the more the inflammation the more the pain but if the problem ĩtuĩke solved once and for all mũndũ ũcio atire handũ atangĩikara ona kwagĩa heo mũndũ ũcio ndaramainda akĩhonire ũngĩnjĩtĩkĩria tũhutie mũrango sorry mũgongo ndahutie mũno abo mahe namba yaku tondũ rĩrĩ wota kũringana na video ndona ũthiĩte nayo wata kũriganĩrwo nĩgetha rĩu ũhutie mũgongo yes nĩgetha mũciari wĩ hau andũ taru message rĩu no wende gũthoma nyingĩ no rĩngĩ mathaa nĩ marĩrema ereke makwĩre mathĩna ma warĩo nĩguo thank you so much muthikiriria namba citũ cia thimo we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kana makĩria ũngĩenda gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ namba citũ cia thimo nĩ 07 24 200 207 namba nĩ 07 24 200 207 kana nĩyo tugaga nĩ 07 24 200 700 wena nabeo araniria na ithui good take guthomere ciuri cigano na nigetha unyite ni hau na mugongo yes oranyareke na furahia show yenu salimia daktari sana ningetaka kuuliza what can I do for my baby's knees to be strong cause ako mwaka moja na nusu lakini yeye huanguka mara mingi sana cino mwana wa mwaka mona nuthu aliguruga gaithia dagitari arauria atira hura ngoro oru mwena wa motho kianda wa nyondo ni thina uriku thiku ithatu nisaidie please ucio no kono maja wa mahindi no kukimahutiria nilikuwa napasua kuni hii Sunday kuinua shoka juu nilihisi lower back pain kali sana hospitalini nimepewa Meloska
na diclofenac cream na uchungu haiishi. Why? Ndira utira githoma marere toria mundu kariu ngiruga I am 65 years old by the way thiaga maguru o muthenya 8 kilometers guthina gucoka mahindi no marehe thina to James arori ka guthi athia kilomita 8 na miaka 65 niguo tucokia cio ngi marori horo wa kuhura ngoro na horo wa kana hekiro tugire exercise na number 2 tuga hekiro njira andu kana njugaga undu wothe ni uri kindu gitagwo githimi tondu hekiro tungika kiri ta ku overdo na undu wothe wa overdo no rirehe ki no rirehe thina taru ria turari mutumia cio nakuwa murigo haku uraigwa tari kilo 8 araigirira mugongori urenda kuga mwiri waku no hote ku hold that pressure ya 80 finally ukagia either thina wa disc thina wa nerves na mwisho korwo inera tumitire disability na weno 8 kilometers ni nyingi muno na niho kukora in fact no haraita na hutia what are the risk factor ni maundu mariku mangicungiriria mundu ekore ni tugane number 1 ni age miaka number 2 ni sports ucio ingimwikia category ya sport tondu mundu arathio muthenya ri o muthenya na ena miaka 65 athia kilomita 8 guthina gucoka icio ni nyingi muno Ndiu tutikumwira ati guthie no ni tunyihie atiragirie tunyihie o nyihie no athiege muthenya because remember tugire atire ni twaga kindu kire as we age mahede mara kindu kire to we ente so thaici twicigiste ngeigua kiuga etugikinya 70 eo friction irekero haria iruini tugakorwo thaici ritiratura no agikinya miaka 70 ona kilomita 2 ndakarikia yes akire muthe tuona agitengera marathon muhe muthenya na mukuru na ni atengera marathon o mwaka time will yes undu wothe ni uri githimi ona ngwire ukirona andu aria atengeri muno ukora niki marega kwenderea ngina tuigwe aratengera na miaka 70 no arawini kuria marathon by the way no wega kwiuria ona horie mubira mari akinyitie miaka 30 40 ucio ni mukuru piu na no muonaga iharo acha ndungimona ri ona ni age junior rikaria gondo ni meku na marike kuma macoka makanora muno kwasa to wana di akire no higoreka exercise mwiri waku ni flexible maguta ni maratweka calories ni maratweka band but now ni weigwa giwa atiriri higo ciothe ona ithu tureka exercise tureka na kindu kire to kadiri githimi tutikeke kiro kwita taru he andu magiaga injury taru no kore mundu toni aremenya ndagitari gura ni ega andu meke exercise ukamwikora athie gym ndanathi kurora gina instructor kumwira shumeno woya ri wikite wabitie na iriku no ngirora mambagia na tushuma twa kilo 2 ucia wana tuona turu twitagwo barbell kana twitagwo dumbbell ego kaya 2.5 ego kaya 5 kg ni uthiaga gym gondo ni ndeto cirehe ya 7.5 igoka ya 10 na ire gina kiria kirito muno ndingioka twatene ndirenda ati maso icio ndicithukie njoyo ya kilo 40 acha ni uthi kahora maso ikigia hinya ikicetagwo he ingikona cuma mwena na mwena itagwo barbell kana itagwo ta he ngiruciagwo andu ame weight lifters eo ni ria nyumithia mugongo uri okire kukorwa akihe mazoezi ri instructor uri akora akinya siwona chukua chuma chukua ya 45 kg do you know daguire hau uguo ndathire physio 8 session we na niyo muthi ndungikora gym to ndimithiaga ngioya cuma icio ati ndirenda kari kiu ndirenda na ndirenda gucoka ndoni oyika aerobics nyendaga aerobics handu mwiri wakwa urenda kuban ire ni ndi mundu me ati ndirenda bicep na tricep na six pack tucoke riu tucio twamwira atiri eke atia anyihie tutikumwira atige but if we can limit for me giona athiete 3 km is okay nejaga at least abie kahora ona akinye handu ationa gutengera one miaka irathire tuaga watengera ne kagatia neroragira ri yes no tutigakinya handu gage na ni ndina miaka 6 ndathi ya kilomita wewe Jeff na tuurania na gondo no hote gutengera kilomita 8 ne hakuto. Do you know I go on a treadmill na 30 minutes ngora wathiete only 3 km 30 minutes
na ngaigua nĩ homire piũ ona ndirenda atĩ ngĩka atĩ maũndũ macio mangĩ hau nĩ ndaigua nĩ nduĩkire exhausted so ndirarora mĩaka yakwa nyombo safi ya mũthuri ũcio nake neyo na tũrenda mũthuri ũcio akarĩa birthday ya mĩaka igana mĩaka ĩyo ĩngĩ maru macio no magakoragwo mena ũhoti nĩ tũtigie na njĩa rũciũ kana tiguo no wega gũtigia kĩ na njĩa rũciũ ona andũ na mathiaga gym ĩragwo atĩ apia na ici hũthũ tondũ wambia gwĩka very kĩrĩa issue exercise kĩrĩa ũkora rũciũ rĩ rũciũ igua mwĩrĩ wothe ũratura ona ndũngĩũkĩra gũthiĩ gym rĩngĩ tondũ ũrekire so intense ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩthimi wambagia kahora ũguo ararĩ nyanya nyamenya rĩu mĩaka ũrĩa ĩrathire age nĩ wanĩra complete kũgerehe mathĩna ma mahĩndĩ tũkambia gũthiĩka yake graph irathiĩtio 8 km twakaja gũthiĩ 3 agĩkora arathiĩ 5 agĩkora arathiĩ 4 either tũrĩ onathiĩte nyingĩ ndĩrakĩria kilomita ona igĩ tucoke he ũyũ wa mwana magũrũ any case ya mwana nyendaga ĩgakorwo ĩkĩdeal na mũndũ etagwo pediatrician because why mwana ekithio exercise beside gũkorwo nĩ agwĩte anĩ ciana gathĩ ciana itũraiguaga mwana ũcio igakinya kunũki ũguo ahote gwĩtwara magwa marĩa na marema maingĩ mũno magwa marĩa ona gwaku magĩtiaga gũthathi no in case nyarona mwana ũcio ũtaũko ena gathĩna no ngũcina ũkora hihi arauga rĩngĩ kũgwa gwake nĩ arona ti kawaida na mwana ũno arathiĩ agĩthiĩ ũguo agathirwo nĩ hinya rĩngĩ o rĩmwe kũhĩngwo nĩkĩo ĩrenda kĩ medical attention na mo a pediatrician yakĩonwo nĩ ndagĩtarĩ wa ciana rĩ eno ũmenyo makĩria wa ku understand structure yake ya mwana ũcio ngiuma harĩ ũngĩkũrĩtie atĩ aiguĩte ngoro kũhũra na wa kupasua kuni nĩ mũiguire wa gwatũra ngũ atĩ atũraga ngũ Sunday oya ithano na igũrũ ũguo rĩ akĩigua ruo harĩa lower back pain ruo mũno no ndanatwĩra kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia atwĩra no ayetwo nĩ mũthuri ayetwo Gĩtaũ okay now na nĩko tugire kĩrĩa gĩtagwo strain indo imwe cicũngagĩrĩria na rĩu gũkaga mũgongo twathirie na mateke tuge one of the problem ile cũngagĩrĩria mathĩna ta macio rĩ mũndũ ũcio ndararĩ na thĩna before ona ndararĩ na issue ya mũgongo but au atĩrĩrĩ kendeithia ya gwatũra ngũ irĩkũ ngũ ici you know no ũrĩa kuona andĩraikara nĩkĩ na ndingia mũtumia na agĩatũre ngũ ndĩ haha aroya ithanwa area strain nona kwĩgatha kũrĩa nĩ atũraga ngũ erĩgarĩ strain kũrĩa na nĩ ũigua he mũndũ akwĩria atĩ ĩno he ngari ĩgũkwamĩte tũthire kũmĩtindĩka ndaigua mũgongo wakwa ta warekia kana mũndũ ũcio athire kuoya kĩndũ kĩritũ na nĩho njĩraga atumia the moment ona tũrathi maruga nĩ gũkorwo na mathaburia metagwo marũrĩ irũrĩa we niĩ ndingĩoya hakwa nĩ niĩ ngũkwĩra hakwa na kwanza njetagĩra mũcingore marugĩte nĩ gũthambia indo no icio irũrĩ icio cia nyukuai icio irũrĩ ona muga nĩ nderagwo tiga mwana igwa kwĩhũkithia ciahĩa nĩ igwa kwĩhũkithia niĩ ona mami nĩoĩ ona mũthĩ honestly niĩ ndiendete kũruga nĩ ndugaga ĩyo but ndikũrugĩra mũingĩ niĩ ca niĩ hei ona kabata ona twakinyira ngira mami atĩ mũtinda mũkĩnegana atĩ ndirugaga tũtikinya handũ twethagia atumia haha tũkamarĩha makaruga we ũkire ũrĩa ũrauga niĩ ndiraruta wĩra rĩ ithuothe tũrute mbia twĩke atĩa ino igua ũrĩa aretĩa atĩ tondũ you can understand atĩrĩrĩ ona atumia thikũ ici ndiramera the moment ona tũrathi kũruga tiga kwĩona wĩna kĩhinya ũnĩa ũgĩthuburia kĩgima nĩ ũrakima mũkimo atĩ nĩ ũrakima mũkimo gũkĩra atumia mũgũkĩte na mũtinyitanĩre mũndũ mĩiko ta 5 ethugũkie na kwĩna atumia mena hinya eke mathukie mĩiko yes na bethe mũico gakora mũndũ ũcio akwĩrĩte ni have darĩ iruga niho mũgongo ũcio warehire thĩna same na mũndũ ũyũ you never know kana he handũ harathenyũkire by the way number 2 he andũ magĩa kĩrĩa twĩtaga compression of fracture mahĩndĩ henya twĩtaga medical issue he andũ magĩa thĩna twĩtaga osteoporosis osteoporosis mahĩndĩ marĩa tũkua mahana ithaha rĩrĩa tũkuaga very weak so the moment in pressure kĩro thĩinĩ wa ihĩndĩ rĩu nĩ kĩrĩkaga rĩgatũka na beside ici dawa aheo to ndaigua nĩ pain killer ndakire ndaigua nĩ pain killer emeros kana diclofenac nĩ arabatara ĩmwe nĩ ya kũhaka yes nĩ arabatarana
korwo ni arekirwo x-ray niguo tuhote kurora structurally beside the pain ire nayo ri kiria kiracungiriria ruo ruriku ndakorwo kuna dislocation na disc icio kana tugatiriri na muthikiriria wako ni arathikiriria wega the moment mwiro waku wa signal pain is an alarm hena thina either gathina gakoretwo keho gakehitha mundu ucio ndeka na raina thina wa mugongo karetagira gatiriga kana either ni gathina kanja ke on the progress riu ni haturi na guingira na topic ya muthuri ucio wajitikiria uhoro wa mugongo niguo tuhutie maundu macio tondu andingi me hau uguo ha muthuri ucio low back pain ni ruo rwa mugongo wa kianda kana ni discomfort ira mune hutagia munyiginyigio wa kianda na githungu tumitaga lumbar spine you know spine tume breakaga into three heno tumitaga the cervical between ngingo yothe heno igatagate tumitaga thoracic na muno ino ya kianda niyo tumitaga the lumbar region na muno iria menyiginyigi ikoragwo ya affected ni eri o ni affectagwo muno wa ngingo no yo wagwika atia wa hakianda na niki gicungagiriria mugongo ucio ru kugia na pain ici turari horo wayo number 1 no ikorwo ni thina twitaga mechanical stress mechanical stress ri ni uria tuikaraga the posture ni de beti nyigira wira thaa imwe rĩngĩ ndĩruma 11 ndĩrenda tarwe muthuri arokire niu ni dinaria ni ndakoretwo ndina session ya kuma rucine kina thaa thita riu na okorigi na keke atia oerere hau hangi aranjira ni arakara muno tondu ni nyuma hau na ni igwa kiaria na ni agukite tondu wa beti no ndanaigwa nda comment anything ayuci angimenya ma nyigirie thaa cigana na njariria andu acigana in fact no ura tutangiendire kumaiga na upende twambe tuhumuke niguo ni turonaga pilot ni tugucenjania kana neta guthiaga inu yo na inyu ni njui ni murauma mutigirire angi makoma makiingira it is good gugago posture okona ithu ni tuikaraga korwo ni andu office na ithui tondu ni wikarite thi wona ta wikarite wega muno but wota ukorwo wikara with a poor posture mundu ucio korwo atinda computer ina irametio go munyi nona dietiretio no nyendo the posture that's the posture the vertical posture no muno ni tone ndenda kuruta wira uria wi hakui within the service ya director ni kuina magwika atia kuina mana mbere wativire atwe thimu-ini tuikaraga twekete atia tuina meitio tuina meta hati ko mugongo ucio ko witiranetie na ki na gitikire wikarire poor posture ni mwera icungire nduingi kuya na mathina macio make ma mugongo ni munyiginyigi wa kianda number 2 ni kindu gitagwo injury ni tuhutire injury ya maru riu tukatwarora ngina injury yake ya munyiginyigi muthuri ni kiarageire injury tondu ti rurokire ati torate ndigwa mugongo ucio wajia guko ni kugoragwire aca he undu urekiro ri aca no nyoratura wiika no caraugire ehe no haria njoire ithanwa o haria gweturagira ngo ndigwa taingire ke ithanwa hau riri nyora mugongo ucio wajia gwika atia you never know what is the injury it happened. Now you know if there was a then we hithite what happens modosho na again akiro gitago slippage of those vertebral bones the moment we ko gwori emahende macho magethi mahaneta marekania then no shoto gitaga spondylolisthesis slippage of the vertebral bones yato ko ne slippage rageire twe hamwe in the process ya slippage ni ho nerve root yegereire modosho arage na kiro gitago nerve compression nikyo na kiro turameta severe pain okiro aranywa dawa igire cha pain kila those are two so otokoro tunaftu ni tuhihinye na turahinyo ni hari ngi diskira I mean the tumahinde tutwamonyi turathire turateretha rireka atia rirakomera na nikyo raigwa ngimu insist mundu ucio beside dawa ici rakinyo yo ni tomita first aid for now ni arafatara acoke thibitari ahurwo mbica nigwe tuonie now we understand kira kiracungiruo ni tuona thina number 2 ni kindu gitagwo degeneration
degeneration ya disc not the disc, the vertebral bones. Ona disc ni irekaga, so ni kuri degeneration ya mahindi ni tumeta degeneration ya vertebral bones ira tuga mahindi ni motuona ni marekete na ni tondu ni manjia kurikari mathia makaruta tunyamu tuhana mithio nona miciara ciakwa tukurite kuria mwisho mwiri ucio kiria gwika kitagwo osteoclast and osteoblast ikigeria kuripia. So during this repair na tondu there is more degeneration mahindi mara maka form nyamu tucitaga osteophyte kana tucitaga bone spur icio nacio haria ciathi ciomokeire ri cigathi ku irritate na mbiri igerete hau low back pain. So yahota uko ni mahindi mekete atia marikite. Number 2 ciahota uko ni disc ciekete atia niwe wagweta kiu irekete kana irekete hekurika ni utumeta degenerative disc disease disc ni irekete onacio. The other thing ingicungireria mugongo gutura wahota ukona thina twetaga disc problem nicio nicio gwetaga bulge disc ni thire yakatia ya chomokana kana yaiba yehera hare ikaragira yehera tumeta ni ahaniate mundu cio ithagia na kirutaga disc budget kaiba kana ithaka na kirutaga disc herniation. So the moment yaragia thina twetaga disc herniation ni kuga disc ira ni chomokire na tugaga disc ni o mundu disc ni hana shock absorber iyo niwe tumete jikare thi uguo ingihitia sleep hanini mundu cio kuinama mundu cio ni wigire tukiuga atiriri togire ekeru turoretha niwe mathano itigetie ndagika tuthi thaa thita by the way na ndiheanite ngiri ngitwendi ha ereke kamwiro heane ni thaa thita mundu cio ndari arakoma aragukoma niki ni kwaga toro niru niruo. Why? Tondu riria mundu akomete ri itiwagirwo ko ru ndurageturo to tire wira uraruta ni ugakora that moment ukomete ri niguo ruo rwikire atia niguo ruo DTP wahota gukorwo ni disc ino ikire atia icomokire kana itha ni disc ino andu agwikara thi ni magia muno ni turamita disc bulge. So could it be a disc problem ngirikia niguo tuheane mbeca andu icio ni magia kirutaga medical problem iyo ndamita osteoporosis niwe ndimigwetire tondu wa mundu tukaniki osteoporosis yokani riri mwiri waku kana mahindi maku magatuika very weak na matuika very weak ni tondu hagia na kirutaga failure ya kirutaga bone modeling mahindi maku ni moi kweheri ihindi rikuru na magekira ihindi rero process yo ya kwikira na kuruta ni otumitaga osteoclast na osteoblast. When there is a failure osteoporosis mahindi maku makahana mufefe na ni mufefe utwika mufeto o mai ni maitekire mai ni mathirire muno ri ni affecta ngina atumia because ya kile twetaga hormonal surge kana hormonal difference na ni hona ino ni affecta kuma atumia miaka 40 and above because of the hormonal differences. Na how ni wigwa mundu andu ingiri magia thina when you have most people with osteoporosis ni magia kile twetaga compression fracture munyiginyiga ona angikorora ukagamba ko we mugongo kaje gwika ati wewe ora kithokera arwaru we uragi no ye janyume tabo onyitirio hau ndagitari meanwhile nake godo ni kuroraga ciuria ciganona iria muthikiriria tumite heane mbeca ciha ciringi ngiri 20 tondu ni ndingiinuka nacio mundu dinahota kumeta ciarogia ndagĩcio nĩ ciorĩra. So we utekuingĩrĩte ingĩra harĩ ha cheza star 779 hash nĩ hĩndĩ ndĩrathi gwĩtanĩra mbeca waya gũkorwo we ũkũingĩra thaa ici nĩwe ngũhe rĩtwa rĩaku kũrĩa gwa cheza bona thingĩ card row ũgũingĩra hau rwĩmbo rũrũ rũgĩthiana na mbere na gũthaka rĩ na niĩ ngũhũrĩre thimũ nĩgetha ngũne mbeca icio tondu niĩ ndingĩthi nacio na ona ndingĩciruta hau irĩ no ndĩcirutire ngũikĩrie thimũ-inĩ yaku. Ni ugwati etigagane aria one mokami mwega manda kamagira ruru nenda kuoya rekenda witotore tokana ndemanie thenie ta murigo wangu umaga githaka kiguria ugathie kembogo kinya tigirire ni watithia mbogo wandu
tũthikanie ta mũikinda ikĩtie kuma gĩthũngũri kũrĩa wĩtagwo kwa Wairĩra anjohagĩrĩra gĩtĩ-inĩ woina nyororo nathia gĩcoka ngamũrĩrĩra takana umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ watima utomaga mugiakire nongenda mundu mandu muonagira mahĩtia ona herithia ndonaga hana mũraika ndamwĩtaga ciugo ciothe irĩ thĩ cia kũmũkenia umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ ndigio na ingega gatatanga mbura rokori-inĩ nyama ĩtukanĩtio na ũkĩ ũkaũmumunye na ũhĩmbĩrie we mwendwa rũngũ rũciaraga nyanja na nginyagia tũiyũri umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ tondu wayaka isi cia wendo timutarukire cokia ngoro yakwa thayũ tũtiri acere nĩ tũkwĩyaka nginya tũigane kaba gũcererwo gũkĩra na magũtĩra umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ njohero ngonyita ciande wathi wakũra wendaga kuongererwo ngĩ ciana ici ciaku cionie niĩ kũnjĩtaga baba maguta makũrũ na mamatinaga rwĩmbo umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ wanyoni kumba mũtĩ ũrĩa tekwenda ona gũtuĩke rĩkũma ndĩrĩ itomba gitĩkorogocwero nirwe kĩongithia tũnyau ona yarũrĩra erirwo atĩ nĩ yumanagwo umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ korwo ndageri gwetha mundu witwo Danson Muriu ndikane ukioya thimu niwe ndaikiria ciringi 20 thimu no yarehe githina kidogo ndikane gwikoma Danson yegane ikomire namba yake ri ni 0712 ikarikie na 454 no ndaikiria ciringi 20 na ngwici no kone ikomire
mathaa nĩ mathiangĩte kĩrĩa tũgwĩka rũciũ gũtiraga tũkĩmwetha rĩngĩ tondũ mbia nĩ twamũikĩria rĩ nĩ amenye ci thimũ-inĩ yake akorwo etoro thaa ici okĩra rĩ nĩ ũkora gĩbaũ akĩmenye mũndũ atongaga ona arĩ toro mũndũ wa Ngai atongaga ona arĩ toro. Danson ũngĩkora namba yakwa ngũhũrĩire no ni flash nĩgetha tũtanaumagara tũkĩarie nĩgetha ũgonfamĩre ciringi icio ngiri 20 nĩ ciakinya thimũ-inĩ yaku ĩno ya 0712 ĩkarĩka na 454. Ndagĩtarĩ eka ũndũ ũkugaga nĩgetha ũcokie ciũria cigana ona tondũ mũthĩ no atũtura biũ. Yes tũkũrĩkagia ũhoro wa mũgongo anga nĩwakorwo warĩkia. Yes hena kiuria wĩna kĩo mũno cio hena kiuria ndona mũndũ aruga atĩrĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ngoretwo ngĩturwo nĩ mũgongo na ndaruta kawĩra kanini rĩ ngaigua ndĩ fatigue nĩ kũnogerera na hena kiuria kĩngĩ nguonete ha mũndũ akiuga atĩ kiha niĩ nduragwo nĩ joint ya guoko haha thutha wa rũhĩ na ngagĩa na kawĩimbo rĩu ta mweri ũmwe ndĩraturwo nĩ joint ya kĩgokora na mũgongo ingĩka atĩa. Na kile kiki ya mwisho na hena ũngĩ ũkuga njito Wangari kuma Nyĩrĩ kũganda magũrũ ngaigua ta njĩkĩrĩte mathogithi kana ngaigua ta ndĩrathira igũrũ kana ta njikarĩte nĩ ndo ici andĩkĩte gũkũ no ndĩna mũrimũ wa cukari guci nĩguo ũguo igua tarĩ gũkũ kĩrĩa ndituragwo nĩ maru na ndĩna mĩaka 67. Ena kiuria kĩa mũico haha nĩguo cokanĩrie ciothe ithire njokete kũigua ruo haha brada-inĩ ũyũ nĩ mũtumia njokete kũigua ruo haha brada-inĩ mũno ndanyua cai wa iria mũingĩ thĩna ũngĩkorwo ũrĩki brada nĩ brada twarĩrwo wa thũngĩ atanyua cai wa iria rĩ nanyua mũingĩ rĩ naigua gĩturwo nĩ brada. Okay tũgũcokia tũkwambĩra no cio wa cukari tona mĩaka yake ndĩgo no mĩingĩ ndakorwo akoma tũtarĩ tũcoketie kĩũria kĩu ndakometa Danson mũrĩu ũyũ twahe ngiri gĩbaũ. Yes one arauga nĩ araigua magũrũ make makĩganda mũno ona akaigua thogithi icio ta ciĩ nditũ kana akaigua ta mũndũ aragerera rĩera-inĩ kũmaanisha ndaraigua ta araigua magũrũ make ona araigua atĩ magũrũ aikarĩte ũguo araigua ta mũndũ tekĩrĩte thogithi no ndarĩ kĩndũ. So there's a sensation kind and there's that numbness. Number one mũndũ wa cukari rĩrĩa tũradeal na case ya cukari rĩrĩa aroka na thĩna wa magũrũ na rĩrĩa tũradeal na andũ a mũgongo rĩrĩa maroka na thĩna wa magũrũ those are two different cases. Number one hutie briefly cukari rĩrĩa wake ndĩmũrie kana nĩ akoragwo agĩka kĩndũ gwĩtagwo gũkorwo agĩthima cukari wake ĩrĩa tũmĩkaga routine ĩrĩa tũmĩtaga RBS random blood sugar but ĩngĩ tũmĩtaga HbA1c. A1c ĩkagwo after 3 months na ĩteithagĩrĩria mũrwaru tondũ nĩ akoretwo ndawa-inĩ kũtonia ndawa ici kana nĩhotete gũcontrol cukari ũrĩkũ. One no gũkorwo ndawa nĩ aratũmĩra wega na ndawa iria araheo nĩ njega. On the other hand ya kĩndũ gĩtagwo nutrition kana mĩrĩre ĩgakorwo nĩ poor. So what happened the moment ukaeka eno turamita A1C kana HbA1c ni ukaega tuonia rĩngĩ cukari wake wĩ igũrũ tukamũria no uranyua ndawa no cukari waku tona ti controlled. So what happened when the sugar level is not controlled icungagĩrĩria andũ acio kũgĩa na thĩna kũrĩa extremity mũno magĩa na thĩna twĩtaga peripheral neuropathy nerve damage kũrĩa magũrũ na nĩ ũru mũno na ndakahũthie kaũndũ kau araugage ndiraheo dawa ciana. It's not about nerve issue here only todo there is a damage already happened. Maneka wega nĩ kuga nĩ arĩ cukari tondũ nĩ kũmenya ona rĩrĩa maroka kũrĩa magatuhwe rũgano nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo magũrũ nĩ maraganda nĩ tũtendaga kũthima mũndũ ũcio gũcukari tondũ it's only the back problem nĩracungire thĩna ũrĩkũ ũcio. So what happened mũndũ the moment nerve cia kũrĩa magũrũ ciatua gũtuĩka damage ingĩaga kũmenyeka thĩna ũcio tene rĩ agũkinya handũ nginya auge atĩrĩrĩ niĩ rĩu rĩu magũrũ macio ta makuĩte ndiramaigua nĩ wonaga he nyamũ tũmĩtaga nerve conduct kana he gĩthimi kĩngĩ tũmatũmaga gũthiĩ kũrora harĩa nerve iratera mwaki kana harĩa irakinya na ngĩaga ĩyo nĩ a major cause ya kĩndũ twĩtaga amputation
kana kurengwo kwa maguru kwa andu a cukari gitumi niki akona ru maguru marauga ru arona taikirite thogiriti guguo ona ni manja gucenjia ki rangi korwo ni mundu mweru akona ni manja kuhana ta marairirira na maguru macio na to kuganda ndaraigwa tai na maguru so ni kuonania there is extremity of the damage na zirathi ikuite ore thiete kura maguru-ini ni gukorwo thibitari iria hakuhi nake ekionekane na ni ndagitari ndagitari eke the vitals kana ithimiria we arona ciagirire kuma amenye uria thina ucio takwenderea na mbere because tungia kurora thina ali tugaga the earlier the better tungia goguo ri tutiri haraya na madam ucio gukorwo agikukiruta amputation we ko no tute maguru tucoke he mundu araganda maguru thina wa mugongo araganda maguru mundu riria aroka na kiru kiria kuganda njikariro he angimoka ko ni ndirigwa thacigariho tagacuhi niguo arauga atiriri agacuhi na niguo aikara mathaa maingi haria ri ekwa kurengwo njikariro kana tiguothe kurengagwo uri ania wigwa ne maraganda guku njikariro the buttocks ne kuonania mundu ucio na thina wa lower back okay muno akagĩa na kĩrĩtagwo nerve impingement kana akagĩa na thĩna twĩtaga nerve compression na muno makagĩa thĩna wa naigua rĩngĩ kana ndagĩtarĩ anahuti wĩtagwo sciatica iyo ni cungagĩrĩrio ki numbness iyo no akigwa ru mugando ru no wanjia guikũrũka kũrĩa magũrũ still ya to still sciatica kana ya thĩna twĩta piriformis muscle syndrome igakomerwo njikaru-inĩ harĩ muscle na nerve nĩ hegereire no ru nĩ twenda kũrule out kiria kiracungiriria we ugande kuria maguru ri kiria kiracungiriria we igwe we ni urahia maguru ri kiria kiracungiriria kaigwa maguru macio ni manjire kugia na weakness because those are icio igwa gitanja they are the symptom andu amugongo maigwa number 1 low back pain uturo ni mugongo number 2 ni turameta kuigwa njikaro ikiganda na guku numbness of the buttocks kana numbness either ya kuguru kumwe kana either maguru meri number 3 weakness of the lower limb maguru make akaigwa ni manje kugia ki maga hinya mundu cio rona agithi handu haikurukite urona rathi nyitite stairs uguo cuma tondu na agwe kana ni akinyite andu akoya kamuti tondu raigu ingia gukorwo ndinyitire kindu ni ndigwa taingika atia taingigua the other thing loss of balance mundu cio ukorania ndigwa handu ngaigwa ni ndenda kugwa ni arerereka ona ni magwaga ukoraga ni agwire ukamuria niki ni ona dinamenya ona hatire kindu kia hinga ni ndakora ni ngwe na thino ngirikia ni wikagira andu gikwena kiru tago complication tugaga undu ukiaga kurorwo tene ona mwana rire wona ni ajia kurema wage kurenga hecio kana kau kaku mundu gwitwo Jeff gekana rire gigatuika kimundu kigima ta Gordon ndikahota gukirunga ukakorwo muroga kana kaigwa huritwo rithathi no etwiragwo arega kurorwo ni nyina karega nyina gatihona kana gera asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu that is it na nogo kona no hati ukaro ku correct arire ona agikora ni oya atiri uwe gwito tutiekaga na ithu ni tuoye maundu mamwe gwito tutiekaga exactly taru kindu kia mbere tutingiathire kwa mundu atuheirio turie ithu ni twagiritio kwanza sabaci na niguo ni kwanza he kundu ndagiraga iria na tondu ndathomithitio ndarutitwo wega ndukanathie gucumikira indo ciene kwenye mutiri na hoti ucio wa kuruga cabaci we wathi wekirerwo iria we urehe iria ndetuaga ndi na ihenya ndakinyagirio na kurugiri-ini ngauga thank you mwathani tondu ndiekire mundu ina megendere miuru ri no ndakinyagirio caba no ndingitikire kuruga mahu ati ngore mararuga ati njikare hau uguo ndingitikira no ni urona he ciana cioka gwakwa ni rationorithia tondu ni marugamite mbere ya thani na thufuria mbere ya ageni ukiringia ikunda cai wa mugeni ngaragio horo wa riri thina riri uramenyeka tene ri ni uteithagiria kuhikwo utamirete hia na riria wamera hia ri ni utumitaga complication number 1 complication ya mugongo turathakira karuo gaka turona tario karuo gaka kawaida na tukanyura ndawa icio igo mundu ucio aragweta uni ahetwo na cia kuhaka na to cia kuhaka ona makinya kanjira ndagitari ona ni mundetio cindano munyiginyigi ucio
nĩ ndĩtio na ona ndiracokete gũthecwo cindano icio rĩu ndĩgua ta irandeithia no tene nĩ irekaga atĩa irandeithia. Complication number 1 icũngagĩra kĩndũ gĩtagwo nerve compression. Mũgongo ũcio navu igathiĩ ikigĩte atĩa ihinyĩtwo na cia hihinywo rĩ pore tondũ ramena thĩna rĩngĩ nĩ ũtĩkĩte ihinda we ũrauga wĩna mwaka mĩaka 2 rĩ navu themo irahinywo iko ihana rĩrĩ ihiga rĩkomeire nyeki na tondũ rona nyeki na ndĩrehota gwĩka atĩ nĩtĩkaga ndĩhanaga yero navu ĩyo kanjia gũtuĩka weak because still the nerve need nutrients. There's a compression so there's a poor blood supply, there's no oxygen, there is no nutrient. Ikamoca ya moca nĩkĩ disability yo tugira andũ aya mambire no mũgongo ũratura rĩ mũico agekora wheelchair. Number 2 nĩ cũngĩrĩire andũ aingĩ mũno kũgĩa na thĩna tũrawĩta bowel and bladder dysfunction. Mũndũ ũcio aingĩra moka arĩa twanari ũhoro wa nda mũndũ ũcio kaga kũra niĩ ndagĩtarĩ ndĩna constipation njũru mũno Formula ni kioro kĩũru mũno. You do all the tests iria ciĩbatarĩte nĩguo to understand why the constipation. Through the GI everything is normal. Mũndũ ũcio ona ruwa mũtendenda mbica akarigwa wa mũtũma mbica ya mũgongo nĩkĩ. Because if there is a compression ya nerve iroka go service GI. To tugaga he organ nene ikorwo ikienda nerves nĩnda. Tonda ikara ikuririkania nĩndĩrenda nĩndĩrenda gũthibata nĩndĩrenda kũrĩa nĩndĩrenda kũnyua yona kĩndũ nĩĩtagia nĩ hatie kĩndũ gĩkaga kuona ngaitanda iyo nĩ gatũma tondũ mũndano itume mũndũ aiyĩ ndũmeno itume mũndũ ũkeũru so nerve iria ithiĩte kũrĩa ndarĩ na iria ciucira service na mũgongo ũcio na nĩ ngomereri mũndũ ũcio akagĩa na kĩndũ gĩtagwo delayed gastric emptying irio igatinda kũrĩa gĩtathira. So ikagia na slow movement. So the more shiraikara gĩtathira rĩ so what will happen more absorption of the fluid tondu wĩra wa nda nĩ ku absorb irio ciuma nda cingĩra mara manini nĩguo ciumĩte. So the more shirauma shirathi ici channel rĩ no absorption the absorption of the nutrient as well as the absorption of the water. Na the more maĩ ma mongo na vile ndiramenya ndagĩrwo nĩ gũkorwo ciagĩrwo nĩ gũkorwo cietũkĩte kuma cingĩre haha rĩ cikomagara. Mũndũ cakwa ndagĩtarĩ nĩ ndĩraikara thikona inya itarĩ ndĩrathiba constipation. The moment ona ndĩrathiĩ bata ndĩrathiĩ ihana bibi iria cia mburi kana ũgakora arathi ndagĩtarĩ akamwenda atucitaga laxative cia kũregeria kĩoro kĩrĩa atangĩnyua ndawa ĩyo kĩoro gĩtingĩka atĩa gĩtingiuma. The other thing and the last thing ni ati andũ aingĩ nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo either urine retention kana urine incontinence mathumo kũhinga tondu thũngĩ nĩ rahutio o gacagaca-inĩ ĩyo nerves. For you niki gĩciginoaga brand ũthiĩ bata it is a brain so the communication is from the channel of the not through the spine nĩguo yoke ire brand atĩrĩrĩ it is time to empty na assume brain nĩ ĩtũmire sigino kana brand nĩ ĩtũmire sigino no ndĩrakinya to the brain kũmenya nĩ ũrenda gũthiĩ bata. So the moment iracokia report nĩ gire na delay so rakora kumbe mũndũ ũcio nĩ ekire atĩa mathumo nĩ mareruta. Ũngĩrora aciari makinya mĩaka ĩyo twazo ciĩtaga mathugumo manjia kwĩruta na ũkũrũ. It's not about age. It's not about ona mũndũ ena mĩaka igana nĩigua kahinda na agathiĩ mũthuri ũcio gakora atĩ arũgamĩte ũguo harĩa arũgamĩte mathumo marĩa ita meika mũtumia ũcio harĩa athiĩ ũrakora ngina arehura ũguo magũrũ tondũ nĩ mekire atĩ nĩ manyororokire. Incontinence ĩreroka nĩ tondũ is a nerve compression kana nerve issue ĩreroka tondũ mũgongo nĩ ũrwarire. Mwana nduma nĩ yokire gũkũ Shohi karibu sana karibu sana tuwegetereire wewe niwe tutigagira nduma gũkũ ndakena nĩ kuona ndagĩtarĩ muka salama good nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno ũtukũ reke ngwĩre ũngĩkajĩta ũguo rĩ tũgatiganĩra igoti-inĩ rĩu ndagĩtarĩ nĩ egũtuĩka njanji witũ by the way rĩ Shohi rĩ kari kiuriaga nĩ kũthikagĩrĩria ngariguo energy ĩrĩa ũkoragwo nayo ũtukũ ũguo na andũ nĩguo makomaga ndeire ũtukũ rĩ kana ũtukũ waku watuĩkire rĩu mũthenya rĩ very inactive nocturnal wahanire bat wa ruhuhu kana ntaruhuhu ndutawĩra wakwa ũtukũ mũthenya rĩ ona ũtukũ nĩguo
Ero dikio ngura ku justify giuga Mwaneduma. Muthenya no tidio kijaria na dunya. Ano ni ruta wira mwega muno tuko. Iyo ena jere. Kinyire hau. Asante. Mwatindika wega. Tutindikanga wega. Na theno ino ndathire ndaigiro kiwa ndahiti. Theno ndirathi wega. Turaroreria. Ino ni rahingisha. Ino yakire ndirathi. Ino ndirathi wega. No karibu sana. Nduga umuthi ndikwenda ndira tuongerere muno ndamenya. Ira ndamenya ndahitire. Ndire kuingira mahitia mangi rucio. Undakuoheire nona riu uria mundu kinya andu kauga atiriri ucio ni ta ngoko ya kihuru na njira nguhurira kuo ndi build repair build repair none ndirakimenya no aufundithirie ndi handu horu ningi ndukakiuga ati ndi muruo na ndi ndagitari no ndagitari ature rugetere gathina ka gakinye handu gekure mai na ndikora gwituika build repair ndagitari ni tondu mathaa ni magithira ri twitikire tutina nyotoka tutina mathaa macio matina tutina nyotoka githomo giaku na twakena muno no tukuria ugi uhoro nigetha mundu ucio ungi utanahota tutinahota guthoma kiuria giake kana ndanahota kuigwa thina wake wahutio ri umuhe namba nigetha akurie kiuria kiu arenda. Asante sana. Na nie njokie ngatho no guka na twakona nderetio na makiria njokerie muthikiriria witu wa Inooro FM hare hothe atuthikiriria na gutuhe mathaa macio na gututhikiriria na ni tondu wa maundu mamwe no mundu na hota ukoe na ciuria kana na ende gukorwo na ndumiriria ngera gututumira no wega kumuhe namba citu cia thimo na makiria kumuririkania ringi mundu cio na gweheke gethe ndagitari ucio no tumwire haria bado tuko tukioneka tuko tukioneka muci munene wa Nairobi barabara wikene ta Moi Avenue ira yukagiga kumiriria haria G Garden tuko tukioneka thini wa nyumba yuikaine ta Krishna Mansion gorofa ya keri room 48 akinya haria G kungethanira kana opposite nyumba yo itagwo Krishna Mansion gorofa ya keri room 48 namba citu cia thimu ogera kwaraniria na ithwe makire no ende gututumira ndumiriria yaku nguhi namba ni 0724 200 700 kana niyo tugaga ni gifugu mugwanja igire inya magana meri magana mugwanja wira na beo araniria na ithwe. Yes, good. Na ono ukoretwo ajurie kiuri hane jo ne ukumia kiuri kithutha kana kuriti kigodone Paul kuga kitu 5 months niliteleza nikajishikilia na mkono na kidole yangu ya mwisho katikati ya joint nasikianga uchungu kiasi ndugu shino uguru kuwa horo wa injuries na ushoni injury ya joint na igiuga alicha utkorwe nigetha umucokerie kiuri kiu nigetha thino cio kimuthira. Good. Na mathaa maitu ni mathira thengi muno muthikiriria ni undu wa gutindania na ithu kuma hindi atwambiriria tabarira ya kera riu twamitiriha ni ngatho cia mwanya ni undu wa guikarania na ithu ngukwenderwo tukumwega Ngai wa moyo kwende na kumenyerere muno njitagwo Jeff Muga wa Waithira njitagwo Gordon Digital oginyagia muthenya ungi muikari wa Olkarauli turacamania na ukure rucio ni Friday mothe kwambiriria thinashara nginyagia thaa 3 cia utuku aruna kwa muhe wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge mundu gwitwo Simon Ngure na Simbili maukorwo kuria ndereti-ini hiu ya utoku matura-ini muno makiria ukimenya tutigiti thiko 14 I think 13 riu nigetha githurano kinini igikike kuria mwana wa Olkalau ugwe mwana muikari wa Olkalau na matura mara marigicirie wikinyie kuria Olkalau PCA Town Hall nigetha uthie ku mucire maundu makwanyu na nginyagia mukione kihonia ni tondu andu aria othe marahuranira giturwa kia ubunge kuu meukorwo kuo nigetha umorie ciuria we urenda na umatuike ya gucokeria niguo nginyagia muthenya ungi njitagwo Gordon Digital. Good night, God bless you. Wanja Asali mtoto wa Kiambu ndani ya Wisdom Studios mwedwane wathire na nowe tuiguithanĩtie ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩa tongoria yuthi nĩnjũĩ no ũgoka na ũkaremwo kũmĩrĩria oro no nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na roho nguone atĩ ngĩcoka mwĩrĩ
bagetuma nawe kora ya mane korwa tekwetaga na ndokeigwa amutirio mawito eroshuru gakiatia ekyo ndatumaro omuri mosio waiya umagaretio negita nginya kuria wathire Jemo Shuma Eitheria nyaga wa Juba Ario VIP kamete kona Wesiragia kinyanga igwa kiongo kianjia gutura Daroga manga igwa thiorora manego komisi Siuga wajera gasi aruru mokadha kameine Sideaga na joi gare moko igwija maito Nani dachera guate niendura gande mureu Nyakamo utiane oe nigodha kuma wathie Kora ya mane korwa tekwetaga na ndokeigwa Nagotira mawito eroshuru gakiatia Eke ndatomaro kamuri mose waiya Umagaretio negita nginya kuria wathire Jerry wa uchi Urio Kasarani matane hinyore kocio koragwo maitho-inĩ maku ingĩkua na mbica-inĩ ngoro-inĩ kumaga mwaki wendo kĩhoyo heni na kwaikaga thĩ kũraya ndakomisi buroti thitima no nginya irĩora nginya ikombe na thani cicemanagie rĩera-inĩ nginya tawa iria gĩcigĩrĩra kĩa Bermuda kora ya mane korwa tekwetaga na ndũkĩigua Tira mawito eroshuru gakiatia ekyo ndatumaro omuri mose waiya umagaretio negita nginya kuria wathire nyoko ya Jerry yeithia mwaswa on time muthenya nyonaga tarĩ mĩaka 12 ndaigua gĩthingithia baibũ ngamĩhũra njegeke ndawa ya kahinda kanine tutonanete na ndio igorokana nĩ ũkandirikana ũkĩina werĩka ndioĩkana nĩ ũkũigaga nĩ wajũĩ kana mathĩ magathiranĩra hamwe na mwĩrĩ kora ya mane korwa tekwetaga na ndũkĩigwa nagotira mawito eroshuru gakiatia ĩkyo ndatumaro mũrĩ mocio waiya umagaretio negita nginya kuria wathire wa maitha wa Delvi Security Keitheria Maina Tubros Merireria magokuona nĩkĩũria ngagaja njiguaga ta hingĩirwo nyũmba tarĩ mũrango handũ hatarĩ rĩera nginya karemwo kũhihia ona theri wa riũa ndũngĩona hakugerera oka rwĩmbo ngoro-inĩ na ciugo cia ibuku rĩaku na ikinya wanyonetio tuko ndioĩ nĩ kĩroto kora ya mane korwa tekwetaga na ndũkĩigwa nagotira mawito eroshuru gakiatia ĩkyo ndatumaro omuri mose waiya umagaretio negita nginya kuria wathire kora ya mane korwa tekwetaga na ndũkĩigwa nagotira mawito eroshuru gakiatia ĩkyo ndatumaro omuri mose waiya umagaretio negita nginya kuria wathire Njoroge wa Ndũndũri ũrĩa Winston Yeithĩria Judy Kameri mũno ĩna kaka wa Jerry Kĩendege Junior Yeithia HPL Simon Jobu my producer kũiganania Mwanja Asali mtoto wa Kiambu Asali we Kiambu representing
ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 *446#. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 *446#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra Ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 *345#. Eroroi, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Kwamũkĩra Ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 *345#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũndũ wakwa, nĩ wĩiguĩte ici hihi? Atĩ rĩu cheza nĩ thamĩte. Rĩu kodi ya kũhotana nĩ *779#. Ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra *779# ũgacagũra option 2 ĩrĩa na kiugo inoro na game ĩkambĩrĩria. Ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira AI ya cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra. We kĩrĩa ũreka no gweterera kũhotana. Na mapilot a cheza no kũmbũkia tũtege makehotanĩra o thutha wa sekondi mategũbatara bundles. Rĩu kĩrĩa gĩ gatagatĩ gaku no hotani no kũhũra *779# o rĩu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciothi no igũkuĩre meciria. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856.
Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Kama kisingi ondo rambaru yagete kilifote muko yakiriona denita nagote yagete kilifote muko yakiriona denita nagote wendo adiko isini ndiangole kiria kwa mandu nyumbanire bendera yalikie arurukio Niukomenya chetago asumbu Eviko isiti talele aliatene Kiugo wendo kiali uthithi moko Wendo siondo alikwe idhanira Thiko isine ndia tutanukane Wendo siondo alikwe idhanira Thiko isine ndia tutanukane Wendo wa thiko isine ndia ngole Kiria kwa mandu nyumbanire Fendera yalikie arurukio Niukumenya chetago asumbu Samburu na wena jaki wa Icos Yesi waisiona jeta sweetie baby Nijo ende wanetie ratoma Iko isi kwa gambesa mouko Ni maebe ora una nandere Iko isi kwa gambesa mouko Ni maebe ora una nandere Wendo wa thiko isi nindi angulie Giria kwa mandu nyumbanire Fendera yalikie arurukio Niukumenya chetago asumbu Korolia Mheshimiwa Njoroge Gaikia cia Roiro Enyumire munu kamandora Nduginyua njohi yakwa ngutige Ndugiria nyama yakwa winuke Ndingithura kurenga thigino Ndungiria nyama yakwa winuke
ngethora kurenga thigino wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo Wasumbu. Nietha ciringi na inya wangeci wenywe mayo thakare tondu kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri tondu kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo Wasumbu. Wasumbu Subukia wendo wa thikũ ici mane iko shida kaka designer noririkania je Muchuma. Oh yes, wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe. Hau nawe ndũgũkĩonga nĩ ũramenya nĩ atĩ arauga ndũngĩrĩa nyama wikũrũkie na mĩhehu coke ũkinye mũciĩ ũrĩ wa mwĩrĩ ũmwe. Franco Wasumbu man, rwĩmbo rwega mũno rwĩmbo rũrũ rũndirikanagia mũrata wakwa mũthuri mũrata wakwa mũno kama kisingi ondora mbaru yagete ngirifote muko yakiriona ndanyita na gute yagete ngirifote muko yakiriona ndanyita na gute wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo Wasumbu. Thikũ ici titarĩ rĩrĩa tene kiugo wendo kĩarĩ ũthithimũkwo wendo ũcio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩ ndĩtũtanũkane wendo ũcio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩ ndĩtũtanũkane wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo Wasumbu. Yes, ndeuga rwĩmbo rũrũ ndirikanagia mũrata wakwa mũno wĩtagwo Musa Mũmbadi. Musa Mũmbadi akoragwo arĩ wa kũrĩa Juja Farm. Kũndũ tũnanagia twĩna athuri meho twĩtaga Mandela, gwĩtagwo Mandela. Mũthuri ũcio ageithĩke mũno okaga ahuhĩte tũmĩrũri. Na by the way nĩ wamenyaga Musa ena mbia tondũ ũngĩendie kũmenya Musa ena mbia wambaga kũigua kĩhuha tũmĩrũri twa rwĩmbo rũrũ waigua uga anga ũndũ ngore bypass tũnũre nyamũ gakĩmenya Ngai ũcio nĩ ũguo tĩ wangecioya umba ũngore. Anyway, mũthuri ũcio ageithio mũno etagwo Musa kana mzayũ gwĩtwo Musa kwao nĩ ndũndũri no ikaraga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mandela kũrĩa Juja Farm kako chonjo kabisa. Thank you very much. Ona mũciĩ wa tugina ũtana gũkũ nĩ kwa Inoro. Asante sana. Te mũhuko yakĩrĩona ndĩanyita na gũte yagĩte ngiribote mũhuko yakĩrĩona ndĩanyita na gũte. Oh yes, karibuni sana. Tamaka ũguo nĩguo twambĩrĩria show. Ĩno ndiũ ĩrĩ ngatia ma. No nĩ Friday rĩu. Mũkandekagĩra rĩmwe. Tondũ gwĩ Friday rĩu maũndũ nĩ maingĩ mũno.
maria hi mundu agikihota gwika nikio ndimuthaithaga muno ngakimuthaithaga muria atiriri mukandekagira tondu ringi rimwe ri mundu noke na mahanjamu mange ataramenya nginya maraumana nako sawa sawa mtu yangu. Karibuni sana mucio ni wotugina otana. Thank you mono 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 mono. Thank you ni gucagura inoro. Thank you ni guthie na mbere na gututhikiriria Jeff Mugamena Gordon na Dr. Betty ni matutwarithia wega muno wametupeleka vizuri na enjoy ni wa enjoy ni waigua wega ni waigua we very nice na riu hatiri ati maundu maingi ni gutwarithania wega ni Friday ndenda ati maundu maingi Friday ndago pole pole Friday ndaga ki ndago kahora by the way tondu in fact ona niyo weekend ya mbere ya mweri uyu wake mweri wa mugwanja koguo tutikamitengerie muno nigetha ndigaikorwo ningi ati ni gugituonia kivumbi ino ni tu ino ituonia kivumbi tondu July ngiuga ati tutikuma nyumba ini heho tamakano yuge no riu ino turamithaitha wega tafadhali tutware kahora ndu tutikwenda maundu maingi July na tugaguthaitha muno twinyihitie ni tondu turamenya wega ati no utuike wikinai no tondu ni tui wega ta wega ati ukiri mweri mwega you will behave. We really appreciate. Karibuni sana 22989 kuni kwa inoro ni mucio wotugina otana nie na nie geto General Shohi wa Vethi dikire na kauru no gugikena na kuigua wega igagikenera tondu muturire ndurenda ati ningi mundu murakaru naturally economy ngirakara nawe ucoke utuike ni ugukirakara mutingiteithania no wikorage nginya ni murahitania na andu oro uguo koguo ni wega ugaikara wi mundu mukenu na ugagiikara wi mundu tekwenda maundu maingi ndikani uranyita you get what I'm saying riu ngikigua uguo wakigua uguo gakimenya maundu ni mega na ni maundu megukiagira ni ngwiritwo hena andu igana ona maranjira ndimageithie haha wa mbere ni muthuri witagwo Kimani Charles aranjira mitambo-ini muno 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 aranjira akondani thank you muno muno mwalimu Kimani ni ndakuona aranjira etagwo Kimani Charles mitambo-ini muno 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 na akondani kabisa geithika muno salimika sana uri oro hari uri munene na maundu ni megukiagira ndona ekairitu keho getagwo Purity muriithi ni gakirinyaga no ngigua gakiaria ndungiuga ni gakirinyaga gokire Kiambu gagite accent iria ya kuria kundu gugwitwo Kiambu gakiriganirwo ni kuria Kirinyaga gakiriganirwo ni maundu ma Kirinyaga piu ginya kwaria gatikiaragio gikirinyaga riu tha icio na no ugatue gakuma kuria Ting'ang'a aikaraga haria Ngoigwa ke mitambo-ini muno muno ni karatuigua salimika Sara he ungi ugwitwo Frozi Wairimu Karaji wa Karaji ndakuona geithika muno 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 nawe uranjira wi mitambo-ini thank you ni gucagura inoro riu ri ni mwetikira tuingira mitambo-ini ni mwetikira tutwarithanie wega hatari ati ci kana ca karibuni sana he kangi ka murata gakwa gegwitwo Size Mary Size mitambo-ini muno muno kuria kundu gugwitwo Bypass aranjira maratuthikiriria haria Bypass na kada cia nduthi akondani akiwa Mboka salimike sana dunia ingi muno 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 nijui nginya muthuri ugwitwo Mwaura wa Manchester wa Mountain View aranjira mitambo-ini muno muno na aranjira akondani kabisa uyu ni mu Manchester United etereire timu ya Portugal ni irathaka matha ni gukorwo igicemania na Croatia ngwiciria ngucanio irambiriria ndagika ndikani thaa kenda kana thaa cigana mitambo-ini muno muno arauga etereire gweterera nigetha maundu magikorwo me sawa haya 22989 etikira kuingira kuo nigetha tutwarithanie wega nyambe ngwire kaundu ati ndikiri na mbia kimanjika kiria ndina kio ni kiega nie mbeca ndina cio hana thirikari kuria Karau nie ndina indo ndina indo
niko na pesa ndina mbia na ici ciothe hatiri ciakwa ciothe ni cia kuma kuria gwa cheza ndenda ndimunengererie mbia nigetha riri aka weekend gakiagire ndenda ndimunengererie mbeca aka weekend gakiagire ona ningi ugikiuga ati ni wakiingira kuo nawe ndugagikorwo ati ni watigwo gutiri bata wa wite mundu bypass ucoke ukorwo ati wakiingira kuu ucoke nduri kanyamu mundu wa Ngai so vile nataka tufanye uria ndenda twikeri ndenda we wivange na ni ukiwe gwivanga ni kuga ati ni kuingira star 779 hash kuria gwa cheza ni gwa star 779 hash wona waingira kuria gwa cheza uguthi uhihinye na by the way reke ngwire aikono uhote kuhinya ngigutaragiria niguo wega tariu ri urathi hari uhuragira thimu neha ni hari handikitwo phone ni thimu yako yandikite phone ni kanyamu keho ka girini ugacoka ukahinya star 779 hash star 779 hash wahinya uguo wahinya star 779 hash ugacoka ukahinya kau ga kuhura wahinya ga kuhura ri ako ni uri waingira gwa cheza ringi aigikorwo ni uri waingira gwa cheza ringi ndigutinde gikuria station no angikorwo nduri waingira ni ria kuria mbere ni rakuria urathikiriria kuma station yeriko wanyita nira kuria urathikiriria kuma station yeriko koguo gucagura inoro ni number 2 ukwandika 2 usend maundu makorwo me sawa koguo ri twarikanira ikinya ria mbere ni guthie kanyamu-ini karia ga kuhura thimu uhinye star 779 hash akondo ri waingira gwa cheza ringi ni gukuria station cagura inoro ni number k number 2 wona wekira number 2 ucoke ni ukuona hau ni ukuona handu handikitwo atiriri cheza star 779 hash win up to 1 million nuona hau kianda hena 1 wina k cheza box neo ndirenda wikire cheza box ukwandika 1 ucoke hinya gaka kandikitwo send nigo kuhingurira to box handikitwo atiriri hau nigetha umenye ni hore pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings ugacoka ugakora 1 yandikitwo box 1 2 yandikitwo box 2 3 yandikitwo box 3 4 ikandikwo box 4 riu no igwa to box tu ni tuigana ni tuna ndendo cagure kari ureciriria niko kamunyaka gaku no cagure box 1 no cagure box 2 tariu ni ri haha ri ndaikara oguo ndeyuria atiriri ni igi namba ya kindu gigwitwo namba iria njega muno kirathi ndanoka yari number 2 ndiokire number 1 by the way ndaokire number 2 so ndacagura number 2 ndekira number 2 wahinya wahinya number 2 wahinya send igakwira enter your M-Pesa pin to open box 2 and win igacoke gaikara igagutumira riri handu ngikira M-Pesa pin riu tahane ya ndumira na tondu M-Pesa pin ni thiri ya mundu ri togo gikira ndagikira good riu ri tarora message ni gwaku no arora message gwaku hena message yandikitwo atiriri yumite kundu kwandikitwo 77977 iyo ni yakuma gwa cheza yakwa yoka you picked ungiona yambiriirie na you picked ukamenya ka box gaku gatiuma na mbia ungiona yambiriirie na kiugo kiende mwanene gitagwo congratulations ukamenya ka box karia woya kena indo ika twi hamwe andu a Ngai nginya twi hau he kaundu utari uranyita riu kana wona you picked kana wona congratulations ndukamake niki ni tondu inywe riri mundu uria wahotana na ka box na uria utanahotana ni muingira thiini wa draw na draw iria ndirakwira uhoro wayo ri niyo yo ndirakwira ndirenda kwamba kuhe muhotani wa mbere ciringi 1000 gikingi ndenda kumuikia muhuko oro riu ndenda guikia muhotani gikingi oro riu kuria gwa cheza star 779 hash ni gikingi ndenda guikiria mundu star 779 hash makinya ne matano ria mbere ni kuhinya star 779 hash ugacoka ukahinya kau ga kuhura ria keri ni gucagura cheza box niyo ya mbere no ukwandika 1 usend oguo ria gatatu ni gucagura ka box hari to box tona ria kana ni gwikira pin yaku ria gatano
nĩ gweterera ngũhũrĩre tondũ we ũgũkorwo wĩ thĩinĩ wa draw. Sawa sawa mti yangu, sawa sawa mpaka hapo. Good, mũrĩ andũ oge. Rĩu nĩwe no ũregire no ũiguire mbeca iria wĩ nacio nĩ njiganu ta cia andũ a Karau, no wĩiguire wĩ na mbia ta andũ a Karau. Angĩkorwo ngiri ndĩngĩgũteithia rĩu we ndigĩkwĩra ũkĩingĩre kũu, no angĩkorwo ngiri no ĩgũteithie nĩwe ndĩrenda kwambĩrĩria nawe. *779# twambe tũneana icio wona maũndũ makĩagĩra. wambateire maini
Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Gaka kairĩtu mami nĩ kandũndũri kerũ matawa irimũ wa Wambui gakuĩte tawa njiko wa Suncity nokĩo karathi gĩtha ta DJ nokĩo karathi gĩtha Adi buru Samido kere tuonana nogeganithia Philip Real Image Gaka kairĩtu mami gatire thoni ndĩrĩ nĩ rita rĩa kana kũndĩa fĩa kwenda karutwo mĩtugo nĩ kanaite na keroto ni kagata nĩ thitima na keroto ni kagata nĩ thitima kajeyũkere tuonana nogeganithia Shikongata Malamba kuwaje Gaka kairĩtu mami nogĩkona gakenaga ngĩgĩrĩka nĩ ũndũ wako gakenaga niĩ ngĩrĩrio nĩ ngoro ĩno nduta wa Wairimũ mami ũhoere nduta wa Wairimũ mama ũhoere macete okere tuonana nogeganithia zunguka Afrika twende wapi Gaka kairĩtu mami nĩ kandwariria ndĩkonaga mena mani ngaita maithori ũĩ maithori marũme mationekaga nyonaga tarĩ gakoma ndatũmĩirwo nyonaga tarĩ gakoma ndatũmĩirwo gathenge okere tuonana nogeganithia Judy Kamande Salimia Joakim Katuasis Gaka kairĩtu mami kanyumire kũ ndĩkonaga ngũrĩaga niĩ ngahũna ndĩkonaga ngũnyuaga ngarĩ ũkwo kana nĩ ndakĩrogirwo na ndimenyaga kana nĩ ndakĩrogirwo na ndimenyaga kabudo kere tuonana nogeganithia Kongo Smart Muhesh Gaka kairĩtu mami nĩ kandũndũri kerũ matawa irimũ wa Wambui gakuĩte tawa njiko wa Suncity nokĩo karathi gĩtha ta DJ nokĩo karathi gĩtha ta Deburu Samido kere tuonana nogeganithia Gata Asante Daddy Wambui wa Muraya Ngoi gwakwa ero atea Nĩ mũhandi Maina two bros
Yes, rwĩmbo rũrũ ngwĩtĩtio nĩ kairĩtu getagwo Purity Mũrĩithi ga kũrĩa Kĩrĩnyaga. Yes, rwĩtagwo no ngerĩhĩria nĩ rwa Tony Young na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ Friday. Rĩu ngwĩciria mũndũ ũcio rĩ, he mũndũ ũrĩa orotereirio ũngĩkũigua mũndũ agwĩkĩrĩra warning akwĩre atĩ no akerĩhĩria, we menya he kaũndũ ũgekwo ĩ ũrĩa ũcũraga mobo ũikaraga ũguo oh yes. Thaa mũgwanja rĩu wĩna ndagĩka 2 na no wega ngũririkania atĩ nĩ Friday. Friday ndĩrenda maũndũ maingĩ. Friday ĩrenda o gũkorwo wĩbangĩte. Friday ĩrenda o gũkorwo wĩna indo ciaku. Friday ĩrenda o gũkorwo wĩ mũndũ ũramenya nĩ atĩ ũreka, yani you understand yourself. Yũka hamwe nginyagia hau. Very nice. Ndona mũthuri ũgwĩtwo tagwo atia Team Rashuria wameingia nĩ wanyoike mekanika ako ndani sana ikuria kũndũ gũgwĩtwo engineer mitambo-inĩ mũno na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, maũndũ nĩ mega biũ, nĩ tũrathiĩ wega rĩu rĩ no ũrathiĩ na mbere na kũhang'ana na mbia ici. Ndenda gũkũnengereria, ndenda tũnengerane ngiri ĩno ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 7:30. Reke tũnengerane ngiri ĩno ya mbere thaa 7:30. Wona twanengera mũndũ ũmwe nĩgetha ũcio ũngĩ tũkorwo tũkĩmũnengera ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8. Thaa 8 ũririkane twĩna wakiri ũgwĩtwo wakiri Ngũgĩ wa Gathu, na nĩ twambĩrĩirie last week, twambĩrĩirie kwaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mawatho marĩa makoragwo magĩgĩtabarĩra SACCOs na cooperatives. Waigua mũndũ ena kĩndũ gĩgwĩtwo kana thĩinĩ wa SACCO nĩ atĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩmenya. So ũmũthĩ rĩ ngũkorwo ngĩhingũra mweke waku kũria wakiri kĩũria. Rĩngĩ he SACCO ya gũtunyire mbia, rĩngĩ he cooperative wathire kĩhara, wagĩrĩire gwĩtia dues ciaku atĩa, he kĩama-inĩ waingatĩtwo. Ciũria ici ciothe nĩ tũgũkorwo tũgĩcokerio nĩ wakiri Ngũgĩ wa Gathu wona ciahanda thaa 8 na nĩ ngũkena mũno. In fact kĩũria gĩaku no ũkorwo gĩgĩtũma rĩu kwambĩrĩria ndagĩka ĩrĩkũ no gĩtũma rĩu kwambĩrĩria ndagĩka ĩyo. SMS nĩ 22989. Tuma kĩũria gĩaku angĩkorwo hihi wanakorwo wĩ thĩinĩ wa kĩama gĩothe Ngumbato, microfinance, SACCO, cooperative ciothe o gĩothe na he kaũndũ gatathire na nĩ wiguaga nĩ ũbataire gũkorwo gĩcokerio wega nĩ wakiri. Gaka nĩko kamweke gaku na ciũria ciothe igũkorwo cigĩũka nĩ make sure wakiri nĩ eka atĩ ũmũthĩ tũtiraria atĩ mũno nĩ gũcokia ciũria peke yake. Are we together? Good. Ndona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Jeremia wa Eldoret arenda rwĩmbo rũmwe rwa Karango. Aya mũguĩ nĩ ũroka horera oro hau. He mũndũ ũrangeithia muga, rĩu mũndũ ageithia muga augaga atĩa? Muga mũno. Asante, nimetoka Meru South, hiyo ni Tharaka Nithi County. Na kuna siku nilikuomba wimbo ukakataa. Mimi nikakataa kucheza haki ya nani bwana. Mimi sijawahi kataa kucheza wimbo. Cheza ingine leo yenye inasema Uiru ni wa Saitani ya Samu wake hapo. Uiru ni wa Saitani niliriko leo. Wetako Uiru ni wa Saitani. Rwa Samu wa Kiambo. Tarakenya na Samu wa Kiambo. Yes. Te Uiru ni wa Saitani. Uiru ni wa Saitani. Niguo? Enyana kanegua na rwĩmbo rũu. Good. Ndaruona. Rwĩmbo rũu nĩ rũroka oro rĩu. Ona iroro wacha niweke kwa system ndio ikae hapo. Good. Ndiendete kuhĩtĩria andũ. Ndĩ mũthuri wĩbanga gũgathiĩ matu-inĩ. Ndingĩenda kuhĩtĩria mũndũ atĩ wiguage atĩ angĩakĩ atĩ cohi ndakwĩtirie rwĩmbo angĩkĩrega gũthakĩra aca. Niĩ ona kaba ngaga gũthi matu-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ no ti gũkorwo ndĩ mũndũ mũru. No, ndingĩenda. Matu-inĩ ndingĩaga. Rĩu nyũmba yakwa ngĩkĩnengerwo ũũ. Njũgũna Walecho, thank you very much. Aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Arauga nĩ akenio nĩ rwĩmbo rwa Wasubu rwĩtagwo Ndĩangũrĩ. Good. Very nice. Thank you very much. Njĩtagwo Michael Ndego aka Waru. Thank you. They tuned in. Aya nĩ ndona rĩu
Judy wa Kanairo na Matura mitambo-inĩ. Okay, sawa sawa. Tito wa Cai ageithĩke, nĩ ndero ndĩmũgeithie nĩ akĩgeithĩka. Rĩu nĩkĩ mũndũ Mwaura Karanja, nimekuona brother. He andũ angĩ marakĩandĩka Gĩkũyũ kĩhana rĩrĩ. Shengi, very nice. Njoroge Mũgatũndũ, thank you very much. Cyrus Gĩchira Asante aka Yoriman, mũthuri ũgwĩtwo Mwanginda wageithĩka onawe MCM Tarajiwa wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo wetagwo atĩa kũrĩa Thubukia, geithĩka mũno mũno. Njũgũna wa Resho mitambo-inĩ, Mwaura wa Manchester wa Mountain View, andũ acio othe me mitambo-inĩ, thank you. Rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, tũrathiĩ pole pole 22989 nĩgetha maũndũ magaikara wega. Nĩ ũingĩrire kwambia, by the way ũmũthĩ nĩ Friday, ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩgũthaithĩra mbeca, avana nĩ ũkaingĩra ho koya tondũ nĩ ciaku. Friday yendaga mũndũ wĩna mbia. Actually Friday ũtarĩ kanyamũ mũhuko, Friday ũtarĩ kĩndũ mũhuko no gĩkoragwo wĩ mũndũ mũboeku mũno. Ndũgetĩkĩre, usingoje bana, usitikie kukaa bila kitu. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩna kanyamũ mũhuko tondũ gũikara ũtarĩ mbia Friday, it is very bad anyway. Kũhara Friday na mũno nĩ Friday ya kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa July. No ko wĩna ihinda iritũ mũno. Ndũgetĩkĩre rĩngĩ. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩũru tokorwo wĩ single na nĩ July kwĩna heho na ndũrĩ kanyamũ mũhuko. Bara ya heho ĩkwambagia nda, yambatĩte ũguo ĩkarĩkĩrĩria matũ, na ndũrĩ waigua ũndũ mũru ta wagĩte mbia tondũ ũhehaga nginya matũ na ndira, na indo icio igĩrĩ ũngĩheha chances ciaku cia gũsurvive ci thĩ mũno. Koguo make sure wĩna kanyamũ mũhuko, na nĩkĩo ndenda ngũnengererie kanyamũ. Ngwĩrire thiri nĩ ĩmwe na nĩ ngũcokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ hiũ ũtegũkĩingĩrĩte nyũmba. Nĩ njũĩ kũrĩ mararanja 1 2 3 makiuma shughuli 1 2 3. Ta hinya toya thimũ yaku, thiĩ he kanyamũ karĩa ka green kandĩkĩtwo phone, hau nĩho hũragĩra, harĩa nĩho hũragĩra thimũ. Ndenda ũthiĩ ũhinye *779# *779# *779# hinya kau ga kũhũra. Yagũtwara ha? Angĩkorwo yagũtwara handũ ĩrakuonia station, nĩ kũmaanisha waingĩra rita rĩa mbere, ndũrĩ waingĩra. Nĩ ũrona number 2 ĩyo nĩ Inoro, tandĩka harĩa kĩanda number 2 no send. Good. Rĩu yagũtwara ha? Handũ handĩkĩtwo cheza *779#. Nĩ ũrona hau number 1 yandĩkĩtwo atĩ hau kĩanda hau wathoma hau igũrũ handĩkĩtwo cheza *779# win up to 1 million. Nĩ wona hau kĩanda hena number 1 yandĩkĩtwo atĩa? Yandĩkĩtwo cheza box. Ndenda ona nditigana icio ingĩ, tandĩka haha he kĩmũkurura haha kĩanda kĩmũkurura kĩu wandĩke wanu no send. Nĩguo weka mũnene? Good. Edwana ya kũhingũrĩra handũ hambĩrĩirie na pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings. Edwana ũguo. Nĩ ũrona tũ box tu, hena ka box 1, hena box 2, hena ka box 3 na box 4. Niĩ ndĩrenda we na ngoro yaku na Ngai waku mũcagũre ka box kamwe. No ũcagũre ka box 1, no ũcagũre box 2, no ũcagũre box 3 kana box 4. Ngwĩre thiri, tũ box tu nĩ tũna, no tũrĩa twĩna mbia-rĩ nĩ twĩrĩ, na twĩna makĩria ma 100,000. Koguo no ũcagũre kamwe kage, ũngĩacagũre kangĩ karĩe. So ũcagũre karĩa ngoro ĩgũkwĩra. No ũcagũre tarĩu mbere-inĩ ngũcagũrĩte 2, kenjagũre 4. Aya. Ĩgakwĩra enter M-Pesa pin to open box 4 and win. Kana ĩgakwĩra box ĩrĩa ũrenda and win. Ĩgagũtũmĩra handũ ũngĩkĩra M-Pesa pin. No nginya ndĩkĩmwĩra M-Pesa pin yakwa. Asha, hiyo ni siri yangu, ngakĩmĩkĩra. Good. Immediately kwa SMS ngatũmĩrwo message yaku magwa 77977. Na ũyũ kena yakwa yoka you picked nĩ kũmaanisha ka box karĩa ndoya gatiuma na kanyamu. Are we together? Ka box karĩa ndoya gatiuma na kĩ? Na kanyamu. Rĩu kĩu ona tikĩo kĩna ũhoro. Kiuona tikio kina ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, we na ũrĩa wahotana na ũrĩa ũtanahotana,
inyuothe nĩ mwaingĩra thĩinĩ wa draw ya bonus ndagĩka itarĩ kũraya ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 7:30 mũhotani wa mbere wa ngiri tũramũnengera ũkĩiguaga haha na no ko nĩwe *779# ndũgetĩkĩre kũheha nginya ndira kũheha nginya matũ coke ohehenda nĩ tondũ wa kwaga kanyamũ reke ngũnengererie *779# rwĩmbo twetio kuma Mĩrũ. Yes, nderwo atĩ ndige ũiru rwĩmbo rũu nĩ ndetĩte ngĩaga gũthaka ndio hiyo sasa. Sami Kiambo mundu nĩ oragia okuo rĩngĩ aikia rĩa mecingo nĩ ingĩ na thaka mũno ndoraga mwangari gũtaya magaga thuri nĩkĩ nĩ arũme amwe manyuire mũno makĩaga bata wa aikia na atumia makĩgĩa ũiru matiendaga kũhingĩrĩrio atumia tigai ũiru nĩ wa Saitani mwĩtĩkĩre kũhingĩrĩrio gũtirĩ njamba ya mwero mwe gũtirĩ ona ũrie wa keki arĩa kũrenda gũrĩti market mũthuri mũrata wakwa ũnjĩraga ndũgũ nĩ makinya kwĩna thĩna tondũ aikia nĩ aingĩ mũno gũkĩra rũme na nĩkĩo ona magĩthiĩ bara tũkuona twacume maina tumbũrũ aranjĩrire Kenya nĩ yaitire na ndumo gĩthaka yothe gĩkenia mwe mekĩate na mũndũ nĩ mũndũ atumia tigai ũiru nĩ wa Saitani mwĩtĩkĩre kũhingĩrĩrio gũtirĩ njamba ya mwero mwe kana atĩa maina tumbũrũ ũrĩa kũrĩa gacoco kĩgumo eni kwaria matũtingĩrorera ikiayo ũguo ta thenema ona tũikanĩtie tũkũrĩithia na mbugi kũrĩ ũgwati nĩkĩo JB wa Wanjikũ enirie mũtumia wake ndathiĩ Nyĩrĩ kũgeithia cũcũ na thiaga ndĩti Kangemi atumia tigai ũiru nĩ wa Saitani mwĩtĩkĩre kũhingĩrĩrio gũtirĩ njamba ya mwero mwe ndionaga arĩ na mahĩtia ngĩkorwo akwa ndĩ na ũhoti kũiga mũhiki wakwa handũ Gĩthũrai kana Roysambu ndĩmũrerithie kana nendaga ngĩ ndĩmũhe mũndũ ũrĩa wothe ũkundagia andũ tũmayo nake nĩagakundio atumia tigai ũiru nĩ wa Saitani mwĩtĩkĩre kũhingĩrĩrio gũtirĩ njamba ya mwero mwe Joshua mwana wa Njeri wakinya Kĩrũgũya ndũkĩngeithĩrie Masĩ wa Masĩcom eni kabarĩ atumia macaragĩria thuri ao tũcungwa ndũngĩiguire ciana cikĩrwo thoguo nĩ akinyirwo nĩ rori gũtiarĩ mũndũ wa mũkomwe ndagatuĩke mũiru wa mũka ningĩ kĩarĩ kige kĩmwe tu nĩ kĩraragĩria ndutura atumia tigai ũiru nĩ wa Saitani mwĩtĩkĩre kũhingĩrĩrio gũtirĩ njamba ya mwero mwe ĩkarĩ atĩa aũraigua Njoroge wa Kawangware ona Mũriũki wa Mĩtura arĩ o Kĩnyogori na ithai andũ anyu etĩkĩre kũhingĩrĩrio tũnyihanyihie njamu ya andũ aya ona tũharie thoko ya Koinange Sami Kiambo ĩkarĩ atĩa
rwimbo rũu nĩ rwa Sam wake abo ndikugaga rwĩna cama gĩthemba kĩu rwimbo rũu no nyende kwaria mũno ndute mawoni makwa megiĩ rwĩmbo rũu njuge ũrĩa rwĩ rwega na ũrĩa rwĩmbo rũu mũrũgamo wakwa ũhana no nyende mũno ndiramenya kana ndĩrathikĩrĩrio andũ a Ngai koguo nĩ kwĩgita ti guoya no mũrũgamo wakwa niĩ no ndĩwĩkĩrire hinya na rwĩmbo rwĩ haha rwĩmbo rũrũ no rwĩkĩre hinya nĩ gwĩtio twetio nĩ request by the way nĩ gwĩtio twetio ici nĩ request niĩ hatirĩ atĩ handũ ndĩrokĩra nĩ request iroriboti atĩ nĩ ũranjethaga na kĩrĩa ũranjethagĩra nĩ ndĩrakunyĩirwo kĩo ndona njũke itikagio ta njũgũma gĩkĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana ũthuri waku ikingoria kũrutĩrwo kũ arũme meindoni na makoko ya ngoro-inĩ ikĩndũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwero mwe Nyaksi wakata ule waigua mũthuri mũracerire nĩkwarambĩtwo nĩ kũrĩ ndĩgakinya andũ aja mũgwanja makegwatĩra njamba ĩmwe mũtheka ndamenyorarĩra na mũkĩrĩrĩ ũcio nĩ ũrathi no nginya ũkinyanĩre mũthuri waku ikingoria kũrutĩrwo kũ arũme meindoni na matoko ya ngoro-inĩ ikĩndũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwero mwe Kero Investor na Brown wa Kawamu ũguo nĩguo kũrĩ maũndũ maya kwĩre mwarĩ matĩrĩirie tene Suraimani arĩ na akiri na arĩ wa Ngai tũrotwĩragia mũthuri waku no tũĩ tirĩ bata ũrware pureca na ironda ciana mũthuri waku ikingoria kũrutĩrwo kũ arũme meindoni na matoko ya ngoro-inĩ ikĩndũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwero mwe Warabu mũndũrũme hana thitima acoka gakena ũtindoke hakuo no ciana ũraherithia ũtindogĩcambia mũthuri waku no tũ ona ora gwaku ũthiĩ ũkahinge kũngĩ noguo Ngai ombire arũme othe na matirianaine mũthuri waku ikingoria kũrutĩrwo kũ arũme meindoni na matoko ya ngoro-inĩ ikĩndũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwero mwe Zakayo contractor wa Naikuru na Ndũng'ũ Ndoci mũrĩ athuri a bata arũme aya wonaga mwarĩre kekũhe kiugo nĩkĩenyũ kĩa Ngai mendaga gũthuthĩrwo gwakũigua wĩiru wanyona na mũthuri waku irwo nĩ wasiwasi hau nĩho tũrĩ mũthuri waku ikingoria kũrutĩrwo kũ arũme meindoni na matoko ya ngoro-inĩ ikĩndũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwero mwe Yurelioni mũndũrũme waku wiki ndangĩoneka Kenya waku wiki ũkũrutĩrwo kũ ningĩ gũtirĩ mũndũrũme mũraceria ĩyo nĩyo point andaraini handũ hau ũyũ mũndũ kĩrĩa anyuaga nĩ anengerwo igĩrĩ ũyũ tagwo Siracira nĩ Nyandarua finest kĩrĩa arahũthĩrwo nĩ aringwo double dose araumwo nĩ mbũthĩ kumwo nĩ mbũthĩ rwĩmbo rwega mũno very nice na nĩ rwakenia athuri matirĩ manyandĩkĩra message ta ũrĩa mandĩkĩte ũmũthĩ athuri nĩ akenu ndiage mũhenia nĩkĩ athuri ũmũthĩ anga nĩ maraigua me well represented athuri nĩ akenu
athuri nĩ akenu atĩ gũtirĩ mũndũrũme mũracerie very nice korwo twacohi tangeithĩria timu racoria yothe andũ ya Roma njĩtagwo Peter Muthomi wa Karinga Kankoru ndĩ mĩtambo-inĩ mũno aya nĩ ndona nginya ciũria ciaku nĩ cireingĩra by the way ririkana ngwĩrire atĩrĩrĩ ciũria ciaku ũrie ciũria ciaku ciĩgiĩ angĩkorwo wanakorwo sacco-inĩ wanakorwo cooperative angĩkorwo wanakorwo microfinance ngumbato kana ndũĩ icio ciothe na rĩngĩ handũ hagĩthiĩ ũguo mbeca ciaku ikĩũra kana cikĩhata handũ rĩngĩ karũni woete rĩngĩ gũgĩthiĩ no he kaũndũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩgĩka atĩa ũgĩkorwo nĩ ũrahota gũtarĩrio wega yes ndenda ũkorwo ũkĩũria na wona woria maũndũ makorwo me sawa sawa nĩguo twĩna wakiri ũgwĩtwo Ndegwa Ngũgĩ wa Gathu ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 na maũndũ megũkorwo me mega koguo ciũria ciaku ciothe iria ũgũkorwo wĩ nacio rĩ nĩ ciũria cigũkorwo ciĩ njega ningĩ ngũririkanio kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ thaa ici nĩ thaa 7 na ndagĩka 21 twĩna ndagĩka 9 nĩgetha twambe tũnengererie mũndũ ciringi 1000 na mũndũ ũcio ndenda tũnengererie nĩwe yes nĩwe ndenda ngorwo ngĩnengereria mbeca ici wona akorwo nĩ wĩingĩrĩte kũrĩa gwa star 779 hash star 779 hash gwĩrire nĩ ũkahinya star 779 hash ũgekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ũgacagũra kodũ waingĩra rĩngĩ ũgacagũra inoro nĩ number 2 ũgacoka ũgacagũra cheza box ũgacagũra ka box gaku hau na ũgekĩra pin yaku ũgeterera ũhotani wa kuma kwĩ Jehova star 779 hash ndĩna mbia na mbia ici rĩ niyo no mũngĩnjĩra atĩa kana atĩa niĩ ndingĩinũka nacio nĩ tondũ nĩ cianyu no werĩ no hote gwĩka atĩa no hote kũingĩra kũrĩa star 779 hash nĩ ũrenda mbia nĩ ũrenda ngũhũrĩre nĩ ũrenda tũmenye kwanyu nĩ ũrenda El Nino ya mbeca star 779 hash Osho wa Kioi El Nino ai wewe Wakioi nena thĩna hatiwa mbeca nĩ kĩũndũ ndĩnakĩo kĩa ũcaitani nyitĩtwo nĩ kĩrendo gĩa kwenda andũ anja onona gacikati ũkenda kuma nyitĩtwo nĩ kĩrendo gĩa kwenda andũ anja onona gacikati ũkenda kuma ĩyo Nino ya wendo nĩnyitĩte kwa ica cia ngĩnji kila wakati ĩyo Nino ya wendo nĩnyitĩte kwa ica cia ngĩnji kila wakati timaeni ndĩrauga ndĩna kĩwendo itoĩ kiumĩte naku hiyo ta mwaki ndirenda kuona irinda kana sikati ndĩragĩa na kĩmundi kanjia gũcweti ndirenda kuona irinda kana sikati ndĩragĩa na kĩmundi kanjia gũcweti ĩyo Nino ya wendo nĩnyitĩte kwa ica cia ngĩnji kila wakati ĩyo Nino ya wendo nĩnyitĩte kwa ica cia ngĩnji kila wakati nĩ kũroma Gĩanjĩrĩte ndage nyũmba kũndũ itekwo na andũ aya igegũcaba ndĩramwĩra no wanda ona nĩkuo kũru tondũ ndakia TV ũkanjia kuma ndĩramwĩra no wanda ona nĩkuo kũru tondũ ndakia TV ũkanjia kuma ĩyo Nino ya wendo nĩnyitĩte kwa ica cia ngĩnji kila wakati ĩyo Nino ya wendo nĩnyitĩte kwa ica cia ngĩnji kila wakati ndĩrahaicĩte ngari ya gũthiĩ Thĩka ndĩraimĩra Roysambu itakinyĩte ndorete
ndirisha-inĩ ndona mũirĩtu ana ndũrũme thutha ndĩramũbuata ndorete ndirisha-inĩ ndona mũirĩtu ana ndũrũme thutha ndĩramũbuata ĩyo nino ya wendo nĩnyitĩte kwa ica cia ngĩnji kila wakati ĩyo nino ya wendo nĩnyitĩte kwa ica cia ngĩnji kila wakati. Pastor JJ na rumasi chigirira imoko tondu tikwega ino pepo ya wendo ikwendo maoya ino pepo ya wendo ikwendo thai ino pepo ya wendo ikwendo maoya ino pepo ya wendo ikwendo thai eyo nino ya wendo ninyitite kwa ica cia ngĩnji kila wakati eyo nino ya wendo ninyitite kwa ica cia ngĩnji kila wakati. Pastor JJ na rumasi chigirira imoko tondu tikwega ino pepo ya wendo ikwendo maoya ino pepo ya wendo ikwendo thai ino pepo ya wendo ikwendo maoya ino pepo ya wendo ikwendo thai eyo nino ya wendo ninyitite kwa ica cia ngĩnji kila wakati eyo nino ya wendo ninyitite kwa ica cia ngĩnji kila wakati. Etagwo Mark Kamande wa Kioi. He maundu mangĩ ona ũngĩigĩrĩrwo moko rĩ ayezi saidia Ikuwega nĩ kũmire. He maundu ũtangĩteithĩka ona ũngĩigĩrĩrwo moko. Bana ngĩnji yambata nĩ yambata. Nĩ ta ng'aragu atĩ nĩ wagĩa ng'aragu atĩ rĩu ũrenda kũrutwo ũrenda kũigĩrĩrwo moko ũhũne maheni. Koguo Kamande ngĩnji yambata batania nayo. Panda nayo na arĩa maranjĩra ati anga wachaneni na mimi niko sawa bwana. Tumia nĩ maraikia ciugo nĩ ũrathiĩ ũguo ũgaikĩria ciugo ĩcohio mũthĩ kaingĩ yambatire avana ndĩ chonjo ndiĩ na kaũru andũ arĩa maambĩrĩria kũnjĩra atĩ hĩ kaingĩ yambatire yakwa nĩ njega yakwa iko sawa iko sawa iko chonjo iko sawa na andu marani ciugo na andu kihiri matongoretio ni muthuri murata wakwa muno witagwo engineer Simon Muigai wa kuria Minnesota Minneapolis mitambo-ini muno aranjira ni aranjigua ati no ndirakuigua muthuri wena wakio-ini mwahanana ni atiri handu twahanana na akioi bana ndi sawa wewe hatiri na ni ndiramuhe facts rekei ndimwire gutiri hindi ungihuta ati gutuike atiriri ati we ni wahuta ati wathi kuigirirwo moko ona ungihoerwo ona ungihurwo bara ya kiroho ndungihuna maheni wahuta ni wahuta no urire ngiji ya bata aya reke tutigane nacio ni thaa 7 ina ndagika 29 guku ri kwa Inoro thengio yes turathie wega tuichonjo muno we andu makenete ndona so ine atia Devi wa kuma kuria All Karau aranjira guku cohi mbeca ni pa guku mbia ni nyingi kuria andu ngai cohi oi andu a Karau mararia ngai andu a Karau oi hey nui he undu mungiri ona inyue ngai andu a Karau hey ndero ati kuria mbeca ni nyingi yani ona ati murakorwo muri andu gitutu uguo ngiri kaingira na mutiranengerwo ati matano mukagayane ku ngiri ino ria wikuo riu ni wacenji
maragira stage neighboring counties kau nikuo ukaigua heka ndera atumwo thiukagire stage Nyahururu ikuruka na ikuru ugatucaririe stage tondu ona ungiurura karaũ yothe gutiri mundu utari na ngiri itari bunjiku gutiri mundu utari na ngiri yake nyitanu itari bunjiku karaũ murenda atia riu wa Ngai woi aya hada mundu urenda rwimbo rwitagwo Free Leader. Thank you very much. No andu akaraũ by the way kindu kiria kiega ni akuna vita mutikarwe mwendane muri andu amwe uri uri mwena uyu aikare mwena ucio uri uri mwena uri ungi aikare ucio uri utari na mwena aikare o uguo ni sawa mwendane mutikarwe andu akaraũ riai kureni witi ai thwa gwitikiria witinda turegete guku ati kikiriai kureni no wendo niguo kila kitu mapenzi ikae wakoro uyu you know ndugatuike ati ningi we ati ugikorwo we ni we riu urakirwa na ari angi ati anga ni urenda kurwa na ari angi abana tiga kuhura mundu ni undu wa kindu gigwitwo ndukahure mundu uri ungi ni no anyita ndukahure mundu uri ungi ati ni tondu wa kindu gigwitwo mbeca kana ni undu wa msimamo wa kiuteti mundu ndaka usiwai fanya hivyo ati waringa mundu uri ungi ati tondu wa ngarugamite no na ngaki asa mutigeke uguo mwendane biu muikare mwendanite tondu inyu muri andu aithe omwe muri andu amwe mathina ma muriaga muri o hamwe na ni nyinyi ni watu wamoja bwana, so msifanye nini, mupendane andu akaraũ mwendane mutikae guikara ati ni mumenanire ni muthiri uguo ni muhitanirie abana tukaigua ngang'ania ndararirie tondu wao no wabana asa watu wapendane ama vipi? Yes, star 779 hash ndimwerie ni ngucaria muhotani wasipine ndamuona wasipine agaithe wasipire wasipi ndakuona thengio muno wasipie mitambo-ini nimemcheki ndamuona thank you very much, asante sana wasipine ndagucheki na riuri okay tarakenya benjarie muhotani ndimukanda ciake ngiri ng'imai ona ndamukanda ngiri yake ng'imari acio ngitukorwo tugicira acio ngitukorwo tugikatia tukikesi kwa sababu kesi baadaye, si ndio? Haya basi nenda kuhurira muhotani uno wa besha ndigikwirie ndakwira mbia ndina nyingi ni hana andu akaraũ besha ndina cio. Yes, Ivan Simureu niwe nderetha riu. Ivan ni Mureu kama ako kama hayuko tunapea mwingine. Ivan Mureu atia ni network yako ina thina kana ni namna gani? Tusalie Ivan Mureu oro riu. Ivan Mureu nataka nikutafute kogo agikondo ratuigwa Ivan Mureu ri we tulia reke tucarie Ivan Mureu oro ringi tugicaragia Ivan Mureu we make sure ni waingira kuria gwa star 779 hash. Anyori nduhingurire woi na niguo kurire digiteta wanyuri tuonanĩire nawe rĩ handũ kamuka waiyũkĩndia chipsi na bajia gĩũka kũrĩo kĩnjĩra na matĩ nĩ wanyĩra digiteta wanyuri ĩnĩ waikia nja gũkiuraga digiteta wanyuri rĩrĩtiria rĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie nja thaa kenda cia ũtukũ digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonya gĩa arũme digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonya gĩa arũme
Ngĩkwĩra kiuma wĩra-inĩ wanyu ndina tũkĩendana kĩnjĩra ngendie indo ciakwa cia nyũmba tũikanie na ngũnengere mbeca ciothe atĩa korwo nĩ ngwendete ndigitĩta wanyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiugaga ndigitĩta wanyuri rĩrĩtiria ũrĩa mbere wĩndĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonyagiraga arũme ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonyagiraga arũme Teire wa ciana nĩ aroka na wanyerete nĩ akuire karĩ ningĩ arariũkire ũcio nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku ndigitĩta wanyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiugaga ndigitĩta wanyuri rĩrĩtirie ũrĩa mbere wĩndĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonyagiraga arũme ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku. Oh yes, dictator wanyuri nĩ ruo rũu ndĩrenda tũcarie Ivani nĩwe ndĩracaria rĩu Ivani kwerwo atĩa mũnene nĩona niĩ njagĩrĩte njĩtagwo cohi wa ithe Bethi na gũkũ nĩ kwa Inoro ndĩretha Ivan Mũrĩu Ivan ndĩragwetha nĩgetha ngũnengererie ngiri weka wega njũrĩte maita maingĩ na ndirona kanyamũ mũndũ wa maitũ rĩu kanyamũ nĩgoka yes wĩ mwena gani Ivan wĩkũ niĩ ndĩ na gũkũ rĩtagwo Turukana haya Turukana nĩkĩ ũreka Turukana mwena ũrĩkũ Kapedo kana gwĩtagwo atĩa gwĩtagwo Rũndua mano kũhanga no gũcaria indo no gũcaria na mũciĩ nakuo nĩkũ mũciĩ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩharũ kwa Mr. Ndindi Nyoro kũrĩa kwa Ndindi Nyoro rĩu nĩ ũraiguĩka ta ũthiaga na ngari aca niĩ nĩ gũtura ndĩcituraga nĩ gũcitura ũracitura Ngai nĩ agĩgũteithie na akũige thayũ ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩingĩra kũrĩa gwa star 779 hash ndũrĩte kuo ndĩ kũmarĩa kĩambĩrĩirie ndiagĩkena mũno rĩu tondũ hihi nyina wa andũ nĩ aragĩthikĩrĩria gĩcagi-rĩ ũngĩera kũmwĩra atĩa ciugo igĩrĩ cia wendo ngũmwendete mũno na agerie mũno nake 779 ndĩrĩ mwene na ũrĩa wathaka no nginya rĩa kĩndũ no ngĩenda kũgeithia mũno mwena ũcio rĩu tiga mwendwa waku mwene gĩcagi gĩcagi ũngĩenda kũgeithia na no ngeithirie aciari akwa mekũragĩte mũcũngũca na mwarĩ wa maitũ othe me kũu mũciĩ ũcio yes good ũkĩgĩa na ihinda rĩega naetaguo nĩ twakena mũno mũthuri thank you asante sana thank you mũthuri ũcio etagwo Ivan Mũrĩu Rũndua akorũndwa bana Rũndua ngwĩrire nĩ Friday angĩkorwo wĩna mũndũ wĩ hakuhĩ tafadhali rwĩmbo rũu reke rũtikorĩre angĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩinia tafadhali twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ angĩkĩra kaseti tũigue muziki twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ angĩkĩra kaseti tũigue muziki ngĩnyoka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni ngĩnyoka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni
Roro ndaigua ta rwinaga problem reke nyone kana nĩ nguona rwĩmbo rwegega kidogo no ti atĩ ndigũthaka rũu ndĩrathaka oro rĩu ndaigua ta rwĩna gathĩna ga kĩndũ gĩgwĩtwo mũmero kidogo ndaigua ta rũraitwo rũkĩina rĩu ndikĩka rũrũ I think rũu nĩ rwega. Twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ angĩkĩra kaseti tũigue muziki. Twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ angĩkĩra kaseti tũigue muziki. Ngĩiyũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni. Ngĩiyũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni. Tarĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie we no kĩũra ũtukũ. Tarĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie no kĩũra ũtukũ. Kwĩ mami yagũkorire yuga ngweterere inyũthiĩte bata. Juma kwĩ mami yagũkorire yuga ngweterere inyũthiĩte bata. Juma na mbotoraiti ndũgagĩkorwo ũgũire kĩoro na nĩkĩa irima. Juma na mbotoraiti ndũgagĩkorwo ũgũire kĩoro na nĩkĩa irima. Tarĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie no kĩũra ũtukũ. Tarĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie no kĩũra ũtukũ. Thegi nginya kĩrĩrĩ ona thakĩrio nginya kiugo kĩa mbũri. Ndagwethire thegi nginya kĩrĩrĩ ona thakĩrio nginya kiugo kĩa mbũri. Ndathandire rũbu itekũmenya andũ a itũũra makiuma moĩ nĩ mĩkora. Ndathandire rũbu itekũmenya itũũra makiuma moĩ nĩ mĩkora. Karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie no kĩũra ũtukũ. Karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie no kĩũra ũtukũ. Twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ angĩkĩra kaseti tũigue muziki. Twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ angĩkĩra kaseti tũigue muziki. Ngĩiyũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni. Ngĩiyũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni. Karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie no kĩũra ũtukũ. Karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie no kĩũra ũtukũ.
thegi inya kiriri ona thakirio nginya kiugo kia mburi ndagwetire thegi inya kiriri ona thakirio nginya kiugo kia mburi ndathanire rubu itekumenya andu itura makiuma moe ni mikora ndathanire rubu itekumenya andu itura makiuma moe ni mikora tareke wonire ukirakara niguo umerie no kiuro tuku tareke wonire ukirakara niguo umerie no kiuro tuku wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nandi etalieni Ketiga pe ogaraja ya uchomana kenda ngeshoka onongeraga jamaito kama utoke monalenge onaiba ukiororaga kirabu-inĩ ũgĩtũitagĩrĩria njohi ũkĩarangagia na gĩthũngũ Wairimũ atĩ gĩkũyũ ndũngĩmenya Wairimũ nĩ wona ndiĩtarĩ eni Wairimũ kama uti waira ya etiwe wa mbere guteo Mario ratana Dibora tigeiwo Uganda Noni akeirwo keo ya itondo ni atwete nyina na ithe Wairimũ nĩ wona ndiĩtarĩ eni Opona
makiririkana nawe ragwane kanini yai wairi mutigane nake ikipoketi utari ruti kayo gatemaga munori uratindaga weambete wairi mumunyitanite na Kamau newona ndie tareni kuya ni kumenya mwaki wairimu newona ndie tareni Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM shesheni hakuhe nawe Ushano wajiko wa Gitonga haya ni ashoka tukumisite ma woi nyingi karibu sana wajiko wa Gitonga Ushone Lois kana mama T kuma theka Shabikia World Cup kisha biki ujisotna over 9 million in cash prizes. Siri kodi yako watana ni star 779 hash. Uhuru wa smartphone, airtime, onakana bundles, ruto ginya, urawa star 779 hash, washakura option tuwele na kiwinoro, na game wekabiria. Ukigirira beti ya mufira, yaya cheza, rulu rago shagurira, weke yoreka, no weterera kuhotana, na umapilot acheza, no kubukia tutege, makehotanira othutha wa sekodi, mategufatara bundles. Rukire gigatagati gaku no hotani, no kuhura star 779 hash oriu. Cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Shiothi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 cheza nijitikire na telefone BCLB license number BK 0000856 Shabikia World Cup kishabiki ujisotna over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
Mundu wakwa, ene wiguite ici hihi ati riu cheza ni thamite. Riu kodi ya kuhotana ni *779#. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to nginya urahura *779# ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria. Ukiigirira beti cia mubira ya cheza riu niyo iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana. Na uma pilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles. Riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Cheza ni jitikirie na telefone BCLB license number BK0000856. Oh yes, riu thaa inyanya niwe itigitie o ndagika igiri. No, ni ndagika inya. Tigitie ndagika inya. Thaa inyanya ikihanda. Tuhana wakiri ugwitwo wakiri Ngugi wa Gathu. Ndenda twariririe horo wa mawatho maria materefaga kindu gigwitwo SACCOs na cooperatives na microfinances. Ici ciothe tukorwo tugicirora etha tumenye atiriri citongoragio atia. Na mundu wa Julia kiuria kiego ndari member wa SACCO igiri kuria Thika and okay. With them amounting to 50,000 by the hard board collapsed when where can I complain and get my money back? Aya, ushine mundu wari member wa SACCO igiri shigi collapse nari na shares nigite mbeca kou. Okay, sawa. Riu ndenda we wikare oro hau nigetha weterere oro uguo wakiri ni aroka. Wakiri oka ri riu ni ithue tugikorwo nigetha maundu ni magiikara we no uririkane mbia ndi nacio kuria gwa *779# kuria gwa cheza mbeca iria ciekau ni mbeca nyingi. *779# karoro hau. Winston Studios. Wendo wangu wangamatire gefiru otamara matagwe-ini wa mburi maitho makwa marora nowe mona niwakinyire hari tari ndakinyo thimo yakwa no ndoragire ya tene kibugu mugwati cinginyo ciuĩ toma ndomereri nguhĩ ũmenyithie
Kwamukira ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 345 hash. Roi, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 345 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhĩ nawe. Shabikia waka kishabiki ujiso ati rĩu cheza nĩ thamĩte. Rĩu kodi ya kũhotana nĩ star 779 hash. Ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra star 779 hash ũgacagũra option 2 na kiugo inoro na game ĩkambĩrĩria. Ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira AI ya cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra. We kĩrĩa ũreka no gweterera kũhotana. Na mapilot a cheza no kũmbũkia tũtege makehotanĩra o thutha wa sekondi mategũbatara bundles. Rĩu kĩrĩa gĩ gatagatĩ gaku no hotani no kũhũra star 779 hash o rĩu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciothi no igũkuĩre meciria. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefone BCLB license number BK 0000856. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Winston Studios. Oya, rwĩmbo rũrũ nĩ rwerũ biũ rwa kairĩtu getagwo kairĩtu gakenia, rwĩtagwo kamwana. Rwĩmbo rũu nĩngũgũthakĩra wona twarĩkania na Wakiri nĩgetha tũkĩambe tũhĩge mĩago tũrĩe baadaye ti thaa ici. Wakiri, good morning. Good morning Shohi. Ũrĩ o kuo?
Ndiyo kuwega ni itari na uru. Tabe ujire atiri to ndrona ngiura kidogo. Mundu angikugeithia, how are you my run? Riu tani no kugeithia my run friend. Nĩ ngũgeretie ũguo mũthenya na ndeterera response yaku, no ndina kĩigua wa dispute kaũndũ kau ndakiuga aya kana nĩ niĩ njaga kũgeithia wakiri my learned friend. Rĩu ĩrĩ ũngeithirie how are you counsel kana how are you kĩrĩa lawyer. Ndingĩgwĩta my learned friend tondũ ndithomeire watho. Ndithomeire watho. Karibu sana. Riu ndagitiga mathako macio ni ndona ni ndiohithio uguo na ithe ndungio guthaka na maundu ma watho kayo toĩ ni ugwati. Ni ugwati no ndungiohwo. Ucio ni undu tu wa kawaida ni iria itagwo riri professional etiquette. Koguo no ndikore ngigeithia wakiri fulani guku Nyairobi akangirira andorete o uguo. Niguo toni arona nduri urasaini roro. Ndiraingira hau, ndirakinya gikiro kiu. Niguo. Good. Karibu sana. Thank you. Turehoka ni urambiririe mweri mweru wa Julai wega. Wega biũ itari na uru. No gucokeria mwathani ngatho ni undu wa gutumenyerera. Amen. Karibu sana twi haha na ni ngukirite muthikiriria umuthi ni muthenya wa questions and answers. Niguo tondu last week ntwarorire wega mithingi yothe ya kindu gigwitwo uhoro wigie cooperative societies na kindu gigwitwo SACCOs, microfinances, icio ciothe. So ciuria nicio menacio nyingi muthenya wa umuthi. Niguo no ndirathie ngimeraga morie nyingi, no ndirenda wambe ni undu wa mundu hi utari weka ati waingira ri kana hi mundu uratuthikiriria rita ria mbere muthenya wa umuthi ri niguo umwitamburukirie nigetha agikumenye niguo na ni wega ndakwirire ni wega kumahe nginya namba tondu kuri maugaga wakiri athire kuheana namba ndiracunga. Niguo riu no wega umataririe nginya hari ukoragwo na wabici na nginya namba nigetha riu twambiriria riu mundu ukuremwo kuera haha no ekuera na kuria mwisho. Niguo karibu sana thank you muno mucohi na thikiriria othe aito ainoro niguo kuria guothe maruma thi ng'ima citagwo wakiri Ngugi wa Gathu na ndutagira wira haria Ruiru handu nyumba itagwo kiria CK Business Center fourth floor room 157. No tukoragwo na ofici ingi mwena wa Naikuru handu hetagwo Sigma Business Center fourth floor na room 57. Riu ri tutanamba kwenderea kiria muthuri uria no muthuri ututhikagiriria muno ri mundu ti njau ona njau ni no turarithia na njira ndoka ngugeithie muno rono etagwo ruto wa kuria ni kuria Kiricho nake muhe ninge muthuri ungi ninge urokire umite riri no riu ucio no wa gicagi gitu araumire Katara athuthikagiriria gwitu gicagi gwitu pio gitura ajira marathuthikiriria muno thiku ici matirakoma. Kiri uhoro mwega ni kuria Thubukia. Ni kuria Thubukia. Ni kianda sana ka ni kundu gwitagwo Akuisi ka ni ku riu. Ona riu gwi gatagati wa riri wa nona ku uigwa Akuisi. Akuisi gwi gicagi gi gatagati wa Akuisi na Thurai. No riu kimwena wa Rwasubukia gwitagwo Gitura kana Kambathi. Kambathi ino i haha hakuhi na ugithie kumirira Moropu. One ndakuona handu he kahua ka getagwo ka Nyayo ni masani one ndakuona mucii riu na ini gwitu riu gwa cucu witu ni hau Moropu riu kwambata hau ni mau ya ni wega uguo andu hetagwo Bibirioni ako ni mwambataga uguo mugathi uguo na forest tiri riu ni hau uguo ni wega uguo ko ni mucii biru ku ni mucii piu kou ni ndikuwi kou
nĩ wega ũguo. Kĩgeithĩke mũno. Etagwo atĩa mũthuri ũcio? Mũthuri ũcio etagwo Lawrence Gathege. Lawrence Gathege. Gathege nĩ akĩgeithĩke mũno. Na hena mũthuri ũngĩ ningĩ ũranjĩrire ngũgeithie mũno na aranjĩra atĩrĩrĩ. Aumĩte Embu. Aranjĩrire ndakinya gũkũ ndikariganĩrwo nĩ gũkũgeithia tondũ ũcio witũ mũteithĩtie mũno mũno mũno. Nĩ akinyĩte handũ ageciria ũrĩa angĩũraga brother yake mũnini na nyina. Haya. Atĩ no kuma rĩrĩa twamũtarĩirie ũrĩa gũthiaga na mbere na makinya marĩa ekuoya agitĩre mũgũnda wa baba wao rĩ. Rĩu nĩ ateithĩkĩte biũ na nĩ athiĩte gwa cibũ na akĩnjĩra rĩu nĩ mahotete gũkinyũkia na akamenya mũgũnda ũrĩa watigĩtwo nĩ baba wao kendio nĩ mamu wao mena brother yake mũnini rĩ. Gũtirĩ kũndũ ũngĩthi tondũ matirĩ meka succession. Rĩu arahũrire thimũ akenete mũno aranjĩra tiga nĩwe tiga nĩ ithuĩ kũngĩrĩ kũũru mũno kũu. Rĩu aranjĩra twenderee gũteithia andũ mũno tondũ andũ mena maũndũ mathĩna maingĩ biũ. Andũ nĩ mateithĩkĩte na nĩkĩo ngũcokagĩria ngatho tondũ nona ona kwĩ ũtukũ nĩ ũteaga toro waku na ũkauga nĩ ũgũkorwo wĩna ithuĩ. Nĩguo no kũhĩgia mũndũ akenda kũmenya kaũndũ kau na njĩra njega. Nĩguo mũndũ ũratunyagwo indo ciake cigacoka ndũkuona nĩ handũ hega. Biũ. Ona irathimo nĩ irĩ gũbuataga nĩcio nyingĩ iria irĩ gũbuataga nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũndũ mwega. Amen. Ona no cirĩ gũbuataga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo na kanya kau ga kũhĩgia andũ kĩrĩa show-inĩ yaku. Thank you very much. Karibu sana. Namba ndo na mahe. Namba yakwa ya thimũ nĩ rĩrĩ. 0722 64 65 79. Mĩcokere kahora nĩgetha ndũgakĩhũrwo nĩ mũingĩ wa gathagu. Nĩguo 0722 0722 yes 64 65 79. Iyo nĩ mangĩhũra nĩ ngũreceive direct. Good, nĩ megũkwarĩria nĩ njũĩ. Tũgwe rĩu harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maũndũ megiĩ Sacco societies na nĩ ciũria. Nĩguo. Ndangwĩciria ndiũ kana nĩ ngũgweta, reke ndige kũgweta rĩrĩ. Saccos tondũ rĩu Saccos iria ciĩ haha cigwetetwo nĩ nyingĩ. Nĩguo. Na imwe cina nginya macira igoti-inĩ. Nĩguo. He mũthuri wa mbere ũrakũria atĩrĩrĩ. Shohina wa Kiri Mũrĩega atũmire message ĩno tene. Niĩ ndarĩ member wa Sacco igĩrĩ. Ĩmwe yendagia mĩgũnda kũrĩa Thĩka. Ngwĩciria nĩ wamĩnyita na yarĩ ya mũtungatĩri ũmwe o kũu Thĩka ĩyo. Nĩguo. Na hene ĩngĩ ya ĩretwo ino ngano ngĩthome ndigwĩte cira wayo broad borders. Na ndamĩigua ĩyo. Yarĩ Mũrang'a. And I had shares with them. Nĩguo. Shares cia makĩria ma 50,000. Nĩguo. No ciothe nĩ ciathire igĩ collapse. Nĩguo. Ingĩ complainĩra kũ? And how can I get back my money? Tanjũrĩrie wakiri ahe mataro. Ndanatwĩra rĩtwa rĩake. Nĩguo. Rĩu rĩ. Mbeca ciothe ci depositĩtwo na Sacco rĩ. Citiũraga. Rĩu agĩrĩirwo kũrĩa gũthiĩ rĩ. No Sacco nĩ ya collapse rĩ. Na nĩngwenda thikĩrĩria manyitie atĩrĩrĩ Sacco. Na insurance. Na bengi kĩrĩa institution yothe kana kĩrĩa kambuni ĩyo yothe ĩtĩkĩrĩtio kuoya kĩrĩa mbeca kwĩ mũingĩ rĩ. Nĩ ikoragwo ĩkĩregirĩtio nĩ body ĩngĩ ya thirikari kũrĩa rĩu nao magĩrĩirwo kũigĩrĩra. Rĩu kwa insurance nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Insurance Regulatory Authority. Sacco nakuo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ City Societies Regulatory Authority. Rĩu agĩrĩirwo gũthiĩ kwĩ wakiri. Athiĩ kwĩ wakiri rĩ.
wakiri wake aoke na maratathi maria mothe kuonania mbeca iria igithitie nao, mbeca iria ciothe igithitie nao na andu sako icio ciothe maratathi maria namo. Yes. Wakiri wake nake andikire Sacco Societies Regulatory Authority. Na forward makiria kopeshi cia maratathi maria guka namo. Nigetha ona afu coke ni kuhota riu ningi wakiri wake ni kuhota gwika search amenye kana nyamu yo ni ya corrupt na riria ya corrupt nigetha riu ahote gukire mbeca ciake iria eigithitie. Aria riu muthikiriria girwo ni kunyitani ati mbeca icio cicokaga uria ciigana cicokaga ciena faida, interest citiukaga cinayo, ndiukaga ona ndiukaga na dividend kana kiria benefits ingi cia Sacco cicokaga ciuria. Ta riu ko aigithitie ciugo rauga 50 igacoka ina interest uria ciukaga ciumite gwi Sacco to Sacco ni ya corrupt riu mbeca icio cikonyitithitwo ni kinyamu ya thirikari na cingiaga gukirimwo ni member icio riu cigicokaga cigatumwo kwi nyamu ino ya kiria asset recovery. Riu ni agirwo gucikinyira ciothe nigetha cimenyeke kuria nigetha cigicoke cikimuteithie. Haya, ngwiciria ona kiuria giki ta githikiriria reke ndige gwitua ni ndiramenya maundu ma watho reke nie njikare ndi mumemerekia. Ungi woria etagwo Grace uyu kwerwo atia Shohi mimi nilikuwa Sacco reke ndimigwete tondu ino ni uikaine ilikuwa inaitwa Ekeza niguo no yo kigwetetwo haria hangi sijui kuliendaje ikaanguka. Sasa ilianguka na 81k yangu. Nimewajaribu kuwadai na sijawahi pata, mimi nitafanya aje? Ni Girethi uroria. Girethi ni athi na maratathi mothe ma Ekeza tondu Ekeza ni uikaine through public ni yaguire niguo athi ethe wakiri ri bora tu no ahote kuonania mbeca icio ria a deposit tondu a deposit ni gwa Sacco ni mamwe ya karithiti wakirie kwandikira Sacco Societies Regulatory Authority kana SASLA. Yes. Mbeca icio ciake cicoke ciothe no riu tigũcoka cina interest ona ndururu igũcoka ũguo 81 ng'a igũcoka ũguo 81 ta njĩra atĩrĩrĩ gĩkĩ rĩu nĩ niĩ ndĩroria Girethi nĩ files igoti nĩ file case ĩgiĩ Sacco aina fulani Shohi nĩ athi o Sacco the same Shohi nĩ file cira on the same Mwagire nĩ aigĩrĩra cira wakiri ngũgĩ nĩ oka naguo igoti rĩciraga macira maya separate kana rĩciraga atĩa nĩ gũkũringana ta rĩu tũgĩcore atĩrĩrĩ tuge twanyitanĩte twĩna niĩ na Shohi na Grace no cio ngĩrĩ twanyitanĩte tugakorwo twĩ ta mũndũ ũmwe rĩu tũgathiĩ tũkaigithia mbeca gwĩ Sacco fulani tũnyitanĩte tũrĩ atatũ rĩ na nyamu yo twahingũrĩte yani kiria nigetha nginya tuheo membership twahetwo membership twĩ joint kiria owners rĩ ciro cio koragwo ri umwe no angĩkorwo tũingĩrĩte ihinda rĩtiganĩte na mũndũ aingĩrĩte kivia kĩa rĩ mũndũ aciraga cira wake rĩu igoti nĩ rĩo rĩagĩrĩirwo kwamua kana nĩ gwĩka consolidation rĩ mathikĩrĩrie me hamwe ndaigua ta gĩacoka gĩconsolidataga macira macio magacirwo me ũndũ ũmwe nĩguo ingĩkorwo ũtwarĩte cira ũcio kwĩ magistrate kũrĩa Naikuru ũrĩa ũngĩ agatwara gwĩ ũngĩ Gĩthumo kana kũrĩa kũngĩ maconsolidataga atĩa rĩu matingĩ-consolidate kamena kũu guothe mendaga makorwo me igoti-inĩ rĩmwe tondũ gwĩ kĩndũ tugaga gĩtagwo rĩrĩ kiria territorial jurisdiction ta rĩu cira ta rĩu tuge for instance Ekeza ya gũkũ nĩ yathĩka Ezeka yathĩka rĩ cira ũcio ndũngĩbairu Nairobi ũgũthiĩ rĩu igoti-inĩ rĩa Thĩka
uguthi igoti-inĩ rĩa Thika tondũ kuwezeka ĩrĩ. Okay, aha. No rĩu Ezeka ĩngĩkorwo tuge na branch Thika ĩna branch ĩngĩ kĩrĩa kũndũ guothe rĩu mũtũbaire gĩcira kũrĩa moire mbeca kana kũrĩa waneanĩire mbeca. Aha. Okay. Consolidation ĩkagwo tu harĩa mũcikĩria mũngĩkorwo macira mau mothe me Thika nĩ ũndũ wa gũsave time ya igoti tondũ igoti rĩtigĩkoragwo na time kumia tene. Nĩgetha cithikĩrĩrio nĩ magistrate ũmwe tondũ nona maũndũ maingĩ nĩ mahanaine. No korwo andũ arĩa mathitanganĩte nĩ tofauti rĩ maũndũ marĩa marakĩrĩ imwe nĩ mahanaine maretia rĩrĩ maretia mbeca ciao kwĩyekeza othe. Ingĩkoragĩrwo magistrate ũmwe kana jaji ũmwe nĩgetha athikĩrĩrie acĩvĩrĩa yangĩ time handũ ha mathikagĩrĩrio ũndũ ũmwe othe arĩa angĩ nĩ magĩthikĩrĩria maũndũ mangĩ ma bata. Hau nĩ hega hau nĩ haraihu nĩ handũ hega rĩu rĩ mũndũ wĩ haha ũroria kĩũria aroria atĩrĩrĩ kũngĩkorwo nĩ kwarĩ no ambĩrĩirie atĩrĩrĩ Shohi ebu explain ebu akili I explain kuhusu president jigua mukiuga president it has set a president hangĩkorwo cira wa sako wa aina fulani watuĩtwo ũĩ ucoke ũtware waku jaji auge atĩrĩrĩ kana mawakiri magiu atĩ cira fulani nĩ watuĩtwo na aina hii koguo waku watuo ũguo nĩ tondũ wa ũrĩa ũngĩ nĩguo hakinya nĩ presidents hathiaga atĩa nĩ mũndũ ũroria hakinya nĩ presidents tatarĩria na nĩgetha cũcũ witũ anyite presidents nĩ kĩrĩ tageria gũtaũra na taũrĩra kamwana ka standard 2. Rĩu president ĩkoragwo ĩhana atĩrĩrĩ president apply gĩtũkũ igoti rĩrĩa tarĩu ngĩkorwo magoti maya manini mothe tarĩu maya mothe ma magistrate na cooperative na tribunal ici ingĩ ciothe tondũ na tribunal nĩ nyingĩ mũno nginya rĩu gũkorwo tribunal ya gĩthomo gũkorwo tribunal ya kĩrĩa ya cooperative tũrarĩrĩria rĩu icio magoti mothe ma thĩ tiga rĩu igoti rĩrĩ twĩtaga high court na court of appeal na supreme court rĩ na magoti mangĩ mathondekirwo nĩ katiba ĩno ya 2010 metagwo igoti rĩa rĩmba na igoti rĩa mĩgũnda rĩ mau nomo mathondekaga kĩndũ kitugaga rĩrĩ president ĩrĩa yagĩrĩirwo gũbuatwo nĩ yani itua rĩrĩa matua magoti mau itua rĩrĩa matua rĩ baidigi kana no mũhaka magoti maya mothe mathĩ mabuate no rĩu mabuataga hena condition nĩbuataga he condition hena gĩtũmi tondũ nona rĩu tuge for instance tũheane example no guo Grace kugĩte atĩ mbeca ciake ciorire ngiri auga 81 kana 91 na 81 rĩu 81 mbeca ciake cingĩkorwo aigithĩtie na Ezeka Sacco na nĩ ciorire 81 rĩ athi gwĩtura ibino rĩngĩ tura ibino yuge maratathi tondũ gũkoragwo na no akĩmenya tũgĩte ndũramenya Shohi na thikĩrĩria itũ nĩ moyo bũrũri witũ nĩ ũkoragwo na thĩna wa ungumania tuge rĩngĩ athiĩ gwĩ cooperative rĩngĩ athuri arĩa maikaraga cooperative ĩyo na chairman wao rĩ makorwo nĩ andũ a Ezeka mamaikie kanyamu cira wa Grace ũteanĩrio cira wa Grace wateanĩrio wakiri wake ambwĩre apana andũ aya nĩ mahĩtio ũtigwo watho ugĩte nĩ tũthiĩ high court to appeal mathiĩ high court ma appeal gwatuĩka mbeca icio igoti rĩu rĩa thĩ nĩ rĩrahĩtirie mũno na Grace nĩ aragĩrĩirwo gũcokerio mbeca ciake ngiri 81 na interest rĩ tondũ nĩonania maratathi rĩu igoti rĩkauga high court ikauga nĩonanirie maratathi na maratathi mau nĩ monanirio mandĩkĩtwo nĩ Ezeka na Ezeka nĩ moire mbeca ciake Ekeza nĩo moire mbeca ciake kuguo agĩrĩirwo gũcokerio mbeca icio na interest kuma rĩrĩa aigire nginya thaa icio decision nginya hĩndĩ ĩyo igoti rĩetwo itua rĩu ũguo high court yauga kana ũguo igoti rĩa igũrũ rĩuga rĩ rĩu nĩguo tribunal ciothe na magoti maya mangĩ mathĩ magĩrĩirwo kugaga matingiuga atĩ mũndũ twendawe na marĩrĩri ndagĩrĩirwo kũheo mbeca mariu yagĩrĩirwo gũbuata ũguo kũngĩũka nginya cira ũngĩ wa kĩrĩa wa Sacco ĩngĩ tarĩu tuge Sacco ĩngĩ ĩtagwo Sacco ya Kamau rĩ
na nä ä ya mbeca cia må ingä ä cokeru ya må ndå ngä rä ngä wä tagwo mä rä nake akorwo nä auma na nä arenda gå cokerio mbeca ciake na marä thiti rä cooperative tribunal ä ngä korwo nä decision ä kuga å rä a high court yaugire yuge atä rä rä kwä mweri mona rä cira wa Grace versus Keza Sacco rĩ watuirwo atĩ okorwo mũndũ nĩ arĩũkaga na marĩthiti na akonania biũ nĩ depositĩte mbeca kwĩ sacco fulani rĩ mbeca icio ciagĩrĩirwo gũcokaga na interest kumia mũthenya ũrĩa depositire ciringi ya mbere rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo precedent gũbuata ũrĩa igoti rĩa igũrũ rĩaugire he magoti mothe mathĩ tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩkoragwo gwĩkĩrĩtwo nyamũ icio cia precedent tugaga atĩrĩrĩ jaji wa magoti mau ndagũtarĩra igoti rĩa mĩgũnda na igoti rĩa rĩmba na high court na court of appeal na supreme court rĩ rĩikaraga kĩrĩa ma judges arĩa mena experience nene mũno tondũ nginya gĩkĩro kĩao gĩa kũheo gĩtĩ kĩu kĩa jaji wa high court kana igoti rĩa mĩgũnda kana rĩa rĩmba kana court of appeal kana supreme court rĩ rikoragwo ri iguru gukira gikiro kirio kioyago kia magoti maya mathi neguo okay ta ndariria atiriri he mundu uroria ha etagwo Kihanya Kihanya aroria atiriri nima ari thiini wa ndikana aramita sacco kana ingemita atia in a group na ma contributaga magure migunda na nima ma contributire na makigura migunda no Kihanya ni iguaga atiri haria aikirio balloting process ndathire uri endaga aikirio ngurunguruine kundu kwa mahiga matheri oragia riu aroria atiriri is there a way I can lodge a complaint ati ndire comfortable na piece ĩrĩa ya mũgũnda ndaheirwo nĩguo na niĩ nda contributaga equally na mũndũ waheirwo handũ hega nĩguo no ahote kũrũnji complaint tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ igoti rĩroraga bylaws cia group ĩyo rĩgacoka rĩkarora kĩndũ twĩtaga kĩndũ gĩa bata mũno gĩtagwo procedure ya balloting ta rĩu Kihanya angĩhota kuonanie balloting nĩ yarĩ influence yarĩ through secret balloting rĩ kũrĩ andũ macokaga na thutha makaneana kanyamũ nĩgetha manengerwo handũ hega rĩ tondũ nona fairness kana ĩrĩa tugaga equity rĩ ũiganania ugaga atĩrĩrĩ mũndũ aheo hanini harĩa hega na hanini harĩa horu no ndũngĩnengera andũ erĩ marĩhĩte mbeca kũndũ igana-inĩ ũmwe aheo handũ hanoru ũrĩa ũngĩ nake atwarwo kũndũ gũthũku rĩu no ahote gũchallenge decision iyo no mũhaka ahote kuonania ũguo atĩ balloting iyo ndĩarĩ fair na ndĩarĩ fair ona hanini tondũ kũrĩ andũ aingĩ maheirwo kũndũ kwega na weheirwo kũndũ kũru na ma contribute the same iyo tugaga tio justice yes good hau nĩ hega Kihanya ngwĩciria gĩake nĩ gĩacoka he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ nilikuwa kwa sacco na tukaweka pesa sijui pesa zilipotea zikaenda wapi sacco inatuambia itu compensate na shamba iko huko Embu shamba iko kwa mawe na hakuna kitu unaweza lima niguo wanasema kama hatutachukua pesa zetu zitapotelea. Kuna wenye wamechukua shamba already. Sasa sisi wenye tunabishana tunaambiwa savings zetu zitapotea. Is it legal? That is very unlawful na illegal kwa sababu unaona kwa amekeza pesa wako wanataka kununua shamba. Sasa unaona hakuna mtu Kenya, hakuna mtu mwenye anakontrolia ule mwingine pesa. Pesa yako unataka kujua venye unataka kununua nayo. Hakuna venye wanaweza muambia ati wamwambie lazima achukue hiyo shamba ama kama hatachukua pesa itapotelea. Pesa haifai kupotelea, anafaa kushtaki nini hiyo sako. Akistaki hiyo sako wapate nini hiyo sako nini haina kitu yoyote iko wako nayo wako hawana any property yenye iko registered na their name. Kuna kitu tunatengeneza, kuna application tunatengenezaga ya kulift the corporate rate.
tunaondoa sasa, tutapata directors wa hiyo cooperative ama hiyo sako. Sasa tunaenda tunashika vitu zao directly, wanamrudishia pesa yake. So hakuna venye pesa yake inaweza potelea. Good. Na gwiciria ni wacokeria mundu gwitwo muthoni wa kuria Laikipia. Aroria atiriri, na giki ni kiuria ngubangite nginya nie mwenyewe no ndiuria, no muthoni ni oria. Who is personally held responsible in case a sacco has been implicated? Yes, I think na implicated ekwendaga kwandika. In case a sacco has been implicated into money laundering syndicate. Now that is a crime. It is now the directors themselves. Riu aroria no now wagirire kunyitwo responsibility gukua murigo ucio wa ati ni members kana ni atongoria aria makirikia maini kiu. Ure. Last time tukiaria ni turatugithia atiriri. Kwiri andu aria metagwo promoters aria mathia makambĩrĩria tondũ no na essentially sako ikaga atiriri. Sako ikoragwo a member owned ti ya mundu individual. No na aria mambĩrĩirie nyamu yo gikorwo bado no miriji no mashia mani na vaitia mani na matreasure bado meho ri. Acio nio matuikaga held personally responsible. Tondu magikorwo ni mehiririo through subsequent meetings tondu sako no muhaka ikaga AGM o mwaka ri. Riu aria meho mahikia mau magiki kama money laundering ri. Acio nio manyitagwo na magatwarwo igoti-inĩ magathiri kwanza charges cia money laundering. The current management tondu no na kiria kopa no uguo turauga sako no ikorwo nginya ni ikoragwo nginya na members 3,000. Riu acio 3,000 mati aria marugambirire hare iguru aria memani acio makoragwo mari andu atano ri. Andu acio atano nio matuikaga personally held liable. Okay. Aya, na atumia anga ni magereire maundu. He mutumia wi ha witagwo Warigia. Vipi wakili na Shohi, good conversation. Nilikuwa tunafanya kazi ya soko. Tulikuja 2017 wakati wa election. Tukakuwa registered kwa chama. Ilikuwa inaongozwa na mtu mmoja ako kwa serikalini. Alikuwa anatuambia turegister. Watatusaidia kuchukua loans za women fund. Na tukachukua na tukaingia kwa sako. Sako sako ikakuwa kwa kila account. Tukaona kila mtu alireceive ile amount alikuwa ametarajia. Lakini withdraw unapata uko na pesa less. Kama mimi nilikuwa nimeapply ya 100,000 ya kuinua biashara. Nilipata 25,000. Lakini sasa loan nafaa kulipa ya 100,000. Nikiuliza pesa 75,000 ilienda wapi? Naambiwa nifuatilie mwenye aliniingiza. Hashikiki. Ako kwa serikali. Ni uramenya kamuthako ga tauni gaka nduika ni wakona. Ndirakona kamuthako ga tauni. Gaka ni ga tauni mundu wathire muteti akira atumia ya thoko ringi mendagia mutumba kana okiria mendagia ukai. Thondekai ndimuheithie mbeca kuma kwa ringi women fund kana ki. Makihingurithio account kou na ndui na gwe sako. Na mbeca cikiuma na we warora account yaku ukona indo cieho. No athi kurora kurutari. Urakora gicunji fulani kia mbeca icio. Mundu uyu marateng'erania nake thirikari-inĩ ndakinyĩrĩkaga. No runi mararĩ haruria ruothe rwetwo 100,000 na woire 25. Niguo riu magirwo ni gwika atiriri. Ona makigirwo ni gukinyira mwana ciaca ucio.
tondu riu hatiri kindu kironania hatiri kindu hatiri unyitanu wa mbeca ciao iria ma apply na mwana siasa hatiri handu araingirira ithabu hatiri handu araingirira ithabu tondu riu nona sako ino iramera marihe 100 na manengirire 25 na hindi yo 75 tironeka 25 niyo magirirwo guthitanga mamurie atiriri tondu nona nini twitaga atiri na watho unjust enrichment urenda kurima kuria utahandite kugetha kuria utahandite ugukigetha kuria utahandite atia riu sako yo tondu gutiri mbeca ya manengirire rakimetie ciumeku ni riu magirirwo gwika atiriri magirirwo gwika ati o mundu uria athire akihingura account ri mauge matikuriha mbeca icio na matigege ku deposit mbeca ciao ku tondu nona ringi mangitua guthii igoti no rikorwo ri expensive on the year part riu niko noko ni ngiri 25 icio nicio marutire marikia kuriha ngiri icio 25 ringi magitio na interest ya ngiri 2 ri nicio magirwo gutigana nacio hau rumeterere kiria oko sako yo ne gathi igoti-ini kana kwa cooperative society kwa cooperative tribunal kometia ri bathiri uma defend ciro cio monanie na maratathi monanie ndasa inire mbeca ici no riu sako ndironania mbeca ini mbeca iria ndanyitire nie ndianyitire mbeca ingiri igana rimwe ndanengerirwo 25 na 25 icio nie ni ndihite ito nona ni uru muno nie kwanza ni njigua uru muno mundu agikuithio murigo utare wake ta maka kama mundu agathie kwitongia na indo ciene riu gire uru muno tondu riu agikorwo tuge ona ringi tuge ringi mari atumia kiria 10 nona mundu ucio athire na 750 ta imagine no ko marire mena sako no ko magayanire nuthu no mundu ni athire na mbeca nyingi muno niguo riu matiagirwo kuriha na matiagire kuriha anda ni circumstance no ko ne mahingurite account ku ingi ma device mahinge account ku na matigetikage to ni andu a biashara matigetikire gutuma mbeca ciao ku ni mahingure account kundu kungi to ni irekirengagwo ni irekirengagwo haya tathikiriria ino ni ya mutumia uretwo nyina mama Wanjira mama Wanjira arakwira atiriri jambo akili jambo mimi sijui kama yetu ilikuwa sako ama ilikuwa group tulikuwa tunapatana wamama wa kijiji wamama kama 20 tunatoa pesa tukitarajia tutanunua kakitu niguo hatukuwa tumeweka bylaws hatukuwa na hiyo constitution hatukuwa na nini niguo tulikuwa tu tunapatana kwa mtu mmoja tunafanya hivyo na tulikuwa na pesa mingi niandikite in brackets marutaga shilingi 1,000 per month no anyita 1,000 na no anyita ni gicagi gicagi icio ni mbeca nyingi muno so ati we had contributed for more than 2 years koguo ndirasumu o mundu ari na around 240 niguo no ni cigana ngiri 28 hau uguo 28 o mundu na makiri 20 niguo so icio cia kiri ngiri 400 me kindu marathie na kuguo kana almost 500,000 niguo charity treasurer na secretary waliiba pesa yetu wakainvest bila kutujulisha then kila mtu akajipanga na wakaenda wakanunua ploti kwingine as we speak we don't even know where they are tulipeana ripoti kwa polisi nothing happened niguo tunasikiaga watu wao wanajua kwenye wako tunaweza anza wapi ama tunaweza fanya aje Wanjira ni maringirwo githweri wega secretary treasurer kana chairman charity niguo ni no Wanjira magirwo ni gwika atiriri magirwo kwamba gwetha andu acio kuria mari to no muhaka makorwo he indo magurire mambe methe kuria mari biu mangietha kuria mari ri riu mamenye kuria mari no na mamenya kuria mari na tuindo turia mena tu tondu ucio niguo ndukiko yo abatari kindu kiria mundu ucio nakio kiria mundu ucio nakio riu macoke methe wakiri
metha wakiri eko na nyino ajira methe atumia acio angĩ mabairu ciro mwe igoti-inĩ ũkũrĩa marĩ rĩ rĩu turecera na secretary na cia lady rĩ othe mariu indo icio ciao nĩ kwendio ciendagio magacokia mbeca ciene angĩkorwo mũndũ hihi tuge nĩ ta cohi nĩ aire agĩthiĩ na sasa dunia akĩananga indo icio cohi ndarĩ kanyamũ kangĩnyitwo rĩu ũgakorwo hena ũgwati mũnene tondũ nĩ njĩra andũ atĩrĩrĩ uge tu nĩ hathara no ngaki uge nĩ hathara na ũrũgamĩre hau kana ona ũkore cohi rĩ athire akĩgũra kĩano akĩandĩkithia mũtumia okwandĩkithirie kia mũtumia nĩ gĩkũiyĩrwo tondũ wa rĩrĩ mũndũ ambaga kũhingithia indo ciothe iria cia bamĩrĩ yake nĩgetha rĩu nake mũtumia onanie atĩrĩrĩ mbeca arutĩte kũokorwo ti cia cohi okorwo mbeca ti cia cohi mũtumia ũcio arutĩte mbeca kũ no rĩu handũ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ nĩ athire akĩinĩra ciothe rĩ hau nĩ njĩraga mũndũ itha wamwe gũthiĩ hathara rĩngĩ ya gwetha kũrĩha wakiri warĩha wakiri mũndũ ũcio onekana ndarĩ na kĩndũ angĩnyitwo nakĩo rĩ ũgĩthiĩ ningĩ hathara ĩngĩ ya kũmũikia thĩinĩ mĩeri 6 aikare mĩeri 6 rĩu aikara mĩeri 6 gũtirĩ ũndũ ũngĩ aikio thĩinĩ tũmĩtaga civil jail koguo by the way koguo no wohwo nĩ tondũ nĩ ũkuohwo nĩ ũkuohwo tondũ ngũicia rĩu kĩrĩa gĩatũmire borithi meherere rĩ borithi mekaga atĩrĩrĩ na nĩ unfortunate he mũthigari ũyũ wothe ũgũkorwo agĩtũthikĩrĩria tondũ nĩguo gũgĩthiaga kũringana na experience yakwa rĩu nyino wanjĩra okorwo nĩ mathire makĩriboti andũ acio nĩ magĩrĩirwo kũnyitwo no rĩu angĩkorwo andũ acio nĩ mathire makĩnyitwo magĩũka na kanyamũ kanenanene na rĩngĩ nyina wanjĩra maciũkĩte na kanyamũ kũu station-inĩ borithi matingĩmathikĩrĩria rona hanini mathiaga na mũndũ ũrĩa wĩna kanyamũ borithi magateanĩria cira okerwo bado tunatafuta kana magakwĩra enda utafuta wakiri no rĩu mangĩthi kwĩ wakiri mamũrĩha wakiri ũcio nĩ ekũruta wĩra wega na hakikishe nĩ metha auctionia na indo ciao cianyitwo angĩkorwo nyina wa Wanjĩra nĩ moĩ kũrĩa maikaraga na nĩ moĩ kũrĩa magũrĩte indo kĩũria kĩngĩ harĩ on the same nyina wa Wanjĩra magũthiĩ igoti rĩrĩ kũrĩa civil kana criminal civil ti criminal matingĩthi criminal rĩthiagwo nĩ rĩrĩ criminal rĩthiagwo nĩ thigari hena yambagĩrĩrio na nyamũ twĩtaga charge sheet charge sheet na igoti rĩu rĩa criminal arĩa mathitangĩtwo magĩkoneka mena mahĩtia maikagio thĩinĩ kana makahũrwo fine no rĩrĩ rĩa civil rĩrĩa civil mũrathiĩ gwĩtia mbeca baribari cicoke mũcokerio mbeca cianyu iria ciothe ciairwo nĩrĩo wetaga small claim in fact you know mathi small claim tone man received and held na itigĩkĩrĩte mirioni ĩmwe icio nĩ megũthiĩ small claim na mĩeri 2 kana mĩeri 3 na macokerio ciothe good hau nĩ hega good no tũrathiĩ wega na ndĩrona andũ mena ciũria imwe njega mũno no kũrĩ na amwe matara ndakuga mũndũ ndaranyita wega ndaranyita maũndũ but no wega tondũ mĩnyitĩre itũ ithuothe nĩ ngũrani tofauti hena mũndũ oria atĩrĩrĩ ta njũrĩria wakiri ũngĩkorwo sako ĩhingwo wĩgiĩ gwĩka atĩa nĩ ngwĩciria nĩ wacoketie kĩũria gĩkĩ no nĩ tondũ for the sake of this person ta twĩre ũngĩkorwo sako ĩhingwo wagĩrĩire gwĩka atĩa nĩ mũndũ oria rĩu sako ĩngĩhingwo rĩ mbeca cia mũndũ iria warĩhĩte itiũragĩra ũthiaga kwĩ wakiri na maratathi marĩa mothe monanagia ũrĩa wa deposit mbeca rĩngĩ nĩ statement ya M-Pesa kana nĩ marithiti marĩa waheagwo nĩ sako wakiri nake akandĩkĩra sako Societies Regulatory Authority ĩtagwo SASRA andĩkĩra SASRA rĩu akamera mbeca iria ciothe ũtũrĩte ũrĩhĩte na kĩrĩa nĩ ĩrakĩonire nĩ sako nĩ ĩrakuire rĩu nĩgetha akarequest mbeca ciaku ucicoke tondũ andũ acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩregulate sako na nĩ magĩrĩirwo kũhakikisha mbeca cia members sako ĩngĩ collapse menacio na nĩ marahota gũcokia good
he ungi wi haha warehe kaundu ngwiciritie baadaye mathaa mangi kwero atia wakiri ni kwega biũ njitagwo Davi ndoire roni thiini wa sako imwe ngure nduthi sako ikihe roni ndabatie gukorwo ngiriha o muthenya ngariha ciringi 800 on a daily basis. Unfortunately ngigĩa accident na nduthi ĩyo thaa ici nĩ mĩeri 8 itarĩ ndarĩha niguo nĩ kwĩhitha ndĩhithĩte matiũĩ kũrĩa ndĩ niguo nduthi ona nĩ ndendirie tondũ ona ingĩhona rĩ ndingĩhota gũgatwarithia nduthi rĩngĩ. I think aligongwa pahali mbaya, maybe spinal cord kana kĩndũ ta kĩu. Ndendirie nyambe thiĩ thibitarĩ niguo njagĩrĩire gwĩka atĩa? Nyumĩre ndĩmere ndirĩ kana thiĩ na mbere na kwĩhitha? Tagwo Davi. Ipole muno Davi ni undu wa accident. Yes. Na tukuhumbu tha ici ringi ni akiguite wega na ni arakihota gugikanga tumaundu tunini. Niguo. Riu ndagirwo ni kumakio ni runi rwa sako tondu runi ruothe rwa pegi kana sako kana kuria guothe ungioya runi Kenya ri. He fomu ihurithagio ya no kerwo wongerere mbeca cia kuinishua runi ruru rwaku. Tondu uria uwi ma uria ona maundu magithii uguo gwathire ni gukoragwo na chances iyo ya gwika accident wi muturire-ini. Riu ni ruru tondu matiingikienda gukorapsi tondu rona kungi accident cingiko cie nyingi muno nona sako yo ni gukorapsi riu runi ni ruigagirwo insurance. Riu agirirwo guthi kuonania tondu hindi iyo gika accident ndakiri na maratathi ma thibitari na ringi borithi ni cia mwandikire nginya kiri ya abstract na maratathi mangi maihuragio ma kuonania nginya mundu agithii thibitari. Riu agirirwo guthi gwisa kwiwa mere ni guria gwathire na mbere no na nduthia mere ringi ni akiendirie nigetha tondu na ndangihota kuriha runi mundu ambaga gwitangikira we mwenyewe. Ameri uguo niguo gwathire riu ameri atiriri kuringana na agreement iria mwasainire kana uria twarikaniire na inyuĩ ngiuria fomu cia kiria cia roni ri ni muturite mudi ni mwaturite mudi ni mwadinirie mbeca cigana ona ciambiriria hau nigetha cikathe insurance kungiumira u kuraumirire. Riu ndoka mbere yanyu ni ndoka ofisi yanyu nigetha munikirie mutikandware gwa CRB tondu ni ari accident na roni rwari insured. Nigetha riu ona ngikiumende guthi gukioya kiria roni kundu kungi ndagagiria kore ni ahingi ritwa riake ni rihingitwo ritingiheo credit. Kana ona nikio matatindanagira nake tondu ndigwiciria hi no makorwo makiaga kumenya kuria ari. Ngwiciria ni mamenyaga no ni wega kumera ni mamenyaga na runi ruothe kungiko kwina maundu ta maundu rukoragwo rwikiritwo insurance. Ndigwiciria kwa institution yona area nini biu ingi operate kuheana mbeca matekirite insurance. Okay. Good, no turathie wega wakiri. Ngwiciria ciuria nyingi muthe ciuma ndageria guci balance nigetha athuri nao matigakiuge ndirarora ciao. Niguo. Hena mundu gwitagwo mugure arenda namba yaku ni eterere o hanini tu tukorwo tugicokia namba ritwa ria namba ni ukumahe na kuria ugikoragwo. He mundu witagwo Mbogua arauga atiriri tera wakiri atutaririe how shares cigayanagwo thiini wa SACCOs. Tariu arauga atiriri tariu ri ni njiguaga hari SACCO ngoragwo mundu akiria dividend cia mamilioni ma mbeca na nie ndiraria tunyamu tunini doria ri ngerwo ni shares niguo tera wakiria taririe niguo shares guthiaga ati uyu ndaranyita uria shares ciruta wira ta mutaririe ture ni Mbogua no nyende Mbogua amenye atiriri wisa kuri kwi mundu ngikorwo wina shares nyingi gukira
na we ukorwo ringi wina shares nini na kana ona ukorwo nduri na shares we wina deposit peke yake riu wina deposit ri we uheagwo kindu gitagwo interest ndungiheo dividend tondu ri shareholder no riu mundu we shareholder na bado ne deposit mbeca kuu ri ariheagwo dividend oni shareholder na agacoka akaheo interest riu bugu okorwo ni shareholder kuu kana okorwo ni member kuu ri agirirwo kuhakikisha ni etia maratathi mothe ma cooperative nginya statement masa kuginya statement cia account na ona uria mbeca ciheanagwo na uria andu maheagwo dividend na interest nigetha ahote kumenya kana kwina ungumani urathie na mbere koguo ni atige kuona ta hena kiria no korwo andu acio mararia o indo ciao ringi no hiyo takimenyete uria guthiaga no ni wega tondu ni akoragwo na right riri kiria member wothe ni akoragwo na right ya ku request kiria document cia sako riu nona ni kiria sako tukiugaga ni andu macamanitie mena common interest nigetha mahote kwendereithia biashara ciao kana mahote kwendereithia urimi wao riu no andikire managing committee kana management mamunengere document icio the financial statement of account the expenditure ya ile kiria dividend cia the previous financial year riu nigetha ahote kwasatainia amenye member ucio uraheo mamilioni na we akaheo ringi ciringi 10 ri niki kiragithi na mbere ugu tukurikia na kia muthuri we haha na reke ngwire wakiri ni urohegia andu nginya ngi niguo aga makohiga riu makiria thikiriria kiuria Jambo Shohi na wakili. Jambo. My name is Peter Waigwa. Currently as we speak tuko na kesi ya divorce na bibi. Bibi anasema anataka tugawane kila kitu. Na hiyo sikatai. Nilichukua loan a few years ago ya kujenga nyumba. Niguo. Nilichukua kwa sako. Yeye ni mwalimu. Hakuchukua loan ya kusaidia. Niguo. Sasa juu amesema anataka tugawane kila kitu. Mimi nataka tugawane mpaka shares ambazo ziko kwa sako yake. Na pia tugawane mpaka hii loan. Niguo. Hebu uliza wakili ama naota. Muthuri ndiko mutheka mathina ni makoraga arume. So muthuri uyu ri na gikuyu nigetha cucu witu akinyita kiurio ria kiurio ndakecirie turatheka uguo ri. Guo. Thaisi me igoti-ini na mutumia. Divorce. Divorce marenda gutigana. Na mutumia athiete aga dikiwe uria divorce process ithiaga agakiandika marua akauga arenda magayane indo ciothe. Niguo. No muthuri akauga nie ni ndoete runi o gabere ndimakire mucii. Niguo. Nake ni mwalimu ni angioire to ni ari sako. Niguo. Andeithiririe twake. Niguo. No riu arauga tugayane indo ici. Riu nie ndirakire gai. Niguo. Nie ni njui ni member wa sako ya kuria kwao. Niguo. Ya mwalimu sako. Niguo. Ndenda tukigayane nginya dividends ciothe. Niguo. Tucoke tugayane nginya thiri uyu ndirari hari. Niguo. Tugayane ari hage nuthu na nie ndihage nuthu. Niguo. Uria wakirika ni kurota ndirarota. Riu guthiaga atiriri njokerie muthuri ucio. Divorce ndigayanagia indo. Divorce ni kumuti uria moko ni omwe ni athiite igoti-ini akahoya matigane tondu matirahota kuiguana ri. Gutigana ni megutigana to gutiri kiria watho kana mundu ungi gubuzi guikara na mundu utarenda. Riu mahoya mau nimo maheanagwo na matikiragio hau.
Mũngĩkorwo nĩ mũrenda kũgaya na indo kana nĩ mũrenda kũgaya na ciana rĩ tũtwambĩrĩrie na indo tondũ indo nĩcio araria ũhoro wacio na mathirĩ mũbairigi cira ũngĩ wĩtagwo matrimonial causes suit atĩ wĩtagwo atĩa tatarĩria matrimonial causes suit rĩu cira wa kũgayana indo iria muoete hĩndĩ ĩyo mwahikanirie rĩu cira wako ti divorce nĩ ya gũtigithania mũtingĩthi kwarĩrĩria ũhoro wa indo rĩu mabairu cira rĩu cira kĩrĩa divorce tondũ no igũgĩthiĩ through divorce gũtirĩ mũndũ ndĩgiragio tondũ nona he ũmwe wĩhoete no mũhaka matigithanio matigana rĩ rĩu nĩguo mũtumia angĩbairu cira ũngĩ wa cira tofauti ti wa divorce wĩtagwo matrimoni wa andũ marahikanĩtie maratigana ũcio naguo rĩu nĩguo ũgayanagia indo na ũgayanagia indo na njĩra ĩhana ũũ nĩ ngwenda mũthuri ũcio athikĩrĩrie itigayanagio kũringana na ũrĩa wa contribute-re ta rĩu tuge cohi mũthuri ũcio tuge ũguo arauga nĩ athire na akĩoya rũni na akĩgũra mũgũnda na agĩcoka akĩmakĩra-rĩ mũtumia akorwo rĩngĩ nĩ arĩ no ũhoti na ndaoyaga rũni na gũtirĩ kĩndũ a contribute-re-rĩ gũtirĩ no ahotire kuonania rĩngĩ nĩ akĩhota we nĩwe rĩngĩ wakĩgũraga irio na akarĩha mũirĩtu wa nyũmba akĩrore ciana ciao rĩu nĩguo angĩnengerwo cia ĩiganaine na contribution yake oko contribution yake ĩkwacecwo nĩ igoti kana ahote kuonania rĩngĩ ahotire gũ contribute tuge nyũmba ĩyo nĩ ya 800 rĩ contribute gĩcunjĩ gĩa 10 kĩu nĩkĩo aheagwo no matingĩgayanio nuthu gũtirĩ watho ugĩte ũguo no angĩkorwo makĩria atĩ ma contribute nuthu na nĩ arahota kuonania nĩ ma contribute nuthu rĩ nagio nuthu no nĩ cira ũngĩthiĩ ũyũ wa divorce wa divorce nĩ kũmũtigithanio ma divorce nĩ kũmũtigithania rĩu nake ningĩ njoke tondũ nĩ arehe kĩũria kĩu nĩ wega tũkĩrĩkie ta rĩu mangĩkorwo rĩngĩ nĩ matigana na nĩ mathiĩ na rĩngĩ kwĩ mũndũ mũrenda gũtigwo na ciana rĩ rĩu ningĩ mathiaga cira ũngĩ wa gatatũ kĩrĩa mabaire gĩcira ũngĩ wa gatatũ wĩtagwo wa ciana rĩu mũthuri ũcio akauga nĩ arenda kũnengerwo ciana igĩrĩ kana nĩ arenda kũnengerwo ciana ciothe kana akauga nĩ arenda kũnengerwo ciana ciothe tondũ mũtumia ndarĩ na capacity ya gwĩka atĩ gũikara nacio ũguo divorce nĩ yaragĩrĩria ũhoro wa indo no cira wa indo nĩ tofauti na wa ciana nĩ tofauti rĩu no mwĩre ĩra mũthuri ũcio okorwo nĩ marĩkia divorce rĩu angĩenda mũtumia akoya nyamũ ciake okorwo irĩmu indo ciake rĩu ũcio rĩu kũu gũthiaga gũthikĩrĩrio igoti rĩu rĩrĩa tũrauga rĩa indo good rĩu hau ngwĩciria nĩ hega wakiri ciũria nĩ nyingĩ mũno na ngwĩhoka o ũguo maranjũria mwena ũyũ wakwa rĩ nĩ megũkũhũrĩra makũrĩrie mwena ũcio nĩgetha hakorwo at least mũndũ nĩ ohiga nĩguo good rĩu wakiri tũkĩrĩkĩrĩria namba yaku kũrĩa wonekaga mũndũ ũngĩenda gũka gũgũcerera kũrĩa Rũirũ wabici angĩgũkorako na nginya namba yaku nĩguo yes rĩu thengiũ mũno cohi nĩ ũndũ wa ihinda rĩu nĩguo na njĩre mũthikĩrĩria witũ nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na guo maraikara magĩtũeni encourage magatwĩra nĩ mathiaga magĩthomaga na tũkamateithia kwaga gwĩka maũndũ mangĩ ekire maũndũ mangĩ amareheire thĩna niĩ njĩtagwo wakiri Ngũgũ wa Gathu nĩguo nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũigua feedback icio nĩguo na ndĩmere niĩ ngoragwo handũ hetagwo Rũirũ taũni nyũmba ĩtagwo CK Business Center gorofa ya kana room 157 rĩu mũgũre nacio ũngĩ marenda namba ya thimũ nĩ mathikĩrĩrie nguga kahora yes nĩguo namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 64 65 yes 79 cokera rĩngĩ rĩmwe 0722 64 65 yes 79 good ithuĩ nĩ twakena mũno wakiri thank you tumefurahia sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarĩria nĩ tũcokagia ngatho rĩrĩa watwarĩria tũkaigua twacokwo nĩ thayũ mũndũ hihi ũronete maũndũ matarĩ maikaru wega akagĩa na thayũ
Niguo riu nie ngugigutuma kwi muthuri ugwitwo Ruto uria wa kuria Kericho ageithike muno. Niguo na muthuri ti Njau. Niguo na muthuri uria ungi ukinjirira wa kuria kundu gugwitwo Kambathi. Gathege. Good. Gathege ageithike muno akigeithie jesi othe ya kuu kundu gugwitwo Gitura. Ni Gitura. Kambathi othe. Asante sana. Ithuĩ nĩ twakena. Thengiũ mũno. Nogĩa na ihinda rĩega. Ona etaguona thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kanya kau. Asante sana. Thengiũ wiki njega na weekend njega. Good. Tuonane wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai. Niguo. Asante wakili. Thank you. Good. Ucio tuma nake etagwo wakiri Ngugi wa Gathu. Wakiri Ngugi wa Gathu nĩ atũtwarithia very nice. Twathiĩ wega nĩ njũĩ kĩũria gĩaku nĩ wa kĩigua. Ngĩkorwo ndũnoya namba reke nguhe namba yake o rĩngĩ rĩa mũico. He mũndũ ndĩrona ũkiuga haha ici njakuwa nimechukua. Ni 0722 64 6579 0722 64 6579. Good. Ugatiri ati undu ungi wamenya atia tu ithaa ringi riega ithaa ria kwarahurana ithaa ria gwika atia ithaa ria kwarahurana guku tikungi ni kwa Inoro mucii ni wotugi no tana maundu mothe ni mega gutiri kaundu ge guthuka ithaa riri ndina mbia bado niko na do na niko na pesa na ndenda gukunengereria mbeca wega ngioyaga thimu yaku nigetha ngeigue we maundu maku maragithie namna gani na niĩ kĩrĩa ngwenda gwĩka rĩ ngwenda tũtwarithanie nawe wega ndenda wĩke atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ndenda ũthiĩ ũhihinye *779# *779# tũhihinye kũ *779# kũu nĩ gwa cheza ndauga ũguo kahora nĩ tondũ ndĩramenya wega hĩndĩ wokĩra wĩna matorotoro hĩndĩ ũrathiĩ wahoya Ngai ũramwĩra ũrĩa ũrenda rĩu we ndũkaigue wĩna thĩna hihinya *779# *779# wanyita wona wahihinya *779# ucoke ũcagũre cheza box cagũre kaboxi gaku hau nĩ kamwe kaboxi karĩa ũgũcagũra hena tũboxi tũna so cagũra kamwe wĩkĩre pini yaku wona wekĩra pini yaku rĩ ucoke weterere niĩ nĩ ngũgwĩtĩra ngiri ndenda ngũnengererie ngiri oro rĩu harĩa ha *779# watunguyas ndĩna mbia nĩ mũracienda ndenda ngũmũne rũnĩ rwĩmbo rwerũ piũ rwa mũthuri ũgwĩtwo Simon Kamande. Yes. Ndĩna ngatho ndĩ mbere yaku Mwathani nĩ tondũ ona rĩrĩa andũ manjũkĩrĩra ona makanyitana moko manine ndũrĩ wetĩkĩra kũnyitanĩra nao nĩ Ngai ũrĩa oyaga na rĩkorwo mamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia nawe Baba ndũrĩ wareka ndũrĩ oro ũguo tũ nathiĩ kĩrĩma kũrĩa twaranagĩria ũndũraga wakwa ũndathimĩte nĩ Ngai ũrĩa oyaga na rĩkorwo mamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire kunuma ende ndaĩtĩtie
makĩndumithanagia na Ngai wakwa na makĩnyarara maithori ndanaita ona mandiga matũtira nawe nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga narĩ korwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire. Na tondũ ndirĩ ndĩrakũnogia baba ũngĩkona ta kũriganĩrwo nĩwe na gũthaitha njokagia gwaku na wendo tondũ kaba indo ithire tũtigwo nawe nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga narĩ korwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga narĩ korwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire. Atĩ narĩ korwo nĩ mũĩ Ngai ũrĩa hoyaga ũyũ nĩ Ngai ũiyũirwo nĩ wendo na ndarĩ anyitanĩra na andũ arĩa mathũire. Kamonde nĩ ũgũtũraga na rwĩmbo rũthaka. Niruhusu nindena nicheze tena. Kumwathani nĩ tondũ ona rĩrĩa andũ manjũkĩrĩra ona makanyitana moko manine ndũrĩ wetĩkĩra kũnyitanĩra nao nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga narĩ korwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia nawe baba ndũrĩ wareka ndũrĩ oro ũguo tũ nathiĩ kĩrĩma kũrĩa twaranagĩria ũndũraga gwakwa ũndathimĩte nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga narĩ korwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire. Kũnumba ĩndĩ ndaĩtĩtie makĩndumithanagia na Ngai wakwa na makĩnyarara maithori ndanaita ona mandiga matũtira nawe nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga narĩ korwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire. Yes, rwĩmbo rũu nĩ rwa Simon Kamonde, rwĩmbo rwega mũno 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 mũno. Kamonde Ngai arogũtũria ma. Kamonde reke ngwĩre Kamonde nĩ karaina wega. Gagĩtũma nani gakĩni inspire. Gagĩtũma nani njigue nĩ ngũgwa studio tondũ ndarora gũkũ kwa Inoro anga no nĩ itarĩ ndaina by the way. Ũyũ akĩrĩ rifari mwenyewe. Rwĩmbo rũrũ by the way itarĩ ndaingĩra media-inĩ angĩkorwo he rwĩmbo mami witũ ahũthagĩra ĩndĩ kwarĩ na ciĩtagwo DVDs rũrũ nĩ ruo rĩu nyina wa Cohi arutaga agoka akaja kamwana gakũrĩa ge kahoreru kai kamwana nĩ kahonoku Kagiwa rivaliti muhonoku no AIPC ni muthuri muhonoku piu uyu no ningi ndagicoka ndaoka ndacemania nake guku ni angenagia muno. Rivari aria metagwo ate aria mungita andu aria ukoragwo ni celebrity no ni mwendete vio ari celebrity class wa nyina wa Cohi ni mwendete muno. No Rivari ni muthuri mwega. Riu ruru ni rwimbo rwake rwetagwo ni rwa tene. By the way ruru rwakiumire ndi primary ndi na kuma primary ruru ndakuu 8 14 more than 14 years ago
witagwo ndi mutoria. Na nä njå ä no å ragä thiä å kä ingeragia kå rä a gwa *779# nä getha ngä korwo ngä kå nengereria kanyamå. Yes, atirä bata wa kä ndå kä ngä nä wä tä kä re ngå nengererie kä ndå wikare wä nakä kana nä namna gani. *779# getha ngä å ka kwarahå ra narä å korwo nawe nä warahå kire. Good morning. Nimenyete indo tigũkũ thĩ, atĩ Jesũ nake atũire gũkũ thĩ. Mathĩna ta marĩa niĩ ndĩ namo, nĩmwagereire nginya gĩtoria. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, toria Jesũ we watoririe. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, kũrĩra nĩ marĩa wĩ namo, thĩna waku wothe gũtirĩ atoĩ, menya wĩ mũtoria igũrũ rĩa mothe. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, toria Jesũ we watoririe. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, ndambĩrĩirie no nginya ngarĩkia. Taririkana Ayubu ageririo na mathĩna maingĩ nĩatoririe, ananyũrũrio nĩ mũirupeni na omĩrĩirie aheirwo kĩrĩa erirĩirie. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, toria Jesũ we watoririe. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, ngambĩrĩirie no nginya ngarĩkia. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũrema, aheire Sara mwana one mũkũrũ. Thĩna waku ndũramakania mĩaka, kiugo nĩ atĩ nĩ ũgũtoria mothe. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, toria Jesũ we watoririe. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, ngambĩrĩirie no nginya ngarĩkia. We baba mwega tondũ nĩ ũnjũĩ, ndakũhoya ũhe hinya na ũgĩ wa gũtũũria marĩa me mbere yakwa, ndatoria ngumo nogoci-inĩ ciaku. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, toria Jesũ we watoririe. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, ngambĩrĩirie no nginya ngarĩkia. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, toria Jesũ we watoririe. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, ngambĩrĩirie no nginya ngarĩkia. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, toria Jesũ we watoririe. Ndĩmũtoria namo, ndĩmũtoria, ngambĩrĩirie no nginya ngarĩkia. Yes, rwĩmbo rũu nĩ rwa Rifari mwenyewe, ithe wa Rita, Rifari mwenyewe. Ndaigera gũkũ by the way mũthenya ũrĩa ndokire rĩa mbere, the first person wanyitire ũgeni
uria wiguaga ni wanyitwo ogeni giikaro kiu no wanyitwo ogeni giikaro kiu ni muthuri uyu gwitwo referee muthuri nyendete muno is a good man akai arathimage muthuri uyu tondu amenya you know it's a long journey kuma handu gathi uguo nginya Ngai agagukinyaniria ndi mutoria watoria ndi mutoria nyangalikia rwimbo rwega muno ndakwira riu nie gukwanga no nie ndigitie kuina guku kuina orwanga no nie itari ndaina unake ni ngatha igwitwo wa Karura wa Nyoto rwimbo rwitagwo ngatho ici we gukwanga no nie itari ndaina Wegai, urulia wangoro na mesirie wewagi Nirie kashiaro ndike uno magekwa Egearia toashiara niru na ono datu Siakuito mehete ngoro muyo Gabaisi, ngukurokeria kule tene murei Miho mona modire neri motene Iwatera iruro kaine nowewa Udada ya gione kanwaga kwa nowewa Udada ya gione kanwaga kwa Nikoma, tiwa gote ndio kunjokeria na nguma Daratiwa doni ngusoka ni utari Rarekiana ndengai wakwa ongehe Randona nirerio tambira Radoishi, ngukurokeria kule tene muhei Miho mona modire neri motene Iwatera iruro kaine nowewa Udada ya gione kanwaga kwa nowewa Udada ya gione kanwaga kwa
Oh yes, rwĩmbo rwega mũno. Rũu nĩ rwa Ngathe gwĩtwo wa Karura wa Nyũtũ, nĩ aroka haha nĩwe ũraingĩra wona ndauma. Na reke ngwĩre gũkũ kwa Inooro nĩ kwa aini atheri. Gũkũ nĩ kwa aini tupu, aini atheri. Very nice. Rwĩmbo rũthaka mũno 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 rwĩtagwo Ngatho Ici. Gatũkinyĩria rĩu thaa ici ĩrĩ thaa 9:23. Thank mũno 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 mũno. Tito wa Cai nĩ ndakũigua no ningĩ mũrũgamo waku nĩ ndarega. Tito wa Cai aranjĩra twĩke korabo tuine twĩ nake. Tito, ndikwenda gũthũkia mĩtambo. Bada ndikwenda tondũ rĩu niĩ nĩ ndĩũĩ wega. Niĩ nĩ ndĩũĩ very nice. Ati gũtuĩke atĩ nĩ ndĩraina. Niĩ angĩkorwo nginya gũthikĩrĩria rwĩmbo nyite ciugo nĩ thĩna rĩ. Now explain to me ũhoro ũrĩa ingĩtuĩka atĩ. Aya, no ũraingĩra kũrĩa gwa *779 hash ndenda tũkorwo tũkĩnengera na mbeca ici no tondũ ndona mũkĩhũra thimũ rĩ. Reke tũcio hello Inooro. Mũndũ wa Ng'arua. Kũrathiĩ atĩa mũnene? Ĩra ũru mũndũ wa Kĩrĩnyaga. Karibu sana Gĩcobi. Ndĩrakenera mũno mũndũ wa gũkũnyita ũmũthĩ ngenete mũno. No ũraruga tũmĩgũrũ? Niĩ ndĩrugaga tũmĩgũrũ ninguaga na kibiki kĩrũya. We ũkuaga na kibikibi Niĩ ndĩ wa kibiki mũndũ wa Ng'arua. Nguga nĩ he kande ĩngĩ by the way ruga ĩtagwo anga Mũriũki wa tũmĩgũrũ. Yo nĩyo rĩu anga ya Mwea. Ya Mwea i. Rĩu niĩ ndĩ wa Kĩrũgũya. Okay. Ĩgĩtagwo wa Njovi wa Mũcina kana wa Mũkindũri. Wa Njovi wa Mũcina wa Mũkindũri. Rĩu mũndũ wa thĩna ndigwa manjũragĩrĩria mũno rĩu ndĩrakena mũno nĩ gũkũnyita tondũ ndĩraga gũtaima kũnyita nĩ kũnyitaga. Rĩu ngakena mũno mũndũ wa Ng'arua. Asante. Nĩ twakena ũrenda kwarahũra ũ? Kwarahũra mũndũ wetagwo Mũrĩithi wa Kĩamũtuĩra. Ũcio no wa mũciĩ. No ngeithie mũndũ wa kũũrĩa Kĩbũrũ. Etagwo wa Muna kana ithe wa Rusibora. Ndamageithia mũno no ngeithia mũndũ ũngĩ wa kũũrĩa Mwea etagwo Ndege wa Mũriũki. No ngeithia mũtumia gatũ nake aba onake ndamũgeithia. Good. Ndakena mũno gũkũnyita ũmũthĩ mũndũ gakwa tondũ nĩ njiguaga ngĩkũmici mũno. Asante sana, thank you very much. Nĩ ndakena mũnene. Ndagĩcera Kĩrĩnyaga. Wona kamweke-rĩ. Ũgacera kũndũ gũkũ ona wĩonere gũkũ kana ũkuĩ. Atirĩ ũndũ ũngĩ noguo ngeka. Asante sana, thank you. Good kiongozi, asante sana. Aya, turathiĩ wega twĩ chonjo, turathiĩ wega mũno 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 mũno. Na turathiĩ tũkĩroraga maũndũ ũrĩa maikaire. Turathiĩ tũkĩroraga maũndũ ũrĩa maũndũ ũrĩa matariĩ. No ũraingĩra kũrĩa gwa 22989. 22989. Kwaro atia Ben Githu. Good morning. Nĩ kwega biũ Githu ũrĩ okuo. Na ndĩ kwega na mwathani nĩ atũmenyereire. Gũkũ Moro Ngai nĩ tũririkanĩte nĩ tũrathimĩte na mbura. Nĩ kurĩte Moro. Mbura ĩkoretwo ĩkiura rĩu thikũ ta 6 thiru. Rĩu ũhoro ũcio ndũkũigua nĩ ũhoro mwega. Nĩ ũhoro mwega rĩu njara ũrĩa wa Kamano wa Kĩrere. Yuri wa Rubeni Gĩtaũ wa Gaceri wa Magogo. Yo nĩ Gĩthenya wa Hiro Titi Mboro wa Njoroge wa Kĩhuyo Ndirango wa Pamuko. Na acio angĩ othe tondũ nĩ ingĩ na ndĩrenda kũmahe kamweke onani-rĩ. Nĩ magĩe na mũthenya mwega mere nĩ mageithio nĩ Ben Githu kuma Tulimoro. Ben Githu of Tulimoro. Nĩguo. Thank you. Good. Setagwo Ben Githu na kode kũrĩa Tulimoro. Mĩtambo-inĩ mũno nĩ araiguĩka. Good. Thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka cigana? Thaa kenda ĩna ndagĩka 26. Ndenda ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa *779 hash. Ndoka hariwe Ngai
wikagia ndahoya uigwe ngigukaira Ngai oro muthenya uri kiriga murigiti wa ngoro yakwa wikagira ngoro no thayu hĩndĩ ĩrĩa ĩhwererekeire na harĩ we ingĩconoka ndanahwĩrwo nĩ ithima riũa rĩkanjarĩra ngonagwo takinyĩte mũico nĩ cioneki ciakwa kwaga maĩ we Ngai wa Hagai mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ we nĩwe rĩũrĩro rĩakwa arĩ we ingĩconoka mũrigiti wa ngoro yakwa wikagira ngoro no thayu hĩndĩ ĩrĩa ĩhwererekeire na harĩ we ingĩconoka ndagaga kĩndũ gĩa kũrĩa gĩa kwĩhumba kĩarĩ thĩna gũkoma nĩ karabati-inĩ rĩu ciothe nĩ njarahuma we Ngai wa Elia mũmwĩhokeri mahuru mamũrehere nyama Ngai onanie ndumanĩra mũrigiti wa ngoro yakwa wikagira ngoro no thayu hĩndĩ ĩrĩa ĩhwererekeire na harĩ we ingĩconoka we mũrigiti na harĩ we Ngai werire Ezekieli irathira mahĩndĩ maya nĩmegũcoka muoyo rita rĩngĩ tondũ nĩwe mwene mĩhũmũ ona niĩ nĩndĩrirĩirie wĩtĩkio ta wa Ezekieli irĩma ici cia mathĩna makwa momokai mũtuĩke njĩra mũrigiti wa ngoro yakwa wikagira ngoro no thayu hĩndĩ ĩrĩa ĩhwererekeire na harĩ we ingĩconoka mũrigiti wa ngoro yakwa wikagira ngoro no thayu hĩndĩ ĩrĩa ĩhwererekeire na harĩ we ingĩconoka
wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Day
ne producer wa nyimbo woma muno guku bururi-ini etagwo Karua Jason baro wega muno rwitagwo ndi mutoria. Oh yes, ndirenda gukwira riu twatigerio hanini ngorwo ngikenea bia ciikuo no reke nyambe njoe thimu igere. Hello ndwagika wega ni kwa igere ukio njoere mwana witu kwerwo atia wa kamano uri o matura ya matura no njikaithie itura ria kirere ria kirere no kuo turi ucio akiri undu mwega ndagikena ni gukuigua ona nie ni ngenaga muno ni gukuigua njiraga Ngai akurathime na gwikage wega. Ameni Yondo muhuthu gukaga haha kuma thaa iria ukaga thaa thito gakinyoro thaa 10 mahinda mothe na ni uroka ni Ngai kunyenda Natale Ngai gukwenda mwana witu na kuongagirire kio kiu na kuneneherie mihaka biu ina kirathimo. Amen. Amen. Eni eure ndaigua beni githu hau ekeja bejara hore patroni witu Dr. James Mureithi akangara HCOGW akoragwo 24/7 na no ale tutumira kiugo ahinda maria wakarura ariuka niguo ya murathimage na mwike wega na family yake irango hapa mkarahuke na mundu gwitwo Msemwangi Njoroge akihurio macaria mukurino mugawithani tuguna wa leso mwalimu Jagoni na ithe wa Gaceru wa Magogo na Tito Acai wa Marigiti mundu gwitwo muhecimu wa Maina wa Maguru arahuke na Ruse wa Twana na wa Njohi wa Kigogo-ini othe marahuke na Mwangi Ndawa na ndimendete othe na turi aingi muci uyu Ngai aturathime ithuothe githe tiguo. Thank you akamano, asante. Tothie thayo na ungeithĩrie mutumia na tuiretu. Asante asante sana enda akena. Thank you. Yes, good. Ucietagwo wakamano mwenyewe joe igi imwe wanumo joe thimu igi imwe hello Inoro Johi kwerwo atia Njoroge oti na urue uhoro mwega ucio ngiko no kuracicire hwa na gugucira ni gukura ngairiria wakamano ndamuigua ni uhoro mwega Njoroge ni athie Njoroge ni umagara asa hiyo ni namna gani bwana tukire ke joe no basi. Hello Inoro hello kwerwo atia wi mwega be mwega ucio ni kama wale muru kwerwo atia otia na uru ndio wega karibu sana gwetha kwarahura wa kamano jahore Njoroge wa Kihuyo jarahore Muiru kure Subukia na Petro na Kariuki wa kure Kirima niguo kure Arashi farm good hakiri hega jarahore na David wa koko Temuru ni good newe gathengio no ndakena nani asante good riu no turathie wega mundu gwitwo Tito wa Acai mena Jerry wa Dania mundu gwitwo Jerry Esther wa Ritis mundu gwitwo Kihinga wa Gitunguru mundu gwitwo Kanyeki wa Thabibu mundu gwitwo Kinyata wa Macungwa jecio yothe anjetia rwimbo ruru handu ikarite hindi irarokera gikombe gia curu hari ha Tito wa Acai anjira ndimathakire rwimbo ruru na ndio hiyo Bye.
Oya sroinetwo ni Sarah Mbugua rwimbo rũu rwĩtagwo Elija na ngwĩtĩtio kũrĩa Marigiti. Andũ a Marigiti nĩ andũ wega. Ngwĩciria nĩ makĩambaga kũgĩa na fellowship magĩcemania. Nĩo mekũnjĩrĩte ni wachezee hiyo wimbo. Edi kwĩrire nĩ ngũkorwo ngĩcaria mũhotani. Ngwĩrire nĩ ngũkorwo ngĩcaria mũhotani. Reke rĩu tũcarie mũhotani oro rĩu. Ambe mũtige kũhũrĩra. Nyambe ngorwo ngĩcaria mũhotani. Retwo mũndũ gwĩtwo Paul Karomi Mwangi. Paul Karomi Mwangi. Paul Karomi Mwangi. Paul Karomi Mwangi. The person you have called is not reachable. Ngoja, wacha tujaribu tena. Akorode kuwa tugucaria ũngĩ. Paul Karomi Mwangi. Acha tuone kama yuko. Paul Karomi Mwangi niwe nderetha muthuri. Paul Karomi Mwangi. Nĩ rathi kweli. Ya Paul Karomi Mwangi nĩ rathi. Ndigwĩciria ya Paul Karomi Mwangi witũ rĩ ĩrathiĩ handũ. Paul Karomi Mwangi nĩ ararega. Nĩguo twakĩmũcaria gĩtuĩke draw ĩngĩ o rĩu ya gũkorwo tũgĩcaria mũndũ gwĩtwo Paul Karomi Mwangi nĩaga kũnyitĩka. Paul Karomi Mwangi rĩ ke tucaria ũyũ aretwo John. John Kamau wa Irefe. John Kamau wa Irefe. Tuone kana nĩ tũkũmũnyita. John Kamau wa Irefe. Kamau wa Irefe angĩkorwo nĩ watũigua nĩwe tũretha. Nĩ mbeca tũrakũnengereria. Kamau of Irefe. Kamau wa Irefe. Tuone kana nĩ tũkũmũnyita oro rĩu. Aya. Tuone kana Kamau nĩ tũkũmũkamata. John Kamau wa Irefe. Hello. Kamau. Ndacaria mũndũ gwĩtwo John Kamau wa Irefe. Nĩ wocio? Yes, njĩtagwo Cohi wa Ithebethi na gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza? Good. Rĩu rĩ? Ndakũrekereria ndagũikĩria ngiri yaku. Nĩgetha ũgĩtinde wega na ũgĩkorwo ũkĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mũthenya mwega. Wĩkũ kama witũ? Panafi. Oha Nairobi? Oh, nĩ wĩra ũrutaga kuo? Rĩra transfer. Ngari wa kĩrĩa airport. Oh, okay. Na nĩ ũgũkĩingĩrĩte gwa cheza eh? Good. Rĩu Ngai ndagĩgũtindie wega na o ũguo wakĩambĩrĩria na kĩndũ gĩgwĩtwo mũnyakarĩ. Ngai agũtindia na mũnyaka ũcio. Have a good day. Mũthenya mwega. Yeah. Thank you. Retwo John John Kamau wa Irefe. Egũkũ Nairobi na mũtwarithia wa ngari cia taxi.
Eure niene kumera ndenda kumera atigio hanini ngorwo ngiumera ene mamwe okimundo ne morume na nego mwe okimundo no gasonuka no uria muthebe okaga moruku gutire ndiako makano ine kangai tutitora amwe atondo tuliega tutoraga moyo ni undu wa thasi yaku ndakuhoya ndukaego gatuneana moko-ini maria mwegereire kuninana wanaria andu aya magatua matiraigua magekora nimanyaririkire muno no magukaira wekaiuka maigua itherũ nĩ harĩ ũndũ wĩtũtoĩ tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa thasi yaku ndakuhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mwĩgĩrĩire kũninana tuliega tuturaga muoyo ni undu wa thasi yaku ndakuhoya ndukae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mwĩgĩrĩire kũninana nĩnjũĩ kiugo gĩaku no gĩkahinga maũndũ no makagĩrĩra thutha-inĩ ona korwo nĩtũnyarĩrĩkire mũno meciria maku no mega igũrũ ritũ tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa thasi yaku ndakuhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mwĩgĩrĩire kũninana wakĩrũgama gũthaithe nĩ ũyuaga mũno mũno kũrakaruka ndagũthaitha we mũrungu tũiguĩre tha ũngĩona arĩ wega baba rũgama rĩmwe tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa thasi yaku ndakuhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mwĩgĩrĩire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa thasi yaku ndakuhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mwĩgĩrĩire kũninana Oh yes, ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa merutĩire gũkorwo magĩtũnyarira Jehova ũguo nĩguo twahoya rĩu rĩ niĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ no gũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo twarithanĩtie naniĩ nĩ twathiĩ wega mbia nĩ twaneana twaria na nĩ njũĩ maũndũ mega me njĩra Wakarura nĩ aroka haha nĩgetha gũtwarithia ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa tabarĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo thererũka koguo kĩrĩa niĩ ngũkũria tafadhali nĩ wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ thĩiniĩ wa tabarĩra ĩyo ena mbia cia kũrĩa gwa cheza nĩ aroka gũkũnengereria nĩ ciakwa ndaneana so nĩ njũĩ egũka haha akũnengereria indo wega sawa na maũndũ megwĩkorwo me maũndũ mamwe mega so ũgĩe na mũthenya mwega niĩ tũkuonana nawe thutha wa mũgithi ona DJ Mark George na mũndũ ũgwĩtwo Wakarĩndĩ wa Deithi wona marĩkia rĩ rĩu niĩ nĩho ngũkĩingĩrĩra thutha ũcio twĩna maũndũ maingĩ mega mũno koguo karibu sana kĩgĩa na mũthenya mwega Ngai agwĩke wega akũrathime na akuongerere kĩrĩa ũtarĩ Ngai arogwĩka wega na akũrathime have a good day God bless you Red Bull gives you wings bye bye
Korona nyine no nyinire rwiboro tondu niwe rwano zaria no zarire oro waku we niwe nowe wiki gai. Tuna mikada hoya gekuo geko kitore keturi maire kumuno na garigane dakaya uketigwa newe nawe wiki newe nawe wiki korona nyine no nyinire rwiboro tondu niwe rwano zaria no zarire oro waku we niwe nowe wiki gai. Arata kwa mazarire makinyana makijabia kuria deni nawe marata mwega dore wanogio nini okere tegiri komima we newe nawe wiki newe nawe wiki korona nyine no nyinire rwiboro tondu niwe rwano zaria no zarire oro waku we niwe nawe wiki gai. Asante sana Joyce Wangu Kario. Aradiko Karori. Joyce Wangu Karori. Good morning muthikiriria wa Inooro FM hari hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana thiini wa thereruka rucini rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni atuigwira tha, Ngai witu ni atuhe gitumi kingi gia gukorwo twi muoyo, Ngai witu ni atuhe kiumia kingi kiega na riu nikiinikiriria amu muthenya wa umuthi ni Friday ya mweri 3 amu muthenya wa umuthi ni Friday ya mweri wa mweri 3 mweri wa 7 mwaka wa 2023. Karibu sana thiini wa tabarira ya thereruka ni titagwo wa Karura Wanyoto na ndoka twarane na wewe gakinya hindira ciri handa wega thinacara cia rucini tukwamba kurugia ithatu gicoka gicokereria ngwire maundu maria nguhaririirie. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Kwamukira ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 345 hash. Eroroi, hai, hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Hacha mimi natafuta hii simu, alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero, mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 345 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twerute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake.
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie. Muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri, no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai, ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe. Nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhĩ nawe. Shabikia World Cup kishabiki ujisotna over 9 million. Ni thamite riu kodi ya kuhotana ni *779#. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to ginya urahura *779# ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria. Ukigerera beti cia mubira ya cheza riu ni iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana na umapilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles. Riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Cheza ni jitikirie na telefone BCLB license number BK 0000856. Come
Asante sana. Muoyo wakwa nie nawe mwana witu ni thire. Niĩ no gũkũririkania ndĩrakũririkania kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Intercessory Friday. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria etagwo Rachel Jerry, muoyo wakwa. Nĩ mĩaka mĩingĩ rĩu ĩthirĩte na Ngai witũ no tũigĩte wega na kũrĩ na aingĩ makomie mbĩrĩra-inĩ metagĩrĩra mũthenya wa cira. Muoyo wakwa nĩ thirĩ, nĩ njagĩrĩirwo ndutagĩre Ngai wĩra nĩguo ndoima thĩ ĩno ngathiĩ kwĩ Jesũ ngahurũke nake ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Muoyo wakwa nĩ thirĩ, nĩ njagĩrĩirwo ndutagĩre Ngai wĩra nĩguo ndoima thĩ ĩno ngathiĩ kwĩ Jesũ ngahurũke nake ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Daima muoyo gathi kwa Jesu tuhuruke nake. Muoyo wakwa nĩ thirĩ na nikiondokaga tene mitambo-inĩ ya Inooro FM tukomanĩrĩria nawe ngakunengereria ciugo cia gũkũmĩrĩria otorĩa ndĩrathwo nĩ mwene muoyo wakwa. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa tabarĩra ya therũka. Niĩ njĩtagwo mwarĩ wanyu tondũ mũhonoku ngenda Jesu na ngakwenda na ngakĩmũtĩĩa mũno makĩria nĩ tondũ wa kũndokeria mĩhumo yake ya muoyo mũthenya ũyũ mwerũ. Nĩ kuga ndarĩ ararĩkia nani ndarĩ ararĩkia nawe, nĩ kuga rũciũ rwitũ no rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tutire tũracoka bũrũri wa ũkiri, tutire tũracoka mbĩrĩra-inĩ. Ithuĩ twĩ muoyo na arĩa makĩrĩ muoyo rĩ magoce Ngai amu mũtũrĩre wao no ũcenjie any given time. Thaa 10 kahĩtũkie wega ndeka 11 kwerwo atĩ mwana witũ ndikũririkania atĩ no twaranĩrie nawe mũthenya wa ũmũthĩ gwĩtũkĩra kũrĩ mwena wa 22989 na 22989 nĩyo namba yakwa ya ethemethi oro ũndũ ũmwe na kũrĩ mwena wa Facebook na kũrĩ mwena wa YouTube tuko live. Angĩkorwo harĩ rwĩmbo ndĩraigua rũkĩingĩra nginya mahĩndĩ nĩ rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jerry, muoyo ũyũ wakwa nĩ thirĩ. Na tondũ Friday ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya Intercessory Friday nĩ wega ngũririkanie ndoka na ciringi 30. Ũguo nĩ kuga nĩ ngũneana ciringi 10,000 kũrĩ andũ atatũ matiganĩte. Nginyagia hau twĩ sawa. Ni ndoka na ciringi 30,000. Njohi wa kĩgogo-inĩ o mũthĩ nĩ 30. 10,000 ũrahinya harĩ ha *779 hash *779 hash. Ũgagĩcoka ũkaingĩra ho wachiza box ũgacoka ũkoya gathandũkũ karĩa ũraigua nĩ gakinyanĩire kũna. Tukiugaga muoyo witũ nĩ thirĩ ngũrokeria ciringi 10,000 Friday ya mweri 3. It's already weekend. Mweri wa mũgwanja kaĩ wambie na ndeto ĩhana atĩa. It's already weekend. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wamenya tũgacemania nawe ha mũthenya wa Monday. Reke twĩkenere mwana witũ. *779 hash *779 hash. Shaka wagĩthi harĩa ha kĩndũ gĩtagwo cheza box. Shaka ũgeka atĩa ũgĩcagũra gathandũkũ kena mbia. Mwanake ũyũ witũ nĩ araina wega mũno makĩria. Mwanake ũyũ wa gũkũ gwitũ Nĩngatho ndĩ mbere yaku Mwathani nĩ tondũ ona rĩrĩa andũ manjũkĩrĩra ona makanyitana moko manine ndũrĩ wetĩkĩra kũnyitanĩra nao. Nĩ Ngai ũrĩa oyaga na rĩkorwo mũmenya ũrĩa ndĩmũĩ. Ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire. Kĩngenagia nawe Baba ndũrĩ wareka ndũrĩ oro ũguo tũ nathiĩ kĩrĩma kũrĩa twa
ya kunuma ededa etetie makĩnumithanagia na Ngai wakwa na makĩnyarara maithori ndanaita ona mandiga matotira nawe nĩ mũingĩ ũrĩa oyaga na rĩkorwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire. Tondũ ndirĩ ndĩrakũnogia baba ũngĩkona ta kũriganĩrwo nĩwe na gũthaitha njokagia gwaku na wendo tondũ kaba indo ithire tũtigwo nawe nĩ mũingĩ ũrĩa oyaga na rĩkorwo mamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire koro mamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire. Asanti sana Simon Kamonde Ribrother Kamuno makiria ni mwege yura tuhoyaga na ndanyitanagira nao asha na reke ndimwire Kamonde no ayashua Kamonde no kanitha gaito ka ayashua Ribrother Kamuno makiria ragatukinyire wega ciendete wega thaa 10:17 mutabone wa Ino FM mushina gwene wotu gino tana ni egeto mwari wanyu tu na doka negetha tokoro tugitherruka hamwe nawe gatha cia mwenye muno makiria me unyandikire Intercessory Friday muthenya wa umuthi atuoka kuga mathaithana maito ni megukinyira Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi. The only confidence we have ati ucabora tukoragwo twinaguo ni ati twathengerera giti giake ni iguaga ucio niguo ucabora twinaguo rucini rwa muthenya wa umuthi. Ucabora twinaguo ni ati twathengerera giti-ini giake ni iguaga twathengerera giti-ini kia Ngai ucio mwega na Ngai ucio mutugi na Ngai ucio muiguatha ni iguaga. Uhoro wa gucokia ukoragwo wi uhoro wake no ndumwe njui ucabore ndinaguo na no wega riria uguthi kuhoya mwana witu na ni njui rimwe nituiguaga uguo ukaigwa ta iguru rikirite ukaigwa ta Ngai atarakuigua no kirikanio kiratwira atiriri ucabore tukoragwo twinaguo ni kumenya twathengerera giti-ini giake kionene ni atuiguaga. Ni Johana wa mbere 5:14 reke tuthome o kiugo kiu tutwaramba kuhoya. Johana wa mbere 5:14 wa kamano witu. Johana wa mbere 1 John Johana wa mbere 5:14 na 15. Ithuĩ nĩtũkoragwo na ũmĩrĩru harĩ Ngai nĩ ũndũ twĩna mate nĩ atuiguaga tũngĩmũhoya kũringana na wendi wake. Twĩna ma nĩ atuiguaga na angĩkorwo nĩtũkĩũĩ na ma nĩ atuiguaga rĩrĩa twamũhoya rĩ nĩtũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Ũcamba ũrĩa twĩnaguo ta rĩu thaa ici ndĩraria tondũ ndĩramenya harĩ mũndũ ũranjigua. Umuthi Jeff agĩhũrĩra thimũ anjĩra gũtirĩ mĩtambo akarũra ndũraiguĩka ndingĩaria. No ũcamba ũrĩa ndĩnaguo nĩ atĩ kwĩ mũndũ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa naguo hoka nĩ ũhoro wa gwĩta Ngai mwana witũ. Nĩ ngwenda ũgĩe ũcamba ũmenyage rĩrĩa rĩothe ũgakaya ma nĩ aiguaga mandĩko maraiga ma urakirega kumwita niki. Ucambara twinaguo ni ati ni iguaga. Ucio niguo ucambara twinaguo twathengerera giti-ini giake ni iguaga. Tugithagathaga
guthi mbere-ini yake ni ngwenda nguririkanie Ngai uyu ni aiguaga, Ngai uyu wa muhoya ni aiguaga na ni arakuigua. Ti andu othe manyandikagira. In fact ona matikinyite kuota ya andu aria matuthikagiriria aria mandikaga. Tondu tuthikagirwo ni mamilioni ma Kenya. No tutire tuoka haha tugakira. Tondu twina ucamba wa kumenya he mundu uratuigua. Nawe ni ngwenda wathengera giti-ini kia Ngai kionene. Ukagiaga ucamba ukamenyaga he mundu urakuigua kuna. Na no egucokeria mahoya maku na agwike wega. Usikiae maombi. Oh, there is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling Him, He will answer you. Oh, hallelujah. Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Oh, yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Oh, Baba, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Usikiaye maombi, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Wewe ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu. Usikiaye maombi, usikiaye maombi, wewe ujibuye kwa moto. Ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu. Mwaminifu. Usikiaye maombi, usikiaye maombi, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Unayejibu kwa moto. Mwaminifu. Unajibu maombi ya watu wako Baba. Unasikia kilio cha wana wako Baba, na kujibu kwa moto. Mwaminifu. Shikana mayandererabo. Yupo. Shalalabo. Mayandererabo. Siyakara mayandererabo. Yupo Baba. Usikate tamaa ndugu. Usikate tamaa mama. Nasema yupo. Ewe dada. Ewe ndugu, endelea kuomba. Atajibu. Asikia. Oh, anajibu. Tunapomuomba yeye. Asikia. Anajibu maombi yako. Tunapoomba. Tunapoomba, sikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ambaye anajibu na anasikia maombi yetu. Kwa hivyo mchana wa leo tugutokorwo tukithoma
Ushinira muthenya wa umuthi ni ati ntukoragwo no camba tugithengerera gitini giake ni kumenya ni kuri Ngai wiguaga na agacokia mahoya tugithagathaga guthii mbere-ini ya Ngai na ni ngwiraga guo maita maingĩ na maingĩ no wega onawe witikire tu gutwara bata waku mbere-ini ya Ngai no wega onawe witikire gutwara bata ucio waku witikire kwira Ngai undu ucio ngenda kuhingiria. Yupo Mungu ambaye anasikia na anajibu maombi. Rimwe ni tuiguaga ta Ngai ataiguaga mahoya, rimwe ni tuiguaga ta Ngai aratuherithia, ona rimwe ni turigagwo niki kiratuma mahoya maitu mage gukorwo magicoka na kana hi macokio ma mahoya maitu matukinyire. No ni ngwenda ngwire ati Ngai witu ni aiguaga na agacokia mahoya. Ucio wombire matu mwana witu ni amari, ucio wombire maitho ni ari, ndatuheire matu na akorwo wenda koragwo namo, aratwita ciana ciake. Mariko mwiga ni undu uria Ngai ombire endire kirindi thini wa kirindi giki gia guku thi twari andu atukanu aria mamwendete na aria matamwendete, no ni undu uria twendire tu agituhe muru wake wa mumwe. Koguo tugithi mbere-ini yake tuguthengerera gitini giake na uma kirikanio giatwira ati na uma ati ni iguaga na agacokia mahoya. Kuri mwena wa star 779 hash star 779 hash no kurania no besha shiringi 10,000 umuthi ni thate. Kuri mwena wa star 779 hash igira kucheza box ushagura kathanduku kareke na besha thutha ucio tukunegererie shiringi yaku twetikina tuhoye. Muthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai mwigwatha, Ngai mutugi, we wari kuo, we wi kuo na we ugutura tene na tene. Twagutia muno rucini rwa muthenya wa umuthi, twetikira kuga guthera niwe muthamaki mwega. Tithero gutire Ngai tawe na gutikagia ni tundu wa wega waku no tugi waku. Korwo watuherithia kuringana na muigana wa mehia maitu tutingire muoyo rucini rwa muthenya wa umuthi. Korwo watuherithia kuringana na uria tugwathikagira Mwathani tutiathikaga twi mbere-ini yaku, no tuiguagira tha na no twikaga maundu mamagegania. Amukira ngatho riri na gitio ciothe ni ciaku. Turathime muthamaki mwega rucini rwa muthenya wa umuthi. Ni kuri merungu rwa mugambo wakwa Ngai angi ni arwaru baba witu, ni kuri merungu rwa mugambo wakwa Ngai angi ni moritwo ni hinya, ni kuri na merungu rwa mugambo wakwa angi ni atukanire, angi mena ngatho, angi Ngai niwe mabataire muno makiria. Maririkane kigongona kia mucwa matu-ini ndwatwirire tukage mbere yaku tuhu maundu maya twikaga magukuhoya tukuhoyaga tondu tuwe Ngai ni wiguaga no gacokie mahoya. Igitikire gutuigua mahoya maitu magukinyira rucini rwa muthenya wa umuthi. Itikira gutwika wega, itikira guturathima no turathimira muthenya wa umuthi baba. Mari tugwikana moko maitu Ngai reke tu magacire moko maya maitu Ngai reke tu Mwathani kire twanyitie baba gikanyita moko tuhe kirathimo kia mawira witu baba. We waugire ni urirathima mawira maitu Ngai, tuhe kirathimo gikunyitia moko Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai mwega, Ngai mutugi, Ngai wa ma, twaguthaithia twarane hamwe na ithui. Ni maingi tungikuhoya baba, no undu umwe tugukuhoya ni ati Ngai ndugatutiganirie gitanda-ini kia murwaru ucio. Ngai ndukamutiganirie gatagati-ini ka mutumia utaramenya ona ekuhe ciana ciake kirucini ndukamutiganirie gatagati kaya mena ngatho nyingi Ngai ni undu uria mekite ndukamatiganirie. Ngai ndugatutige, Ngai ndugatutige, Mwathani ndugatutige. Korwo wi hamwe na ithui, ungikorwo wi hamwe na ithui kugia mahuhukanio ni tuwi no kuriagira. Ungikorwo wi hamwe na ithui tumwo ni thu thutha citu baba witu ni tuwi no uritura njira gatagati-ini ka iria. Ndugatutiganirie Ngai, Mwathani ndugatutiganirie. Wihia witu no ukorwo wi muingi ma no ndugatutiganirie baba. Ungikona tukiehera nja-ini ciaku, ungikona tukiuma gwaku baba, ungikona tugithie baba, Mwathani ugatucokereria na kuri we tu, ukaririkana wendo waku wa kiambiriria tu Mwathani. Korwo wi hamwe na ithui tugithi Mwathani mawira-ini maitu rucini rwa muthenya wa umuthi, ndugatutiganirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Korwo wi hamwe na ithui baba, maundu maria mothe tugukorwo tugika Jesu ariho, maundu mothe makoragwo mari sawa. Twahoya mesia mwega, twahoya Ngai mwega, ukorwo wi hamwe na ithui wega-ini waku no amuruguo mesia Yashua. Tuhona twacokia ngatho. Ameni, ameni na ameni. Riu ikihandite wega thaa 10:30 ni Intercessory Friday na muthenya wa umuthi no tukwenda tu o gutwarithia maundu o kahora tu
na twire Ngai akorwo hamwe na ithuĩ, tumwire wega wake ukorwo hamwe na ithuĩ. Nguthakira nyimbo iria njega muno makiria Friday nyingi twendaga o kwihorerera, tugatigira ati kiumia giki giothe Ngai ni atureha wega, tugatigira ati ni twamucokeria ngatho muno makiria, tugatigira ni twamwira wega wake ukorwo hamwe na ithuĩ. Korwo hari kindu hoyaga muno makiria ni ati Ngai ndakanandige na mwana witu Ngai ndakanagutige. Tugaciraga tondu Ngai hamwe na ithuĩ, tugiaga hinya wa guthi na mbere tondu Ngai hamwe na ithuĩ. Korwo Ngai atutiga tutiwe kuria tungiambia wa Kamanu, tutiwe kuria tungiambia Samithua, tutiwe korwo Ngai atutiga, korwo Ngai arikania na ithuĩ. Thu cia muoyo witu ni nyingi muno iria cianenda gutunina, iria cianariguo tuhitukire mitego yao atia, tutinanyitwo ni mitego yao. Korwo Ngai aga gukorwo wa mwena witu, tungika atia? Ngai ndukanatutige, ndukanatumene, ndukanatuingate kuri we. Thaa 10:30 amenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cio kinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu binotana. Mushini watu ginotana Inoro FM roshine rwa muthenya wa umuthi. Tuthaithia Ngai na rwimbo ruru. Hallelujah. Tukana dinganirie. Caution Records. Enderea naciarirwo na ngerekia kwimenya aciari akwa manyonirie we otwike Ngai wakwa ngigwitikia itari ndakuona ngigutungatira na ngoro imwe umuthi ndokona ihoya rimwe tha ciaku irotura iguru riakwa umuthi ndoka nguthaithe Ngai ndukanareke ngaconoka ndukanandiganirie thu ciakwa itikone mitheko ndukanairia ngoro ninie tondu ngoragwo ndi wa Ngai umwe ndire Ngai ungi ingikaera kana ndimurutire magongona ndire ungi ungigua kiriro giakwa andagire ndigathinikane ndukanakihingire matu ati wage kunjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro Ngai ndahoya ũgakorwo ho mĩario yao ũkamĩtua tũhũ yũmbũke nethirĩre rĩera-inĩ tĩtano nĩ ũtheri wa mũthenya kana andũ a kwĩnyitĩrĩra wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya Ngai wakwa ndinanĩrĩire thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũngĩ ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũndũ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagire ndigathinikane ndukanakĩhingĩre matũ ati wage kunjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩre na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we noe wiki we nĩwĩkĩraga nguraro ningĩ ũgacoka ũgacihonia ndũkananjĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana hono tonga ũrĩa
Ngai wakwa ndũkanarie thũcia kwa itiko neneane moko ndũkanairie ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩra matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndamwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũcia kwa itiko nĩwĩmbara ndũkanairie ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ndamũtĩa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie. Asanti sana ndũkana ndiganĩrie ndirĩ Ngai ũngĩ ũrotiga we rwĩmbo rũthaka mũno makĩretagwo Shiro Anna rũgĩtũkinyire wega ciendete wega thaa 10 dakika 37. Good morning wakarura ngĩthiria Thiongo kũrĩ mwena wa Huduma Center Kĩrĩnyaga. Haya nĩ mũndũ gwĩtwo Mũcogo kuma kũrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga Central. Asanti sana. Good morning wakarura. I'm Beth from Mutonya Ruiru. Nichezee I Desire Your Princess by de nakoro yarika arahura wakangara OGW na kama uwa kangetheta go mirimiri kure mwana wa Kĩrĩnyaga kuma kure mwana wa Nyakiambi Elbagon negukumanyagi tu hamwe sana. Asante sana. Arahura Father Michael Mithamo na wakangara OGW etago Michael Jogu wa Kivirigwe. Good morning, I'm Stephen M. Kago at Amani Estate Cairo. Tumeamka salama na wote tunaamini Mungu. Aya, asanti sana. Happy Intercessory Friday mwana wito etagwo Mzee Mwangi Jogo. Asanti sana. Paul wa Gas Kirigiti urajira materetha rwa Jane Muthoni wa Karura Rũngiũ kari rĩu gũthondekera Friday yakwa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndigire ati Friday yaku nĩ ndamĩthondeka o wega ta wega mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Friday. Maũndũ no maingĩ turauga tutikumeka twihorerere o ũguo twire Ngai nĩ wega mũno makiri nĩ gũtũrehe kiumia kĩgima tumire nĩ wega nĩ gũtumenyerera o barabara ĩno tuthiaga no mitino ya barabara gũkoragwo kuo o irio iria tũrĩaga no cio andũ angĩ marĩaga magaitũ magakua o bafu icio tuthiaga tũgethamba no kuo angĩ manakuĩra tukĩrĩ mũhuro ũyũ wa riũa na mitino ĩtũng'etheirie maitho na kona ciothe no Ngai agagĩtuĩka wega agatumenyerera agatigĩrĩra atĩ ona twateretha tũtiragwa rĩtwa rĩake rĩkĩgocwo mũno na rĩambarario mũno makĩria. Nitũgũkũririkania ndĩrakũririkania atĩ ithana rĩrĩa mbere ndĩ na ciringi 30 ithainĩ rĩa mbere ndĩ na ciringi 10 amu ndĩ na ciringi 30 ngũkorwo ngĩneana mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrahihinya ko *779# *779# ugacoka ugathi kũrĩa gwa Cheza Box ugacagũra gathandũkũ karĩa ũngĩenda tũkũnengererie mbeca o rĩu. Ndigĩgwa niĩ nĩ ndirĩrĩirwo nĩ Jesu ũhoro wahanokio nĩ kũgĩginya nama rĩrĩa magĩgenyanaga makawegwatĩra matũraga meyohete matharaita mothe
matiruka Jehova nyadiragerera nikitare nabo Dana terera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare nabo Kandarano nawe mwathani Idenera ihoya ndahoya kuri we Ngai Nerere kadirerera Natiro kanyiterera Igegwathe Ngai ndugamia ndukanogio Namaterera Namatiruka Jehova nyadiragerera nikitare Namaterera Namatiruka Jehova nyadiragerera nikitare nabo Ona korwo ndianahingia ta ũrĩa wendaga ndagũthaitha ingĩgagweta ndukanagirĩre kana ohithĩria ũthiũ waku nĩguo ndũkanyone menya tha ciaku ingĩnyĩtie hau niĩ ngirĩte ndanaterera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare nabo ndanaterera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare nabo Ohara wahana kione kogiginya nama Naria magiginya naga makawe watera Matoraga meyo hete madara itamode Tedajira rina tedero na yegesha Dana tereda na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare nabo Dana tereda na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare nabo Dana tereda na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare nabo Namatiruka Jehova nyadiragerera nikitare nabo Namaterera Namatiruka Jehova nyadiragerera nikitare nabo Namaterera Namatiruka Jehova nyadiragerera nikitare nabo Nikio tutari twagwa Jehova wana tutiririra nikio tutari twathira twanona guoko gwaku gutunyitireire rwimbo ruthaka muno makiria rwimbo rwega materetha twana teretha ni maingi muno makiria ni maingi ohoro wigi guteretha twana teretha muno makiria no Jehova wana tunyitirira Jehova wana turugamie wega wana tuhe gitumi gia guthi na mbere no tungata wana tuhe gitumi gia guthi na mbere na muturire ritoria kugaire turere gocagwo na ria bararagio muno makiria cihandite wega thaa 10 igakihitukio dakika 45 uguo niguo ciatigire dakika 15 tu 15 tu cihande wega thaa 11 cia rucini Ithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Asante sana, thank you so much. Niwetikirite kuingira kule kwa star 779 hash star 779 hash
coke wigire kure Watches a Box ucagure gathanduku kena mbia. Tucokererie na muhotani witu wa mbere muno makiria tondu mathaa matire mwena witu aria mathite na mbere na gutwandikira ngatha cia mwanya muno makiria Ngai wa mwero murathima na oro mwika maundu mamagegania mutongoretio ni mundu gwitwo Ndirango wa Famco. Asante sana. Gacoka ngaona mundu gwitwo Haiwa Karura ni JM Menge, Jarahurira Kimani wa Motero na Pastor Joguna mekura mwana wa Total Moro. Thank you muno makiria mundu gwitwo wa Karura mitambo ini Karuki Mushifi wa Gathabia. Asante sana. Penuel wa ine ndako no rajira ni Intercessory Friday. Thank you muno makiria. Gacoka ngaona mundu gwitwo Gitawa Magogo na Gasheri gake makijira mari mitambo ini sana. Asante sana. Gacoka ngaona mundu ngirajira ndi mwarahurire mundu gwitwo Njathiman na Peter Githina. Etagwo John Githenya kuma kure mwana wa Hilti. Asante sana. Mundu gwitwo Baba Sisi kuma kure mwana wa Mungaria ukajira we mitambo ini kugana wa rathimo ni mahoya. Asante. Mirimiri kure mwana wa Kirinyaga ni gumunete na kure wa 22989 ona maiko no gukimunete kure mwana wa 22989. Mzee Mwangi Jogo na Kenya kwara hukita omweno shutene na ni gatho muno makiria. Ni makwigai wiguaga mahoya maitu. Etagwo Shohi umuthi Kanyira kuma mudhiru wa thoko. Asante sana. God bless you so much. Mama Kenya kure mwana wa Baricho. Thank you mwana makireto. Ni watu kutuku. Githeka mwana mwana wito. Gita wataribu watawe nimekuona. Asante sana. Na gageshoka gona wa kamano wito. Thank you mwana my sister. Ni kukoro imitabo inirushine. Rwa mwadenya wa umuthi. Wewe gai.
we Ngai. Ngai mahinda mari mothe thengi muno makiria Shiro wa GP rubro thaka muno makiria
na rwimbo ruru rukinyire mundu wothe uraigua tacaritie Ngai muno makiria na akamwaga na gikorwo no caritie Ngai muno makiria no kaigwa iguru rikirite mwana witu ni ngwenda nguririkanie wetwe wa mbere kuri na ngimana korome mbere yaku magacaria Ngai na makamwaga no mani atitiete Ngai ndakoragwo hamwe na ithui apana anakuanga tu pamoja na sisi na ithui tumwagaga na marigirire mohoro no ukamenya Ngai ari hamwe nawe zikirinya bego menyithia ati mutambo no wa Ino FM mushino watu ginotana ni geto wakarura wanyu tutugethera rukaro shino ruru rwega tukurokerekaniro thiini wa Ayubu 23 muhari wa 8 kana kanana in the book of Job 23:8 mariko marauga atiriri ndimucereti mwena wa ithwiro na ndimuone ngamuceria mwena wa ithwiro ngamwaga ndimucereti mwena wa irathiro na ndimuone ngamuceria mwena wa ithwiro ngamwaga akoretwo akiruta wira mwena wa rugongo na wa kianda no ndiramwona uyu no uraria haha mwana witu ni mundu gwetwo Ayubu na araria rindi indo ciake ciothe ithirite araria riri anineirwo ciana ciake akaria hindi riri anineirwo utonga wake ona akaria hindi riri ugima wake wa mwiri igikiuga onaguo wari ota munine na aragia uguo niki acaragia Ngai nigetha aniane ohoro wigie mathaithana make aneane cira wake mbere-ini ya Ngai nigetha Ngai amutwire na kihoto no Ayubu ni arakinya handu akaiga atiriri ngamucaria rugongo ngamucaria ithwiro ngaigua kuria araruta wira ngathi kumucaria ngamwaga matuko macio ni makoragwo as long as we muhuro wa riwa ono ngikorwo we muhunji oringaga ciama na moriru ni kuri matuko maigoro gukira na igoro ria kira ti kuga Ngai ndari hamwe nawe mwana witu aca nigwenda uririkane kumagio kiambiriria shaitani ni wathire kuhoya rutha nigetha agerie mundu gwetwo Ayubu na koguo Ngai gutiri undu angiakire otiga gukira nginya hindi iria magerio magathira no ni ngutia Ngai muno makiria tondu kirikaniro gitwiraga ni acokeirio kindu na kingi uguo ni kuga matuko make magukira ti ate ndonaga matuko make makumwetha na kumwaga ti ate Ngai ni ari na mubango moru iguru ria Ayubu herekendererie mutumia we hau ohoire ciana ciaku kahoera muthuri waku atige njohi ohoire situation iyo kwa ihinda ria mwaka umwe ukahoera kaundu kau miaka 2 miaka 3 gatirathenga ukirie gukua ngoro ndoka gukwira ta ndungata ya Ngai iguru no rikire no ti kuga Ngai ndakwendete ni kuri season iyo na nigwenda nguririkane mandiko mugaga undu na ihinda riaguo koguo no kuri ihinda ria iguru gukira hindi yo niguo tucaragia Ngai tukamwaga hindi yo niguo ngoro ya andu aria athingu oi mai magiega magerio magothi gwetha Ngai ingi tondu Ngai ni arikitie gukira ungikaigwa iguru rikirite mwana witu ukamenya ni kindu kirahariririo kuria iguru ni undu waku ungikaigwa iguru rikirite mwana witu ukamenya Jehova Ngai no arakuigwa no aragwiciria mandiko makaiga Ayubu akitwe kwariria agitwe gutariria kauga atiriri ati mwathani ni ngucaritie na Ayubu ndamucaritie tu omwe omwe irathiro na ndimuone ngamucaria mwena wa ithwiro ngamwaga hindi yo niguo thiaga nginya kirima-ine kuhinga ndiwe no ndiraririe muthenya wa umuthi ugathi nginya kwihinga gucaria Ngai na ndumuone ugathie ukaruta gicunjĩ gĩa 10 ugathie ukaruta igongona na nduone Ngai iguru rigakorwo rikirite no ndoka gukwira ona hindi yo iguru rikirite Ngai no aratwicire mecire mega na mathayo ona hindi yo iguru rikirite Ngai akoragwo ari hamwe na ithuĩ mwana witu tiga gukua ngoro we aca tiga gukua ngoro ndukinyitie na magerio ma Ayubu na hindi yo arauga njaritie Ngai agakira ni tondu ti theru endaga guthii gutwara cira wake mbere-ini ya Ngai ungithoma kamuhari kau kangera igatiriri no riri niyo imithiire yakwa yothe angenduira ndari maheti angenyonera Ayubu ni aiguaga ni ndirenda guthi kwarania na Ngai tondu ni ndethukia ndeta Ayubu ndethukia ndire na mahetia no maundu maya ni mandindikire muno ciana ciakwa ni ikuire utonga wakwa ni ukuire ugima wakwa wa mwiri ni guoyo akaigua nie ndire na undu Ngai angenjukira na koguo ni ngwenda guthi gutwara mateta makwa mbere-ini ya Ngai ngikimucaria irathiro ngimwaga ngimucaria mwena wa east ngimucaria mwena wa west ngimucaria north south guothe ngimwaga no iguru riakirite tondu he nyungu yahagiragwo ndukegirie maithori mwana witu iguru kwe Ngai we iguaga na agacokia mahoya
tiga kurakarira mwathani tiga gwiciria guthikorongoria ngai ingi ng'eni tugwikara oro uguo tu na iguru no ririaria na riarie wega iguru ria miturire itu thaa 11 ni ciariki kwihanda wega jitagwo mwari wanyu tumutabone wa Ino FM tabarira ni ya thereruka rucino ruru rwega ngicokereria no gukorwo ngioya namba yaku ya thimu 0722 utekuriganio ni kuingira kure kwa star 779 hash cheza star 779 hash ugacoka ugagicheza box ugacagura gathanduku kena bia ndeto yo gakorwo ithaka ne thaa 11 cia rucini Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kwamukira ndau wothi mwini yaku taskiza tune hura star 811 star 345 hash. Eroroi hai hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndau wothi mwini yaku taskiza tune hura star 811 star 345 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tidero ni ceceni hakuhĩ nawe mũtaboni wa Inoro FM muciĩ nĩ wotugi no tana ndiũ kana nĩ wĩingĩrĩte kũrĩa kwa star 779 hash nĩ wĩingĩrĩte ndenda macini yako ĩkorwo ĩkĩnjethera mũhotani witũ wa mbere mũno makĩria kũrĩ mwena wa star 779 hash star 779 hash wakarwo rĩmwe nĩ njiguaga ta igũrũ rĩingĩrĩire mũno kwa ihinda iraya mwana witũ ore igũrũ rĩgũkirĩire kwa ihinda iraya noguo rĩgagwĩka wega Iruhu nende muno Wahurutanire Jericho Hingo rĩa Ngai wonanirie Guoko gwaku nĩ kũrĩ hinya kũrĩ mũgambo kwanĩrĩra umĩte igũrũ kũrĩ Ngai ekuga mũndũ eyũmĩrĩrie raida igĩtwo nĩ njĩra mũndũ eyũmĩrĩrie nĩ ihinda rĩrĩa rĩrathirwo nĩ Jesũ akiuga nĩ gũkagĩa moritũ matariĩ ta gĩkuũ kũrĩ mũgambo kwanĩrĩra
iguru kuri Ngai ekuga mundu eyumiririe Ngai ndanigitwo nĩ njĩra rĩrĩa kuoya na kwĩhinga nokona gũtinathiĩ wega igũrũ rĩkirĩte ũguo Ngai ena mũbango mũnene kũrĩ mũgambo kwanĩrĩra umĩte igũrũ kũrĩ Ngai ekuga mũndũ eyumĩrĩrie Ngai ndanigĩtwo nĩ njĩra ũngĩona igũrũ rĩkirĩte nĩ kũrĩ nyũkũ yagĩrĩtwo ũthondekerwo rũciũ rwaku Ngai acokie mahoya maku kũrĩ mũgambo kwanĩrĩra umĩte igũrũ kũrĩ Ngai ekuga mũndũ eyumĩrĩrie Ngai ndanigĩtwo nĩ njĩra ndakuoya wĩkirĩre ki weterere mũgambo wake ũcio mũkombi ndarigĩtwo nĩ njĩra ĩrĩa we ũkũgerera kũrĩ mũgambo kwanĩrĩra umĩte igũrũ kũrĩ Ngai ekuga mũndũ eyumĩrĩrie Ngai ndanigĩtwo nĩ njĩra Ngai ageraga roho-inĩ maũndũ agekĩra roho-inĩ ndagũthaitha ikara roho-inĩ Ngai agũcenjerie maũndũ kũrĩ mũgambo kwanĩrĩra umĩte igũrũ kũrĩ Ngai ekuga mũndũ eyumĩrĩrie Ngai ndanigĩtwo nĩ njĩra kũrĩ mũgambo kwanĩrĩra umĩte igũrũ kũrĩ Ngai ekuga mũndũ eyumĩrĩrie Ngai ndanigĩtwo nĩ njĩra nĩ kũrĩ mũgambo ũraiga o mũndũ eyumĩrĩrie Ngai ndarigĩtwo nĩ njĩra na rĩkorwo turũmĩrĩrie mũndũ rwĩmbo rũrũ igũrũ kũrĩ Ngai ekuga mũndũ eyumĩrĩrie Ngai ndarigĩtwo nĩ njĩra ũrathikĩrĩria wĩ gĩtarĩ-inĩ gĩa thibitarĩ ũrathikĩrĩria wĩ ngari-inĩ ũthiĩte kũrora mũrwaru wanyu ona kũrĩ na andũ marathikĩrĩria magĩthiĩ mathiko kwĩ mũgambo ũraiga wĩyũmĩrĩrie mwana witũ rũnene mũno rwahurutanire Jeriko hingo ĩrĩa Ngai wonanirie guoko gwaku nĩ kũrĩ hinya kũrĩ mũgambo kwanĩrĩra umĩte igũrũ kũrĩ Ngai ekuga mũndũ eyumĩrĩrie Ngai ndanigĩtwo nĩ njĩra etagwo Bishop Ibrahim Kariuki o mũndũ eyumĩrĩrie nĩ ihinda rĩrĩa rĩrathirwo nĩ Jesũ akiuga nĩ gũkagĩa moritũ mata
ndari tagiku kuri mugambo kwanirira umite iguru kuri Ngai ekuga mudwe umiririe Ngai ndigitwo nĩ njĩra. Kore gororera igwa einamete muno. Let me remind you, Ngai ndarigitwo nĩ njĩra. Ilio kuana kwĩika no kona gũtina thiĩ wega igũrũ rĩkirĩte ũguo Ngai ena mũbango mũnene kũrĩ mũgambo kwanĩrĩra umĩte igũrũ kũrĩ Ngai ekuga mũndũ eyũmĩrĩrie Ngai ndarigĩtwo nĩ njĩra. Ũngĩona igũrũ rĩkirĩte nĩ kũrĩ nyũkũ yagĩrĩtwo ũthondekerwo rũciũ rwaku Ngai acokie mahoya maku kũrĩ mũgambo kwanĩrĩra umĩte igũrũ kũrĩ Ngai ekuga mũndũ eyũmĩrĩrie Ngai ndarigĩtwo nĩ njĩra. Mugambo kwanĩrĩra na ũgakanĩrĩra mũno makĩria kuma gũkũ kwa Inooro FM ũgakiuga Ngai ndarigĩtwo nĩ njĩra mwana witũ. It shall be well. Itakuwa sawa tu. Maundu ni mekwagĩra. Nĩra pore kũrĩ bamĩrĩ ya 0 point Kagio nĩ gũtigwo nĩ baba kĩrago mzee 0 point igongona rĩa mathiko nĩ Juma Mwothi Kagio Primary School etagwo Ndirango wa Famco. Ĩra bamĩrĩ ĩyo atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Famco. Kũrĩ mũgambo kwanĩrĩra mere ũguo umĩte igũrũ kũrĩ Ngai ekuga mũndũ eyũmĩrĩrie Ngai ndarigĩtwo nĩ njĩra. Na tondũ we ndũrigĩtwo nĩ njĩra Ngai mwega na mũtugi twagũthaitha ũmĩrĩria ngoro citũ tu cihe gũgweterera cihe Mwathani gũgũcũthĩrĩria we wika Ngai ageragaro matuko maku ma gũkira Ngai ũkomĩrĩria ngoro citũ roinĩ ndagũthaitha ikara roinĩ Ngai agũcenjerie maũndũ kũrĩ mũgambo kwanĩrĩra nĩ kũrĩ umĩte igũrũ kũrĩ Ngai ekuga mũndũ eyũmĩrĩrie Ngai ndarigĩtwo nĩ njĩra kũrĩ mũgambo kwanĩrĩra umĩte igũrũ kũrĩ Ngai ekuga mũndũ eyũmĩrĩrie. O mũndũ wothe nĩ eyũmĩrĩrie Ngai ndarigĩtwo nĩ njĩra etigwoi nĩguo ciana cia wĩtĩkio arĩ na ariĩ ithe witũ nĩ twĩtĩkanĩria hau njĩra nĩ twĩtĩkanĩria twĩyũmĩrĩrie tondũ Ngai ndarigĩtwo nĩkĩ nĩ njĩra nĩ tũkwĩyũmia nĩ tũgũcũthĩrĩria Ngai we wika ndarigĩtwo nĩ njĩra. Mwarimũ Muigai wa Mwangi wa kũrĩa mwena wa Sipirio Ranjĩra wakĩrwo we mwega ndĩ mĩtambo-inĩ yathererũka Intercessory Friday ngithire gĩtawa Magogo Penuel Wainaina na Njoroge wa Tracadero. Good morning Wanyũtũ John Kehiti from Rongai unajĩra always tuned na no gũkĩrathimirwo asanti sana athakĩra Mbari ya Maria Turenu by Peter Warungu tago Helen Magnicius asanti sana. Thank you muno makiria musheke witu nigukuonete Pemo wa Science nimeona wewe Ngai ndarigĩtwo nĩ njĩra wa Njoki witu Ngai ndakarigwo nĩ njĩra etiguo Ngai nĩ mwĩhokeku ndarigagwo nĩ njĩra na ndakarigwo nĩ njĩra ori Nduru wa Njogu thengi muno makiria Mogo wa Bidan salimika sana rodo muno mundu gwitwo Pastor Gidi oka geithika muno makiria itekuriganirwo ni mundu gwitwo Mheshimiwa Maina wa Magoro ndathi kũrĩa kũngĩ mwena wa WhatsApp ngĩonera mundu gwitwo Kamawa maspika Ranjĩra mitambo-inĩ sana au kaigana kũrathimwo na Kamawa maspika kũrĩa mwena wa Kahati kũrĩa mwena wa Murang'a
Gaona mundu gwitwo Kanyi Njoroge Kaimenyi mechanic ona kiakanjira mitambo-ini wa Njoro wa Njoka ukanjira nawe ni warahukire wega muno makiria. Samuel Maina Mataiga kure muno wa Utaringo nawe ndiye gikuona wega ta wega ukanjira we mitambo-ini ya Inooro FM na ni ngatho muno makiria. Asante, shukran sana. Samiwi to kwero atia kura Kamwangi wikairi atia mutumia waku hana atia ciana ihana atia family hana atia yothe gathecia mwanya muno makiria ukanjira gugeithirio mam in law wa Kamoshu Gachege mami wa Samithua no wageithio muno wikure muno wa Kamoshe. Thank you muno makiria. Rachel Jega arikure muno wa Iraq Baghdad ageithike muno makiria. Riu ciendete wega thaa 11 na ndagika 15 mathaa digatiga gukumenyithia guku kwa Inooro FM muci watugino tana ni ndigitaga wa Karura wanyu tu ini kana mwari wanyu tu. Riu ciendete wega thaa 11 ikahitukia ndagika oro 15 mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inooro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe ndira ngoro ngikirie tu oro hanini tu ngicokereria njokererie na kuya thimu yaku no riga ndukarigane kuingira kure kwa *779# amukwina ciringi 10,000 andu atatu ndire ndiramane mbeca ingira mwana wito ndacokereria ndore uhoro ucio. Ona magerio manyikira barana yo ikanenera tusiakwa na sikajukirira nende hoke tere twari hinya na nicho
Asanti sana Karoa Jason ndihokete ritwa rina hinya ritwa ria Mesia Yashua riburthaka muno makiria rwimbo wega muno makiria rwa Mesia Yashua ini nithure nyimbo citu nithure nyimbo cia Yashua nithure nyingi muno cia ainia Yashua ona teri utiga muini uyu mwathani amuoire turi Othani akimuoya tu uyu akimuoya tu na kiari wa Yashua
Thank you so much. Etagwo Esther Wanjiko Ngai akuhe kihuruko gitathiraga. Okai muone mundu muna wanjira maundu makwa mothe. Uyu ndehetie gukorwo niwe Messi rwimbo rwega rwatukinyire wega ciendete wega thaa 11 na dakika 26 mutambo-ini wa Ino FM mucini wa Tugi no Tana. Gwiciragia horo wa mutumia ucio wathirio kiraga andu. Okai muone mundu wanjira maundu makwa mothe. Mariko moigaga andu magithii aingi muno makimuvuata makimwitikia magithii aingi muno makikora yashua. Makiuga mbere tugwitikitie ndu uria mutumia atwira no riu netwetekia ndu woguo watwariria kigwire mwana witu gutire kindu Ngai atangihuthira mutumia ucio ndari ginya mutumia mwega wenda kina na maundu make mega matiari maundu mega no Ngai angienda gugutua evangelist wa kwaria cia Jesu ekaire mutumia ucio ekire otiga guthi gutariria horo wa Jesu athiaga kerado okai muona mundu muna okai na ro makimuruka magithitu makiona makimenyera Mesia ni undu wa mutumia utari mwega ndugagithake na Ngai witu ndakioyaga andu aria makinyanire mwana witu hapana okai muone mundu muna wajira maundu makwa mothe uyu ndehetie gukorwo niwe Mesia rĩtwa ithe witũ rĩrogocwo 0707220720 ndiganĩirwo kuoya thimũ yaku nawe ndũgariganĩrwo kũingĩra kũrĩ gwa *779 hash *779 ucoke ukicheza box ucagũre gathandũkũ atatũ ndirĩ ndĩrahutia mũrutĩre wakwa wa wĩra nĩ ũcio ndirĩ ndĩrahutia nigetha he kanya andu othe aria mekuingira tene aria maraingira thaa ici ndimahe kanya ndimekire gikabu-ini kimwe ndimathombothenio oguo njoe atatu ndimani o mundu 10 mumenye ni Friday. Good morning Ino FM. Alright, 0722200720 niyo namba yako ya thimu. Ririkana na uraingira kure gwacheza cheza *779 hash ucoke ugicagure gathandũkũ karia ureciria kena mbeca kure gwacheza box wa nyoto uyu haha ndukire o mwega utitwarite wega egio muno uhana ta mufi ya gutuhete sakramenti zitagwo Jose Ngari na ndiha mithuri guku mithuri ikorwo thiine wa Mbuyu uyu ikorwo thiine wa gwa Kung'u na thiine wa Ndaragwa thiine wa Nyandarua ukenda kwarahura mundu tukuagira iria witagwo Njoroge Nyara no ni muri wake ugiukara ari murwaru na une arakihora no muri no tuagira iria itagwo George. Pole sana joke njarahure mundu gwitũire wa cingiri okagira terera ari mwarimu ru aginyuka kirwa kiruta wira wake rumena mutumia yake no gukahanga marahanga magatedia gatuka hari mundu hari mwari wa iba maitu ikara na maitu itagwo nyina githeri ari okuri athubiri ngarua joke dirikane family othe ara already kuri gwothe riri na rokota wa tiri awa agatuhi na oda ya kirionya o kuria ngarua na itoeria mithuri ndiriendete na Mbuyu na gakigeithia cibuke rumba wa guku Mbuyu location na thuria matura idia wega no watu wara kumutaratara kega muno. Asante ukire wa goro egi muno makiria. Thank you so much. Asante sana. 0722200720 niyo namba yako ya thimu twarani nawe rushini ruru rwega. Good morning Anyoto uyu haha ne atia my sister kwega muno makiria hatirigaja no wa mwana Kenya kaunti kuigaba kwa aba tondo riu ya mutabone muno ino mutako mure jera hore patroni murithi wa kanganga mutira ngobia no turera boga muno kiroko na mundu wa kihonokera tondo aigwa andika mundu mega muno makirikaniro. Asante jera hore mundu gwito jago no akagira ho na pastor Mwangi wa Jericho Holy Spirit jamba ingia haito sasa nire yero banda jamba geta toba si Mwangi muri kinwe we msio ko wito yero ki businessman wa hakeburu mwalimu wa sira hali anadikeiria na mundu gwito MC
mundu gwetwo pastor kugwitu etagwo riri akorogo thika wa kibu ACK batagata gutagwo matibairo batagia mutambo wa karura ya bengeta ko hara ya masianguro hara etagwo gatani mwana barisore na kadia ke mogaithia arura nyama cia nguru hau na mukangito uto Baraka Hotel oi ode batikibuta mate ko gomore matakoletio ni samoja kwa hito nikeburu. Asante, thank you so much, asante sana. Wamo na thaa 11 dakika 30 naimwe muchabuni wa Ino FM mushini wotu ginotana ukai mukona mundu munawajira maundu makwa mothe iri mutumia ucio by the way mathi kwaranira mesia arerwo we na wina athuri 5 nona lewe nake gwaku nyumba ti waku no riri udumwe ndekiti kumenya na mushukani nete mushukani ni mwara muno makiria rimwe he mai makorago makuwetwo mega ungenyua no matikuwetwo na mondo njega ni handu aria oge meguthikiriria na manyite ati kuri mai ungeheo matikuwetwo na mondo thaka ikionekana iguru no mai macio ni mega na ni makinyaniru kuna na kwi mai makorago maujuge no makuwetwo na mondo thaka muno makiria gukena ni ucio uraga kire githiini wa mundu no tikire kija wa mundu mutumia ucio rathie kerando ukai muone mundu wanjira maundu makwa ta makarimu shaitani ni atuheaga uthingu tari mwega ugakora kwi mundu ungi aguteithia no wamurora na maitho maku ma mwiri ukona udakinyanire ikiro kunjariria sami ugatwira mundu kamuona uyu udakinyanire ikiro kunjariria udonekana gate muhonoku tondu riu ona ni akihakite ka makeup no mutumia uyu Jesu aratu evangelist una athuri ene nao Kristo aratu taivi muno niguo ngabona njira ya moyo-ini nĩyo njĩra njeke na andũ arĩa merutanagĩria nĩ mamĩonaga Mesia twaranaga na niĩ ũindeithagia kwathaga mĩthiĩre yakwa na watho wa roho wa muoyo reke ũiyũre ngoro yakwa ngũkenagie na mĩthiĩre-inĩ yakwa ithambia nĩ ngũthera nduke kĩndũ kĩega ona ngũkenagie mũno rĩrĩa ngũgũtungata Mesia twaranaga na niĩ ũindeithagia twathaga mĩthiĩre yakwa na watho wa roho wa muoyo reke ũiyũre ngoro yakwa ngũkenagie sira uru na njĩra ya rũme na Mesia twaranaga na niĩ ũindeithagia kwathaga mĩthiĩre yakwa na watho wa roho wa muoyo reke ũiyũre ngoro yakwa ngũke
njuru ikura maroho niguo njathikagire roho Mesia twaranaga nanie woi ndeithagia gwathaga mĩthiĩre yakwa na watho wa roho wa muoyo reke wĩiyũre ngoro yakwa ngũkenagie ndungata iria cia kĩroho iriria kwero kwĩna ũgwati kwenda ngĩkũrana ĩkaragwo hau nginya kaya gũkorererwo Mesia twaranaga naniĩ woi ndeithagia gwathaga mĩthiĩre yakwa na watho wa roho wa muoyo reke wĩiyũre ngoro yakwa ngũkenagie Special dedication kuri Mesia othe haria hothe mari matogorete ni mutungatiri wakwa Pastor Richard wa Muture kure mwena wa Mwiki na mutumia wake wa Mavo na Bishop wakwa Bishop Peter G. Kihara kure mwena wa Azima One ndekwahonokirie ndekwa kwandutire inya-inĩ ũrĩa wa mũcukani nĩtũratũra ũnyitĩte na ndũkanandige tũgatonya nawe ũthamaki nĩ ũrĩa ũtagathira Mesia twaranaga naniĩ woi ndeithagia thengio muno makiria Mesia twaranaga naniĩ ndeithagia tu na mutungatiri wa mami ageithĩke etagwo Pastor Ngeshwe kuri mwena wa Kavati Miharati hau hetagwo handũ hetagwo Wendo mutungatiri Ngeshwe geithĩka muno makiria na andũ akure mwena wa Kiviveri Miharati andũ akure mwena wa Nyandarua mwanyonera mũndũ gwĩtwo Mũthuri ti Ngeshwe mwambie nimesalimia yeye sana muoyo wa gotura niguo twendaga no thikũ ici mbere ya Maria no kwĩongerera mũreongerera listini mgechiri ithu mbere ya Yashua lakini sisi ni wamoja lakini mũndũ gwĩtwo Alex wakure mwena wa Nyahururu maketa witũ akĩnjĩra ona niĩ ndaranagire na mbere ya Maria nĩyo njĩra njeke na andũ arĩa merutanagĩria nĩ mamĩonaga Mesia twaranaga naniĩ woi ndeithagia gwathaga mĩthiĩre yakwa na watho wa roho wa muoyo reke wĩiyũre ngoro yakwa ngũkenagie ona Penuel Wainaina ri aranjira ona ni ndikiri mbari ya Maria kwizire kia ngure mukite wega meciria-inĩ makwa ona ngoro yakwa thĩinĩ na mĩthiĩre-inĩ yakwa ithambia thambia nĩ ngũthera nduke kĩndũ kĩega ona ngũkenagie mũno rĩrĩa ngũgũtungata
Mesia twaranaga nanie oindeithagia Mesia twaranaga nanie ndeithagia kuhanda mithire yakwa mega nigetha ngukenagie rwimbo ruthaka muno makiria no tukinyirie mega ciendete wega thaa 11 ndagika 42 mutambo ni wa Inoro FM muciĩ nĩ motugi no tana na tutire turatana mbeca citu rĩu weri uregete kuingira kuria kwa star 779 hash niki uregete kuingira kuu niki riu mwana witu uregete kuingira kuu niki taigira o riu mwena ucio sawa sawa igira o riu star 779 hash igira tu mwana witu thaici igira thaici igira kule kwa star 779 hash sawa sawa igira o riu nigetha ngunengere mbeca heka mwana karaine wega muno makiria kamona nyona gataka tagathomaga high school na ndirera na ngoro tino nyende ngoro ngiwa promote no wega nyambe nyamukire thimu cito 0722 200 720. Good morning Inoro. Haya 0722 200 720 0722 200 720 na geshoke dirikane bare ya Maria no kuyongerera mareyongerera koguo no ginya nani jikare kimururaga tutigire Friday toni yakoro ejaga. Good morning Inoro. Good morning. Kadhimu yako yeka. Akarura. Oh ha. Wakigaga inete tonyere. Mwathani agocwo. Akumio muno. Gũkũ tũkarathimwo na mbura wega ta wega ira. Aha. Reke ndĩmarahũre nayo gatana njonora. Rĩgaka rĩmwe kũrĩ hĩndĩ kagamba gatititi. Warahũrĩra HSC OGW Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara. Mũhaci Maina wa Magũrũ anjĩra arahũkĩte wega arakũigua rĩmwe ki. Mũthuri ũgwĩtwo Njarimbe Mbari o harĩa Nyĩrĩ. Othe nginya Fasters Kigongia Simaiko Njogu arĩ o harĩa Kĩbĩrĩgu na Mwamuna wa Mũnarĩ. Magĩũkĩra nginya Panoro-inĩ na arĩ o harĩa Kĩrere. Tũkĩrĩ na indo. Wega ta wega ngirithate. Wega ta wega nĩ ndĩramenya ndũharĩte na nĩ weekend. Na nyambe ngwendithĩrie wega tondũ watũrathima ũũ wega kiumia kĩgima. Amen. Koguo tũgũthiĩ harĩa cheza twĩkĩre star 779 haci. Ututongie biyo na wanyona nginya waboca harĩa nĩ njũĩ rũtha no rũrathiĩ wega rĩ. Mugaithie mũno my sister nĩ tũkwendete weekend njega cheza Inoro FM nĩ wa Kigogo-inĩ. Cheza Inoro FM wa Kigogo-inĩ ratũ tũingĩra harĩa star 779 hash. Eke ngwĩre na andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na tondũ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa ta makandũ rungu rwa mũgambo wakwa kĩmahĩtia. No kũrora batara ciringi 30. Shiringi 10,000 ni andũ atatũ ngũkũra ngenengera shiringi 10,000 amu ndina shiringi 30 wakarũnũ rĩ wanena mbeca kuma hĩndĩ waingĩrire aca mbia ici nĩ ũkũneana gatagatĩ ka andũ atatũ biũ mwana witũ no wage star 779 hash kũngĩkorwo wĩna wĩtĩkio mũnini atĩa Tony wa MG mũthenya nĩ ũkĩaga Gakena muno rĩrĩa Ngai maduma-inĩ no ya mathina njũkire ndĩkore riũa-inĩ rĩa kĩroko rĩnjarĩirie ũtheri mũthenya mũndũ nĩgũkĩũkĩaga tũmaĩ gatheka ũtheri ũkoneka Ngai niĩ ndahoya ũkithĩrie mũthenya ĩno nduma nene ingatwo nĩ ũtheri
mutheni thiritũ na nene no mũthenya ũmwe wakirĩire ruthu Ngai akĩmũtua mwene wa mũgũnda mũthenya mũndũ nĩũkĩokĩaga nduma ĩgatheka ũtheri ũkoneka Ngai nĩendaoya ũkithĩrie mũthenya ĩno nduma nene igatwo nĩ ũtheri Kiambĩrĩria kĩa mũndũ no kĩonwo kĩnini andũ magũthime na ithimi cia thĩno ona unothimo kuo tũmarĩtwa magekuona tũgatuĩka kĩndũ rũciũ mũthenya mũndũ nĩũkĩongĩaga nduma ĩgatheka ũtheri ũkoneka Ngai nĩendaoya ũkithĩrie mũthenya ĩno nduma nene igatwo nĩ ũtheri wona wamenwo nĩ tondũ wa thĩna mere nduma ya thĩna nĩkiumagwo ona makwamũka nĩ tondũ wa thĩna mere nduma ya thĩna nĩkiumagwo mere nduma ya thĩna nĩkiumagwo mũthenya mũndũ nĩũkĩongĩaga nduma ĩgatheka ũtheri ũkoneka Ngai nĩendaoya ũkithĩrie mũthenya ĩno nduma nene igatwo nĩ ũtheri. Asanti sana Tony wa MG kamonaga gakoragwo kure muno wa TikTok na nyonaga tarĩ ka high school karaina wega muno makiria mundu kunyonera Tony wa MG mundu we Tony wa MG mwambie akanyangie hapo atuhujagirie muno mwega kure muno wa TikTok Ngai akurathime gutire kindu kiega ta hindire kuona tu mawoi kuona tu kamwana kanini gakihujia Ngai ni undu ucio ni ukenagia muno makiria tondu maundu macio matumaga amenye ati gutire mundu ungĩkira uhoro wa Ngai thiini wake otiga Ngai mwenyewe mwanake wakoragwo high school by the way etagwo Tony wa MG I salute you my younger brother nitakuri na campaign ya andu abari wa Maria tondu ndero ni mundu gwitwo Oliver Kefas ati onawe wanyutu fana asa ati nawe wanyutu kabari-ini ya Maria na no wega nitumwendete na nyumu gatwenda andu a PCA mukamenda andu a Full Gospel mukamenda andu a ACCNS andu a kanitha ka Assembly you know andu a ACD tukende no uguo no thaka witu ni ati ithuothe twina hihi mithingi ya witekio tiganite no nitwitikitie Ngai umwe etiguo ucio niguo thaka witu ati o mundu no akorwo na maundu make ona tigane ni ndauga ndi wa Mesia ndiuga kana ndugumenyaka ni tondu Ngai ni umwe na kiu nikio gia bata muno makiria niguonete mundu ngakijira na wabari ya Maria riu munyitane nyuothe mugiukage na register yanyu na ndimwendete mwalimu Kimitu wa mwire ukwero atia uko salama salimika sana my brother na mdogo wetu Getawa Tarbo asante sana Gideon Wanyoike Patrick Makanika asante sana wega ndimitabu-ini Jathiman thank you muno makiria ngaiwa mwe murathime ngaiwa mwe mwende muno atume muthenya wanyu wagirire muno makiria hari ungi wa bari ya Maria ndatiga na thutha haya nigwitete horiboro wanyu ni mundu gwitwo Helen Magnesius titwashaye kure mwana wa Marigiti ruru wa Mesia rwitagwo atia cause imeni blessed tu sana ni ruri kuhasa ni muoyo wa tene kana ndo wakaro wa Jasani kana riri wa mundu gwitwo Esther Wanjiku wadirira githithi ndio kana guthakara wa mwalimu Jago ni kana guthakara wa mundu gwitwo Helen Magnesius niguonete nyothe ni mugwititie rumu rwa bari ya Maria ila turathakira request yao Helen Magnesius wiku mwana witu tuthake tutigirere mwe ni twathaka na muthenya wira by the way kurari mathiko mamurata witu etiguo wakure mwana wa Eldoret na ni njui Ngai ni amwikite wega njui muthuri ucio Ngai ni amwikite wega koragwo muthuri mwega muno muthuri wikoro njega muno makiria na mimi najua Mungu atakuponya kwa roho na itakuwa sawa kabisa Ngai ni hota gucoka ithenya ria aciari aitu mangitutigari we niwe mwene ithiwi ni hota gucoka ithenya riu wega na koguo tugukwira umwihoke tu muno makiria Maria thingi
muthenta tuguthakarwa Maria Thigi kinyire bare yothe ya Maria matongoretio ni Helen Magnesius. Asante sana, thank you so much Reverend Chaplain John Jage kumakore mwana wa Eldoret agakiuga thank you ni kumunyitirira mahida maria marari maritu muno makiria na muramutwara mathiko kure mwana wa Band Forest murarugama nake na mahoya na indo cianyu ni murendo afatanga ya murathime na mwike wega na riu arauga inywe mukirathimo muno makiria kumuthaire ke hene ngiricia kune hinya negetha thome kiugo MC mwiriri wa kumuthaire urajira Gidi Mr. and Mrs. Simon Kenothia Karaoke me kwa bari yagi. Alright. Haya, makigithike muno makiria. Kama kawaida nitutumagiro kiugo ni patron wito no muthi no agitutumeire kiugo kama kawaida ndari aga gututumira na ngai wa muya kimurathime muno makiria ni gwitikira gututumira kiumia giki kiothe ngai ero gwika wega na kurathime na guturirie ngoro yo ya kwenda andu na kumwenda thiini wa Thimo 22 muhari wa igire. Thimo 22 muhari wa igire ni hodo na twero tuthome thiini wa Thimo 22 jaba wa makuteno. Thimo 22 muhari wa igire tuhingure kirikaniro gitu ke kuraiga ati Thimo 22 muhari wa keri. Mariko maraiga atiriri